nitonyitete ugeni Inoro FM na njira nene na ya gitio magiturehera kibindi twendete muno na kibindi kia magegania kia utauku maturaini. Muikari wa Nyandarua woragianiri Inoro FM niturakurehera tafarira ya utauku maturaini All Kalau Edition. Nigetha maturehere atongoria aria marugamite iti nigetha matwire sera ciao na muoroto wao na uria mangiteithia All Kalau na guteithiriria thina uria ungikorwo wi All Kalau. Ni muthenya wa gatano tariki 3 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishamanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate urugamite akeyumiria muthenya ucio ataririe sera ciake ataririe uria abangite na arehariria gwikira andu aguku gwitu All Kalau. Wiyumirie unyitanire na atongoria othe aria marahuranira giturwa kia ubunge githurano-ini kinini kia All Kalau constituency magitaririe cioneki ona mibango yao. Njoke njire aikari a All Kalau mutongoria arorwo na maundu make na ciugo ciake na sera ciake nicio ikamuteithia kuingira giti kia bunge. Ukonyitanire na andikitwa mohoro muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Igure na Patrice Simbili. Nitweharirie na tweyiga muno kugia na mutongoria mwihokeku mutongoria murungireru. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini o nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Aikaria Gathiga, nginya Muthiga, Gakurwe, nginya Mukurwe. Othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Kwamukira rwimbo woza rwa Nadia Mukamithi mwini ya kutasikiza tune hura star 811 star 288 hash. Inawahusu nini ona tunaendana na tusema nini mina baby tunapendana mambo ni vulai mambo ni genje huku tunafurahi tukichana kobe woza woza fire fire box and box woza woza fire fire box and box woza woza. Kwamukira rwimbo woza rwa Nadia Mukamithi mwini ya kutasikiza tune hura star 811 star 288 hash. Kohana atia munene ndukinyi hashifu. Hey, hawari una hinya ndindu yakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam ukatothie. We no atirire Jemo. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utarore makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku? Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingi. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Kwamukira ndukahituke mwathani thimuni yaku tasikiza tune hura star 860 star 282 hash. Tukahituke mwathani usigwe
kwamukira ndukahituke mwathani thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*282#. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Furori gwikodwa respect ko ndari ucio ti furori in fact niko gugwaga tondu one wikindu gitaga sovereignty ya furori kera na nikio devolution yokire niguo nangikorwo we ukoragwo wi Murang'a wi Nyeri wi Naikuru wi kuria kungi guothe tondu mathoko riu ni moka ri urio mundu othe arikagia kauga reke thi Nairobi ngethe indo riu cie matura-ini tukeraga maria matinda makihanika bururi-ini ona nja wa bururi tukamathagumia niguo tumahinyie niguo tutaukirwo ni mona kinyi na gikuyu kiega karaguthwo niko koi uria kareigi niko koi uria karegita na haria ikagia tiho ikagatia tiho igwaga reke tuingithanie bururi na bururi uturagio ni thayu kera ukireherwo ni Jeff Mugawa wa Ithira. Kunyitwo ina kuona guthamio kana gutwarwo ikigerera tondu tutigatiga gutetera wiathi nginya bururi ukonotherie wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno uritwa bana metitu Kenya ni bururi wa Ndwairo. Kirathimo gia ciana utheremu wa bururi Ngai riumago kuri Ngai Kerimo na muge gitonga na muthini Moroto gitu no wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno ritwa bana metitu Kenya ni bururi wa Ndwairo Kongo maithe maciana atongoria akau Jamba cia bata cia bururi Kae mutangeikia maitho na mwiyurie na ngoro Riu bururi urorete ku wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno ritwa bana metitu Kenya ni bururi wa Ndwairo Mbare ya mwenda njeru imenyaga ina ngoro Kigatithiraga bururi uyu ni witu na norio igai ritu Twatigĩirwo ni mwene Nyaga wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno ritwa bana metitu Kenya ni bururi wa Ndwairo. Aya ucio tagwo Joseph Kamaru wa Wanjiru rwimbo rwitagwo wiathi na ithaka na rauga bururi ni witu ithuothe bururi wa Kirinyaga bururi wa mundu muiru bururi wa ithaka nä cio ciahuranagirwo nä andå ta må ndå gwätwo Kimathi na njamba ingä cia wĩyathi iria ciarutĩire na njĩra nene mũno nĩgetha gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩririkana tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtandatũ kwarĩ mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ kana kiu gĩrathirire nĩguo kwarĩ kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na
kiririkano kiu ni tuonire uria giatabanirio gutiari na njuragano ta iria tukoretwo tukiona gutiari na nditimurano icio nene ni gukorwo thirikari already ni arikitie guruta mukana ati andu aria mekwiyumiria na mekuoneka hihi makirehe githina ni mekung'ethanira nao na tondu andu mena experience itari njega ya gukorwo making'ethanira na maabitha borithi andu aingi ni maikarire micii na anini aria meyumiririe ni tuonire magikio ngono kuri na huraniri 6 a ihoto cia muingi macokire kurogotwo thutha ucio icigo-ini itiganite na magitwarwo thibitari-ini gutangikirwo kuri na angi matari maronekana kuri na ungi gweturi chuma na akionekanire utuku wa gukiomuthikana rucini rwa muthi handu agonetio na agicoka agitwarwo thibitari. Maundu macio mothe no thogora umwe wa mathogora maria andu marihaga nigetha bururi uhote gwikura na rika riri turia Gen Z riukite nigetha kurehe ugaruku thiini wa utongoria na njira makana njira iri ingi ni andu mararugama no camba makauga aca haha thirikari ndiratwarithio uria kwagiriire turenda gwikwo magakirwo ihi ni tugukirora no mona mutine kore moiguithaniirie ni moragia ciuria makauga mureka ri mwita thirikari ri niguo twaiguithaniirie kana uria twaiguithaniirie ri ni murekaguo. So icio ni ciuria mbeu njithe makoretwo makiuria na ndenda tumurikire maundu macio ma uria mirorongano ya tabanirio kura kuonekire thayo na thayo uria tukenagira ithuothe ni tondu gutiri kindu kiruo tokiona mundu munini agikua na muno makiria agikua ri moko-ini ma maabitha a borithi aria mabati gukorwo nio maramugitira na tukirore riu guthi na mbere ri uteti witu uguthie ugishipaga na njira iriku tondu menye twatigario o mwaka ihinda ria mwaka umwe nigetha tutabanie ithurano nene cia mwaka wa 2027 niguo next year. No tukumurika nginya siasa iria irathi kuria na mbere kuria mwena wa Olkalau kuria thirikari na mwena opposition matitimuranite gutitimurana ni tukwenda kurora hihi kana siasa icio kana campaign iria irathi na mbere na kuria Olkalau na no turona kuri gutire no kiraniriria mwega wa kiutetire hihi iracora mbica ya uria 2027 niguo akorwo kana tugucihuthira ati ithu turi ta a Kenya aria marerorera maundu maria marekika kuria Olkalau ri maya gukorwo no mo makoneka thiini wa githurano kinene no ningi wacoka weka mathabu maki uteti ukona aca kohota kurema muno ona mangienda gwikika 2027 tondu o mundu agakorwo akihangana mwena wake no riu turona thirikari yothe yambite hema kuria Olkalau naguo mwena wa mung'ethaniro urageria gukiendia cera ciao hana haha na tondu tuna atongoria hihi magikorwo moi miaho yeri ya kiuteti mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari no megututeithia gutaukirwo ni maundu macio na atongoria icio ni ariku ni wakiri Bio wa Kamau uyu muno nyona ategiritanagia na kiama kia UDA na twina Stanley Kimure kana Stano ona Kenya na ategiritanagia ni abitha ni munene kuria kiama-ini kia DCP noguo mena balance njaga ni megutwira marona maundu magithia atia na tugikinya 2027 ri tuhota gukorwo hihi kwina thayo kana guthukita makiria kuringana ungirora projection ya maundu ria marathi ndagika ino na mbere ndimanyitite ugeni nyambe ngumenyithia ati kuria gwa cheza kuri na mbeca ciaku ndakwira wikinya thaa 5 niguo gukorwo ngiheana ciringi 20,000 ugwa gikorwo wina bata na ciringi 20,000 please tengera na ihenya wingire kura gwa cheza kugera star 779 hash wona warikia kuhinya star 779 hash agikorwo ni rita riaku ria mbere guthaka ni ugucagura ceceni ya Inoro warikia gucagura ceceni ya Inoro riu ugucoka wingire kura gwa cheza box ni ugukora mathanduku mana meri mena mbia meri matire o riria uricagura we wi muhotani tondu wahoya ithanduku ria rina mbeca ugutumirwo mbeca direct kuma gwa cheza we nawe wahitia ithanduku ria rina mbeca nikio ndi na bonus ici ti ciaku cia kuhotana ino ndi bonus ya ciringi 20,000 guthi kuria ngika draw ya bonus heo ritwa riaku na namba yaku ya thimu nguhurire ngwitire mbeca icio nigetha aikoni uracokia mwana thukuru rucio na ina ka balance uratigitiga fithi uhote kuhinga ihoro riu ningi angikorwo we nawe ni urakihuthirite twa fithi ugatigwo moko matheri nawe nigetha ugicokie haria urarutire twa fithi na we koguo wikinya thaa 5 ni gukorwo ngiheana ciringi icio 20,000 Gordon munga wakiona stano mari guku mari na wakiri ni moka na riu megukinya guku ri hatiri undu ungi ni gucira niguo na ni athuri macira wega mahorerete na nikio tumetire muthenya wa muthi ni karibuni sana wakiri ni uyu kwero atia ni ri thayo abogeithia andu nigetha tucoke tunengere nona stano no munini na no handu haria athuri hatigitagwo kiria tigitoma abogeithie andu muthikiriria wa Inoro FM umere we wiyo nikiwikaga na umite ku na ngikorwo kiri na interest yo ciothe ri no gitwirire haha
yes utuko wa umuthi ni kugeithia muthikiriria wa Inoro FM o haria aruma bururi-ini wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Ni njitagwo wakiri Bio wa Kamau na nyumite kuria Juja mwena wa Kiambu County, na ngoragwo ndi mucirĩrĩri wa muingi ngirutira andu mawira ma watho. Ni ngoragwo ningĩ ngĩenda gukorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Juja na nikio ngumunyita ũgeni Juja inyuothe handũ mwarũma tondũ Juja nĩ mũciĩ mwega wa thayũ, constituency ĩrĩa njega mũno ya thayũ ĩiyũrĩte mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ njega mũno njathĩki na ĩrutaga wĩra wa gũkũria bũrũri. Wĩna kĩama? Kwa ihinda gĩkĩ ndĩraiga mũndũ wothe athiĩ kĩama kĩrĩa ekwenda tondũ gũtirĩ mũndũ oiragwo atĩ waingĩra kĩama gĩkĩ wĩ mũru niwe ũngĩthiĩ gũthũkia kĩama kĩrĩa gĩothe ũngĩingĩra. Koguo rĩ right ya gũcagũra kĩama o mũndũ wothe enayo. Ũguo gwa thaa ici niĩ ndĩnayo. O thaa ici ndũcagũrĩte? Ndagĩka ĩno mũndũ araikara akĩroraga mwena na mwena nĩgetha ũmenye mwena ũrĩa ũrĩ. Makĩria nĩ atĩ ta rĩu niĩ twĩna stano nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ mũndũ akoneka mwena ũyũ kĩama gĩkĩ ngoneka kĩkĩ no niĩ ona ta wĩra wakwa wa wakiri ugaga nĩ ta ndĩ wa ciama ciothe tondũ no mũhaka ndũgamĩrĩre mũndũ wothe wa Kenya harĩa kĩhoto gĩake kĩrabatarania kũrũgamĩrĩrwo kĩwatho. Koguo ndĩ wa ciama ciothe. Hau no warũga kamũtego. Haya Stano iga microphone yo wega geithia andũ. Good. Geithia andũ na ũcoke ũkĩmere Stano no nĩ kĩekaga na kĩama-inĩ kĩa DCP ũkoragwo ũrĩ. Yes, thank you. Muthenya wa muthi ni undu wa kujita guku kwanyu turanire twaigara tukiaragia cia bururi tondu kugia kwari cia bururi andu itu matingimenya ura guikaire acha koguo ne thengi ni kujita muthenya wa muthi na mbere ngiambe ngeithie athikiririo the Inoro FM na Inoro yothe uyu ni mucii wa tuginotana na o haria mari ndimere tugukorwo na miario miega na no mauge kuringana uria mekuona tukiaria jire nie nyumite kundu gwitagwo Starehe constituency. Starehe ria andu ingi muno mamuthikagiriria tariu Kanyire wa kure Muthurwa. By the way Kanyire kiria Kanyire na murata wa Inoro muno Starehe ona no wagwitu kure Githabai no akwanyu ni Kinango mwanake mwega muno it's a very good man na mundu gwitwo ucio etagwo Nyamu aketumwitaga animal kana mnyama nake no wa guku Muthurwa no wa CBD na ni andu ega ni andu mamuthikagiriria muno ona he mundu gwitagwo George Gifuko ucio twaturaga nake Jubilee nake arugamaga kuria Kangima o mwanake muhoreri turakihoka ni ukioya giti kiu na kiama gitu kia DCP na andu aria angi othe marathikiriria ona maiture wajiarire tagwo Wangui kana nyino wa Sophie na my sisters na family yakwa yothe mutumia ciana o haria mari ndamageithie ndigota kugeithia ni andu ingi muno marenda mangenda tumageithie no reke ndimageithie na kijumla na nimageithika na nijue nimakigeithika good joke gwire ni twakena tondu twoka hindi iria twina maundu maria twagirire kwaria niguo maria marathi na mbere na bururi witu koguo asante sana na ndikwenda tume hariwe ndinakwira ndi director wa political affairs strategy and mobilization kuria DCP good gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua na ni mwageithio ni muthuri ugwitwo chairman wa kiama kia Jubilee kuria county ya Kirinyaga etagwo ndagitari James Murithi wa Kang'ara na aramenyithia muthuri mwega muno ni jwe ni murata wanyu inyuothe murata wakwa muno turatuire nake Jubilee ni na ni aratutaraga wega muno na ni egikeno na ni muthuri mutana muno na wigikeno muno aradirikania muthenya wa rucio ri niguo magakorwo makihingura wabici ya kiama kia Jubilee kuria tauni ya Kutus na igakihingurwo ni presidential candidate wao ndagitari Fred Matiang'i muthenya wa rucio tariki 30th June kuri Tuesday akiuga mbere pamoja patron akorwo by the way patron wa mashabiki ma Inoro wa Kanyire na na cia giothe ni patron wao
na akwa ari director ni ciamani wa kiama kia Jubilee Kirinyaga County na kina taito nyingi Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW muthuri mwega muno by the way ma turatuire na onania ni mundu mwega na ni mundu mutana one na nio maratutara ithu turi andu anini ungimuria Star Nuri wa Starehe ni ndirari treasurer wa Jubilee Nairobi County no ni muthuri mwega Mureithi wa Kang'ara mukicemania nake erigithie ni muthuri mwega na iguo nawe ni muoyo wega niere ucio ndikimoyo wega pio makiri na magagikora muthenya mwega rucio tondu na presidential candidate wa Fred Matiang'i turutaga wira hamwe by the way no united opposition of course united alternative government umutieta opposition ni alternative government kwa tuikaguo atiriri ndikwenda tume hariwe ni tondu thutha wa mirurungano eno ya kuririkana mbeu njithi ya makuire mwaka wa 2024 ni tuonire andu manyitirwo maikirio ngono magicoka itagwo forced disappearance kana kindu ta kiu ni manyitirwo tuonire magikio ngono ni maafitha borithi ni forced disappearance magicoka magithiururukio ceceni cia borithi itanyihire kenda finally andu acio macokira kujo magikio Subaru muthenyo thutha wa thiku igiri marogotagwo umwe na guko mutito wa Ngong'u uri ungi na kuria kungi na wa muthia waria gwatuika ni mari hamwe Lichuma onekanire umuthi ari mugoni at least tano wanage na experience ya muthemba ucio wanatuika mishandled ni tuge ni maafitha borithi itondu mo matikehithaga ugira mu Kenya atia wi hau urenda kwirutira kuhuranira bururi uyu tondu acio meyumiretie nigetha mathie gucakaya arunao kana a Kenya aria angi mbeu njithi makuire ni undu wa kurugama na kihoto na gutetera bururi ni njui na karuo gakoragwo ngoro-ini thiini na no share nao ni experience iko ehana ati nikegure Jeff agikorwo gwi kindu kiuru no tangienda gukana cemania nakio kindu kiu tondu koragwo moko-ini maria makunyitite na Ngai ati Ngai angihugura nini uguo no arikirio ni ndathiururukirio ndiraturire thiurukitio ta wiki igiri ugathie kinyo gitwaro igoti-ini ugacoka ni ukatuga kari arrested ni mendete kunyita maita matatu makaniri arrest makandora kundu kuria kungi no hindi ria wi moko-ini ma andu acio ri ukoragwo ona ndumenyaga kana wewe mundu rimwe wonaga tari iroto na no njiri andu acio marona maundu mau atiriri korwo mundu witagwo Kenneth Matiba korwo mundu witagwo Raila Odinga tondu ni kwanza Raila Odinga ni okoretwo ari role model yakwa ona atari mugikuyu Ajeru wa Kathango wa George Nyona andu acio a Paul Muite na riu recently Rigathi wa Gachagua korwa andu acio matiendete bururi wao tutingikinyite hatu ri tutingire na wiathi ona radio ici ni ukumenya gutiari kwa rio nemo yahinga gwa thaa igiri koguo no muhaka metikire ati tutigakue ngoro ni ona mwanjita no ona ndiregaga guka na ni ingiretigira muno tondu nani andu ingi muno manjiraga urathi niki no bururi uyu ni witu ingirega guka ri andu ingi ni megwitigira mauge he mundu anyitwo ri deda womire ringi no ni njukaga tondu gwicirio ni ko intention eyo niyo ni njugaga atiriri muthenya uria Ngai ugite ni ukahuruka na ukahuruka agikorwo hari undu wagirire gwikira bururi na ndwekire ni ugukorwo wihitie na ni ugacokia kiuria kiu koguo no ndimere acio Ngai ateithitie magathi makarekio tani tondu ni nda abductirwo ndina mubunge witagwo Mark Mureithi mwenje wa Embakasi West koguo agikorwo ni ndarutwo ngari-ini ya Mujumberi ni kuga no makugire kuria guothe magienda ndimere matikae gukua ngoro tari wi urauga ri marathiete kiririkano na ni mara notifyite borithi ni mamenyithetie no riu ri ni macoka mathie manyitwo ni borithi tondu ndungiuga ni andu angi mundu ucio wage kunyita in fact manyitirwo gukionekana tondu manyitirwo magaikio rori-ini ya borithi uguo andu ni monaga na andu aya raia ri kone raia ri ndigikumanyithirio na kumuumire kuria maikaraga koguo ni borithi na borithi ni yageire kumenya yage gutuika ya gutumika uru tondu thirikari ino ri ndigutura iri yari ku ndinatura ni irathirire no thirikari ikoragwo iri okuo atongoria niyo macenjagia
riu njugi atiriri ni uhoro wiki hamwe ati mundu umire guthii kwandamana na ni erite borithi na watho ni witikiritie ni kuri freedom of expression freedom of worship free twina watho witikiritie gatiba-ini ati we wina haki as long as nduravuja sheria na nikio riri mutongoria wa kiama kia DCP the second deputy president Rigathi wa Gachagua ni anyitire information na nyuothe ni mwini akoragwo na intel mono akimenya mubango bangitwo kwanza miene rithi turauma turagira rumi ruru makahurwo na indo citu ciio nigetha gutwike ni urabangire maundu mau koguo akiruta statement 2 days before akiwon andu aitu akiwon andu aitu memenyerere muno na akimera matige kiore matigathie akimera matigathie toya kama ikaga kuiguru kidogo okay hau ini akimera matigathie maandamano mauto ni makagerwo ngero na indo cia andu a Mount Kenya na igathuka na agithie to an extent ya kuga andu magoka matari na borithi itari na nguo cia borithi na magoka na nduthi na magoka metuite me hamwe nao nigetha moke manyamari indo Mount Kenya tondu ithu ni ithu turenda kuhinyiririo muno andu aitu ri ni maiguire tondu nake Rigathi wa Gachagua riri ari andu ni mamenyaga muthuri ucio ti muguruki ni maiguire matiumirire augite 2 days before riu riria aya marakiumiriria nini maumirari na ni mamenyithitie borithi ri aria ni marakarire muno borithi aria mekaga uguo ni marakarire muno makiona atiriri haiya koguo andu matinaumira tugwika atena nigo tukwiharirie kugera ngero kuraga andu kunyarira indo cia andu kwananga biashara cia andu mathia magakora andu na maikarite thi andu thimetereire wira kuria Githurai magathi na nduthi magathi makambia kuma ukona nduthi ikuwete andu atatu na ni borithi riu ri mwahara cia andu na njira yo niki mwacoka re mwanyita ri mwarega ukimatwara igoti-ini niki no menya ni metikiritio ona minister akauga ni magetikirio no yari njira ya kuguciriria magoka niguo magerwo ngero matikana umire ringi that is what we think we believe but the thirikari ni yaheanire direct very misleading tondu na yerite andu ni muthenya wa kawaida wa wira andu maroke wira makiroka ukira para ciothe ciare hingi ciothe riu tanjira atiriri thirikari niyo yauga andu magokira na gutire na holiday gutire na ki wacoka ugiukira ndungithi ona waumagara weciria wewe umiriria wathi ugakora ndungiona njira ni mahingite nginya super highway kiria andu a Kenya maraugite ri hindi yo ri ona ngiro ati andu ingi muno maumirire aca tondu andu ni mathikagiriria Rigathi wa Gachagua riu matiumirire kiria marauga ri tugwika megwika kindu gitagwo economic sabotage ya hindi yo kwina maundu mau no twage kuumira niguo indo citu itigathukange no twaga kuumira mbeca iria thirikari yo yate okorwo ni ri mutwe na ni thikagiriria ni kuona kaba kwarie na andu aya tukama escort makarikia maundu mao makorwo ni mathaa meri marikia ri makainuka koguo ti kindu giguthuka no korwo muguthi na mbere kurehe maundu mau irithi uguo ikorwo ni Kenya ngima na njugi atiriri wisdom imwe yahuthirio ni the former president the fourth president Uhuru Kenyatta hindi imwe Raila ni ugire ni ekwihita kure Uhuru Park thigari igethie nyingi muno no ni undu wa wisdom ya Ngai iria yekiritwo Uhuru mathie kigugiuka gukiari thigari ciothe ikieherio andu Raila magiuka na maroka gateneri magiuka na njira nene muno moka bara meharirie magikorwo na muthigari ona watchman gutire kiharo ni githeru magikara ku Raila agiciria ndirenda guthie ndakinya kuo nyitwa igiraga kuo gathake ndagatha agiuka akirikio ri arikagia arikia ri andu aria mari ku tondu mari ingi muno ri metereire amere mathie State House Raila arikire mucemanio akiinuka kuma hindi yo ona ndaugire ringi ni akehita iyo niyo twina ngerekano President William Ruto agihuthira tondu ni oneire maundu mau na ari ku hindi yo na ari deputy president agihuthira yo one ati Raila aga wa gwika ni kuinuka inukire ri tondu yo ni ehitithirio one niguo ekire ona thaici akirauga ati watoto wanataka kuandamana wacha nitwekire security okorwo ni bunge okorwo ni State House okorwo ni property ni cia andu turihaga magoti na nimo marihaga thigari niguo muthi murangire no ri problem iri eriho handu hao moke marangire marekira mararuta uniform magoka kuhura andu makiyaga momoraga
ati nigetha gutuike maandamano matiuma peaceful maandamano maria mekirwo mau marokaga kugome marokaga kiririkano magikwo ni majenzi ma mbere tondu na thirikari di expectaga megukoro mahana uguo gutire kindu kia mundu giathukirio magiuka gwikwo makere niguo methire gacira kage gakuingiria mikora gatagati ga ciana icio niguo maiye koguo njiri andu aitu atiri nundu wakiuria kiu wanjuri matigakue ngoro gutire mbura yuraga na nikie na kimenyi umwe ndaturaga na gutire mundu ugutura muoyo acio mareka uguo muthenya wa muthiri waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima aria mekuragwo ri aria moragitwo ri atingicoka ithuĩ twĩ muoyo Ngai nĩ egũtũiga na nĩ ngũhoya Ngai atũteithie bũrũri witũ andũ aitũ matikoragwo rĩngĩ wona twarĩkia kahinda gaka rĩ nĩ tũgakinya twikie kura na tũtiendaga kũgarũra thirikari ithuĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire twendaga kũmĩgarũra harĩa mweri 10 wa kanana 2027 nigetha mwanake ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ wĩtagwo president ndũĩ no mwanake akĩrĩ mũnini tondũ anjũmũ makĩrĩ akorwo na Kibaki namo rĩu harĩo nĩ mũndũ mũnini akona bũrũri ũgĩtongorio nĩ andũ angĩ ekuo na ndarĩ atĩ ngerwo akagerwo kana onio thĩna no nĩ akaroraga akona nĩ ndahĩtirie na njoke njuge atĩrĩrĩ na itekwenda kwarĩrĩria William Ruto maũndũ mamwe rĩ nĩ mathiaga magekwo nĩ andũ nĩguo makenie munene wao ugakora nĩ mathire meka mũno makĩria tarĩu niĩ ndĩ Star no rĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ William Ruto angĩtũmanĩra Star no atĩa athia kabdatu ni interest irĩkũ cia gĩkorwo nacio William Ruto niĩ nĩ ndutĩte wĩra nake ndarĩ wa mwena wa twarĩ nake hĩndĩ ya referendum na William Ruto angĩkorwo nĩ anjũĩ rĩ ona gũtuĩka nĩ ingatire Rigathĩ wa Gachagua no njae gũkĩmwarĩrĩria mũno rĩ no nĩ ngũrigwo interest yakwa rĩ nĩkĩ kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena andũ meho mahũthagĩra power yao tondũ me hakuhĩ na power makamenya nĩ megũsettle political scores ciao mahũthĩri atĩ nĩ okũraga megiritanĩtie na president head of security wa Rigathĩ wa Gachagua wacha hata ndio anatumika ndio mkimshika mambo ya Gachagua haitaendelea thaici ona thĩinĩ wa borithi na no ngwĩre wĩke uchunguzi waku ona maũndũ marĩa marekithio matirakenio nĩo no njoke exonerate borithi again tondũ borithi nĩ gũtũmwo matũmagwo rũhonge rũrĩa rwĩna mbara nene mũno nĩ rũhonge rwa intelligence na watho ndwĩtĩkĩrĩtie andũ a intelligence makorwo na mĩcinga na ndwĩtĩkĩrĩtie andũ a intelligence ona makũnyite ona kana vĩngũ watho ndwĩtĩkĩrĩtie wĩra wao nĩ kũmatha intelligence macoke magatwara rĩu ona DCI mara implement ona DCI ũyũ rĩ no harĩa matangĩanĩrĩra mena thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu mararutithio wĩra ũtarĩ wao aya magathi makagĩra nĩ marekirie atĩ nĩguo mahote bũrũri wĩna thĩna mũingĩ mũno wĩna katiba ĩtarũmagĩrĩrwo marathire marambia kũ recruit andũ a intelligence borithi tondũ rĩu acio nĩ metĩkĩrĩtio kũnyita mũcinga na gwĩka atĩa na gwĩka maũndũ mau mothe na andũ acio makorwo maiyũrĩtie mĩcinga ngari ciao nĩ iria ciani abducted ciarĩ na mĩcinga mĩingĩ mũno makorwo maiyũrĩtie mĩcinga ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe nĩwe warũmĩrĩrwo nĩ ngari ithatũ niĩ ndarũmĩrĩirwo nĩ ngari ithatũ nĩ mũndũ ũmwe warũmĩrĩrwo na mĩcinga ĩno mũndũ ona ndarĩ mũndũ arumĩte mũndũ ona ndarĩ ũndũ ekĩte no nĩ arenda kwenderio guoya atĩ ona thimbo ũguo thimbo ya ndũrĩ ona thimbo ndirĩ ona kĩndũ kĩngĩikio mathire makiuga makĩnyendehera maũndũ ma atĩ marithathi rithathi ona no kĩoe wikĩrie mũndũ ĩmũrathe neo rĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩoĩ gũtiarĩ so ngauga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ ma kwenderio guoya na nĩgetha tũgĩe na guoya twĩtĩkĩre kũhinyĩrĩrio nake Ngai rĩrĩa Raila Odinga arahurũkire rĩ aratũciarĩire mũndũ tũtareciragia no arute wĩra ũrĩa araruta wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na ararehe mageneral mangĩ metagwo Astar no ũyũ wĩ haha director wa DCP andũ angĩ metagwo Amethũ amatareciragio no mahote kwaria kana gwĩka maũndũ andũ angĩ metagwo wa Ngogoyo na Akagucia na Wandeto yani andũ na Jane wa Kĩhara na Wanjikũ wa Mũhĩa andũ marauga rĩu rĩ no moka tũgitĩre bũrũri witũ na tondũ angĩgĩtũraga ithuothe rĩ ũrĩa ũroragana rĩ arĩa megũkorwo makuĩte rĩ arĩa makuire rĩ tũrehoka Ngai gũtigũkua angĩ ithuĩ twĩkuo thaa ici Ngai nĩ egũtũteithia tũkinya na no tũgũkombora bũrũri witũ tondũ tũtingĩthama gũkũ ithuĩ tũrĩ a Kenya na twendete bũrũri witũ asante ndona thaa ithano nĩ ikinyire no mbere ya heanĩte mbeca ici no nginya he wakiri ihinda rĩa kwaria ndagĩka ta ithatũ ũguo nĩgetha nake mũndũ ũtaingĩrĩte kũrĩa gwa cheza akorwo ahinya *779#
nigetha ngoro ngiheana ciringi 20,000 we wina gathina tengera haria ha *779# ugire gwa cheza box ucagure ithanduku rimwe ria mathanduku mana maria me hau ungicagura riri na bia ni sawa wacagura riri tari bia ngirici 20 niwe njigeire wakiri ni uyu utuikaga ungikorwo wi mundu muthemba wa nyundo wona mathina mothe mahana mucumari no gukongoria atiriri kai bururi uyu tondu wi wakiri kai gutari wiyathi wa kwiyaria kana kururungana u express mathina maku kana kwa kuiganira gwaku tondu riri riki giatuma andu maheane notithi mathie wega kahora mawacoke ningi mawanyitwo maikio rori-ini magwo macoke kuoneka matiganeirio kundu ingenda gukwira atiriri Jeff bururi uyu wi katiba imwe ya iria njega muno thiini wa thi the most progressive katiba itu ni njega muno tondu katiba itu yanjagiriria na kuhe muraia hinya hinya wa wathani hinya wothe wa bururi ukoragwo na muraia na muraia ucio no uheaga thirikari hinya wa kuruta wira na haha kweyaria ri ni handike katiba-ini ni witikitio kweyaria ni witikitio kunyitana na aria othe ungenda kunyitana nao ni witikitio gwika maandamano ni witikitio kwaga gwika maandamano gwikara mucii ona kwandamana na ngoro kwandika petition cia kweko we murakaru ringi ni thirikari ni kuhiteirie wandike otware obici iria yagiriire kuguo maundu macio mothe ni metekire thiini wa watho wa Kenya kiria kigiritio ni ati ona waheo wathani ucio wothe na waheo power icio ciothe tondu uhetwo ni gatiba itu na iria ingire cia guciarwo nacio ni wiritwo ona ugithie maandamano uthie na thayo ndukae guthie ukuite matharaita kana indo cia bara urumirire mawatho maria mekiritwo ati ndukuhinga barabara ugiria andu aria angi marenda guthie biashara ciao mathie koguo wira no muhaka urutwo na ndugathukie kindu kia mundu kana kia muingi na right ciaku icio cia guthie gwika demonstration ndukae kugiria mundu utekwenda guka demonstration agetha thayo ndukae kuhura mundu andu athukagie kindu giake tani wito tondu rikuo kukira andu mbeure njethi nyingi muno thiini wa Juja ni undu wa macukuru maria twina makunda colleges hindi ndi ndonire kwina thayo na ndionire kwina thina kuria mwena wa Juja na gutiacinirwo indo gutire kindu giathukirio na njire mwene ino twambe tuko twirungu wa watho mugika demonstration no kwiyaria guthie kuririkana aria makuire kana aria morire kana aria magire ni kihoto kia mundu uria kumenyekaga ni ati thiini wa ruhonge ruothe thiini wa mabũrũri kana mĩikarĩre tũikaraga nginya matũũra-inĩ maitũ nginya mĩciĩ-inĩ kana thirikari-inĩ gũtiagaga rĩngĩ mbeũ njũru mundu we arathiĩ ageka kĩũndũ kĩũru rĩngĩ ndetĩkĩrĩtio nĩ watho no nĩ eka kĩũndũ kĩu kĩũru koguo rĩ toguo Stano aragweta ahĩtĩirio ndiũĩ kana Stano nĩ athire kuheana riboti borithi atĩ ndanyitirwo nĩ andũ marĩ na ngari mũthemba ũyũ nĩ ndahũrirwo marĩ na mĩcinga na niĩ ndiarĩ na mĩcinga na ndiũĩ kĩrĩa manjũragia ndiatwarirwo igoti-inĩ kana ndatwarirwo igoti-inĩ nĩgetha rĩrĩ kĩhoto gĩake nakĩo gĩethwo tondũ igoti rĩho rĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũndũ no ũndũ ũmwe wa mbere tũikare twĩ rungu wa watho kana nĩ mũthigari kana nĩ mũraiya twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩathĩkĩra katiba ni hari kindu gitagwo contract tukoragwo nayo na thirikari taraia thirikari twamihe hinya ucio ri irangire maica maitu yone ni turaikara na thayo ituhindu ya twitaga basic needs maundu ma thibitari macukuru na ki na ithuĩ taraia turihe magoti twathikire katiba na twathikire mawatho maria mangi me bũrũri ũyũ ũguo nĩguo gũthiaga koguo thĩinĩ wa watho ri maundu macio mothe meho ndiraigua ari uhoro wa thayo muno na kururungana na njira ya thayo na toro atondo twakionaga mbica kuria TV-ini andu aria mathia kuigira mahua makiririkano kuria cikaro-ini cia mbunge kuria gwekiritwo thigigi andu acio mari na thayo na tuonire nginyagia Chief Justice Emeritus David Maraga onake ni umwe wa andu aria ona makoretwo makihahithio ni maabitha a borithi na gwiciria mundu ta Maraga akoragwo ekionereria gia thayo na kihoto no nda kunjira ona Maraga atuigite criminal ya kuhahithio
kana ndararumirira watho nake na niwe ona kurare mucindani muno Jeff ni ndĩrarorire TV mũno ni ndionire handũ Maraga kana arĩa mathiaga kũigĩra mahũa makĩrũa na borithi ndauga atiriri wasale kugeithania mageithania ndonire Orengo makĩgeithania high five ndanyitithania ya bunge-inĩ na ĩrĩa yarĩ kũrĩa mũtitũ kũrĩa Maraga ahahithagio ndiũka nĩ wonire akĩnyitwo na agĩikio nginya ngari-inĩ ya borithi ugageno ya mweri 25 ndanyitithania ũguo nĩgetha Maraga ingĩrĩre hau ya mweri 25 ni ndionire ĩyo ĩngĩ ndionete ĩyo ĩngĩ ya hĩndĩ ũragweta ya mwĩkũ mũtitũ no ya mweri 25 ngĩona Orengo ngĩona Maraga na arĩa angĩ marĩ nao magĩtwara mahũa harĩa mageithanagia na borithi na batirĩ mũndũ wahũrirwo kana agĩteng'erio acio kũringana na nĩ mũborithi wekĩrĩte nguo cia raia wageragia kũgucia mũndũ hau eragwo wacha maikare thĩ hau mamoni andũ acio magũtwarĩte mahũa acio rĩu marĩ hau nona waya-inĩ ĩyo rĩ harĩ na human right activist eho mahahithagio matiendagwo maikare hau marĩkie kũheana ndũmĩrĩri yao na mamoni nĩ kwarĩ na incidences ta icio ona no ngwĩre atĩrĩ wakiri no ndĩmwĩre angĩcoka nyamũ-inĩ ĩyo rĩ nĩ ekuona mũingĩrĩrio ũrĩa Maraga aingĩririo ngari akĩũra eho ona no tũkũmĩona gũkũ rĩu ngona ngwendaga rĩu ona akĩone ya mũtitũ ũyũ rĩu ndonire nĩkuo ndĩmwĩre rĩu no wakiri ndingĩmenya kĩrĩa Maraga aiguire guoya kana kĩrĩa gĩatũmagore kana kĩrĩa gĩatũmire Kalonzo tondũ ndionire mũndũ amateng'eria tondũ mageithanagia na borithi arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ haya kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ mũndũ wothe ũtarĩ na matharaita kana indo cia mbara ndangĩona thĩna hau na ndangĩnyitwo ndangĩhũrwo no ũngĩkorwo nakĩo ta ihiga ndwagĩrĩire kana uge ũhane ta andũ arĩa maigaga atĩ kanitha yake nĩ ĩmwĩtĩkĩrĩtie akuage kahiũ no Maraga ndarĩ na ihiga rĩu koguo mũndũ ũtirĩ mũndũ arĩ na ihiga hau acio ngurubu ĩyo ndĩarĩ na ihiga tũtakwarĩrĩria thirikari ĩno tondũ ũkĩmĩarĩrĩria corona ndagweta atĩrĩrĩ acio marĩ hau rĩ ndagweta ũguo no ndagweta atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ andũ ega na andũ oru na kwĩ mũndũ wĩkaga ciĩko ti ũndũ nĩrĩ twathiĩ ageke na ũcio nĩwe wagĩrĩirwo akorwo nĩ kũripota atĩ ng'ania kana mũndũ ũhana ũna nĩwe ũkũrehaga mbara kana nĩwe ũkũhũraga andũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio na akorwo nĩ mũborithi angĩhĩtia nĩ egũcirithio na kuohora tanakĩona makĩohwo nĩ kũrikana kĩsi ta ya Willy Kimani wakiri kwĩ andũ manjitwo na makĩohwo koguo na mũborithi gũtirĩ wĩ igũrũ wa watho nĩtũgũcoka hau nĩtũgũka tũrore kũringana na ikuũ iria ciahanĩkire 2024 na 2025 nĩ maabitha igana makinyĩtio igoti-inĩ makohwo kana kĩhaoto tondũ aciari arĩa mathiĩte kwĩgĩra mahũa ma kĩririkano gĩa ciana ciao ona maugire tũtirenda compensation icio mũratwĩra thirikari tandĩ twambe tuone maabitha a borithi arĩa mahihinyire trigger makĩũraga ciana citũ nĩ mamba makinyio igoti-inĩ tondũ ũiguano watare ũrĩa arĩa marathire Boniface haha ũrĩa wendagia mask kũrĩa CBD ũrĩa gũtuĩka oragire Rex Masai ũcio ona ta kwaremire aipoa mageri kũruta woira gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo so nĩtũgũcokereria ndamba ndaheana ciringi cingiri twendire nĩtũgũka tũrore tuone hihi kana thirikari kana rũhonge rwa borithi nĩ rũhithagĩra maabitha arĩa manyitĩkana kana mekũĩrwo kũgera ngero icio cia kũraga andũ innocent na kana hihi maabitha a borithi nĩo matũmaga kũgĩa na nditimũrano hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano andũ mangĩrekererio maabitha a borithi mamarekererie no me behave na mathiĩ wega meke ũrĩa mekwenda okorwo nĩ petition mekũneanaga okorwo nĩ mahũa ta macio mekũigagĩra maigĩrĩre na macoke mainũke borithi mangĩaga kũmatitimũra tũgĩcokereria twambe tũhũre rwĩmbo rũmwe nĩgetha ngoro ndetera mũhotani kana mũndũ ũrĩa ũkũgunĩka na bonathi ya ciringi 20,000 cia mbere tabarĩra-inĩ ya kera hwainĩ wa mũthĩ. Then suddenly we got our first glimpse of the wild mountainous land of the Kikuyu. It's a long time ago. I think I haven't seen vendela yetu ya Eligururi. Nyokuru arengi. Brava, bakauga. We must show the world that some of them have misunderstood us. And it's only by our action they will know that we mean business. Ndugu itũ na mwene nyaga nĩ tuĩkĩte cumĩ kũrĩ mũbeberũ naho hau harĩ cumĩ noho harĩ ũthũ
Romena na Muku. Gikuyu. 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 Tulia Mumbi. Taikia maido manjarara tabara. Omenye ciana ici turaciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito taikia maitho manjarara tabara ciana ici turaciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani gakĩo gitũ ũrũmwe na wendani gake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere tũrathimĩirwo kĩo mũndũ ũrĩ endwo Gĩkũyũ tũĩ thayũ ya gwatũkenyũrana Ngai tũma tũririkane twithanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra twahoya wendo na irikanĩro cia maithe ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani nakĩo gĩaku ũrũmwe na wendani gĩkĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere taikia maitho manjarara tabara ciana ici tũrarera nĩ irĩ na mĩaramĩre mĩega cionereirio kwara ciũĩ tiumagandĩra na itarĩ ta mbĩrĩrĩ haraganagio nemwe ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie tũrĩ amũmbi hau harĩ cumi noho harĩ ũthũ Romena na Muku Gĩkũyũ Gĩkũyũ Gĩkũyũ
manjarara tabara umenye ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito taikia maitho manjarara tabara ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito ũrũmwe na wenda Gordon munga guko mundu gwita haha to Faith Wanjiko ndagiri kumwathana inino Faith kwerwo atia jitawo Jeff Moga wa Ithera ndakuhuria kuma ukwa Inoro namba yaku ya Bedina 0717 ikariki na 849 ni kuigirite gwa cheza ni kuigirite na ndurite nyigirite no ndarire kindu kinini uria pere nduri wale kido kanyamu kanini muno thaa ici ũngĩrora thimũ yaku Faith-rĩ ndamĩkĩra ciringi 20 cia bonus kuma gwa cheza njĩtagwo Jeff Mũga wa Ithera ndageri gwetha na thimũ ya studio nĩ yarega kũingĩra ndakũhũrĩra neno yakwa ũngĩkorwo no ũhote kũrora thimũ yaku rĩu tũraria-rĩ nĩ kuona ciringi 20 cia mbere tabarĩra-inĩ ya kera cioka kũrĩ Faith Wanjikũ tarora Nora negetha ugon family. Angalia tu pole pole. Tarora kwa M-Pesa. Hakuna. Tarora wega tado ciranyonie kegwe. Tarora rĩrĩ. Ndacitũma thaa cigana. Thaa ithano na dakika 17 Faith Wanjikũ Mũgwĩmi message ĩrĩa ihakwari irona niyo ya guthakĩte nayo ndainya na 42 no kũrũ kĩrĩ na delay hanini no nĩ ngũkũhũrĩra thutha wa dakika ta ithano ũguo njĩre kana nĩ aingĩra sawa tondũ already mbeca nĩ ndaciririci ciringi 20 kũrĩ 0717 ĩkarĩkia na 849 ndagithaka na ndona nginya rĩu ndakua ngoro ndauga ndigathaka rĩngĩ ndugakue ngoro tondu kĩbaũ atagĩkorwo gĩkwamĩte rĩera-inĩ rĩ nĩ gĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ niĩ gũkuĩte nginya ngoro ndauga ndigathaka rĩngĩ niĩ na wĩ wa bahati tondũ ndagerie mũndũ wa mbere yarega rĩu ndaingĩra ndandru wa kerĩ yaruta yaku yarega rĩ ndakũhũrĩra na thimũ yakwa tondũ na studio nĩ yarega gũthiĩ through ũguo ciumo ciaku Sura gũgĩcikire mathabu ndacoka ndauga ũi mai kai makĩheaga andũ arĩkũ hakuna siku hata moja na kulaga hata yenyewe anasemaga anawekea mtu aniwekei rĩu nĩ ciagĩũka gwaku mwana witũ ndigatha kari gumutikira thimu muno Inoro thengi mũno nayo rathimo biũ na amen asante ũtukũ mwega haya good ucio nĩ amũkĩra ciringi nyamũkĩra ona thimũ yarega gũthiĩ rĩ ĩrĩa ya studio nĩ ndeka atĩ na mũhũrĩra na konoko tina kĩiguana wega rĩ bata nĩ ndakonfirm atĩ niĩ nĩ ndaona nĩ ciathiĩ ngiri 20 ciathiĩ kũrĩ Faith Wanjikũ Mũgwĩmi 0717 ĩkarĩkana 849 ciathiĩ 1117 rĩu harĩ ona ingĩ tukiona tukinye na kũrĩa 1145 nĩ gũkorwo ngĩtũmĩra mũndũ ũngĩ ciringi ngiri 20 nĩgetha mũndũ akĩhota gwĩbanga nacio tondũ namenya kuma rũciũ rĩ na kwambĩrĩria mũthĩ andũ mambĩrĩria gũcokia ciana thukuru ũguo mũndũ nĩ ebange ĩkorwo ĩna ka balance ingĩrwo hau kwĩyandĩkithia no *779# ĩyo nĩyo tigiti yaku na tokuhinya *779# no nginya ũrĩkie process ũthiĩ ũcagũre box ũcoke ũrengwo ciringi 99 nigetha wĩrwo box ĩyo wacagũra kana ĩ kĩndũ kana ndĩrĩ kĩndũ nigetha akorwo ndĩrĩ kĩndũ ngiri ici ndĩ nacio haha 20 nĩ ciaku kana cia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũingĩrĩte na nĩ ena bata na mbia nĩ rungu rwa ndagĩka ĩmwe wakorwo wĩhotanire mbeca ciaku nĩ ũhoro wa naihenya mũno makĩria yes wakiri haya ke tũcokererie rĩu tukwaragia ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kĩhoto kĩa Mũkenya kũrũrũngana atekwagagio no akorwo maabitha borithi nĩo matũmaga Akenya magĩe na matũkũya
ni undu wa kumagiria mathie haria marathi na maramenya matirau na watho turenda guthi kuigira mahua haria tutire na uru na mundu no na inyu ni mwambi gutugiria na ni turahurite riboti ona ningiri no tuongere uhoro wa igoti rire ugire maabitha borithi matigae kwihumbika maitho no tuona marathi na mbere na kwihumbika maitho niki gituma mathie mugaru na igoti riu reke gwete haha thini wa mirurungano yothe he kindu wiragwo no muhaka heane notice ya kururungana gwaku tondu mundu etikitio ni watho kururungana notice ino ti rutha ukoragwo ukihoya borithi aca ni kumamenyithia nigetha mamenye ukagerera ku uguo no muhaka ugwete ruti iria uragerera na nigetha borithi makwire iyo ruti ringi ni kuhinga njira kana ni gukosimu kuhinga kwa maundu mandu kana kuhitiria muingi kana ringi hau ni hakuhi na cukuru na ciana ringi ni gukorwo igithoma kana thibitari nigetha uheo njira ingi kana wirwo gera mwena ungi ucoke ugwete mathaa maria urenda guthii mururungano waku tondu kwi mathaa maria utangianjia gwika mururungano tondu wagirwo gwika mururungano kana demonstration kuma thinacara ya kiroko na ndugakirie thinacara ya hwaini ni twi wega andu aingi a Kenya ni andu wega andu aingi a Kenya ndungimanyita tu mekire gikabu kimugi ati ni mikora kana ni andu oru andu a Kenya ni ega no ni kuri andu matari ega maingira gatagati-ini ka andu acio ega wa mbere nigetha mathukangie indo cia andu nigetha mabore andu kana kuiya kana marehe kindu gikurehe thina kugie na bunjo o mundu agicaria uru acio nio makoragwo magithukia demonstration ire etikiritio ni watho koguo borithi kaingi maimiraga ni undu wa andu ta acio a muthemba ucio mangiuka guthukangia indo kana kuhura andu na borithi no muhaka makorwo me kuu micamanio-ini nigetha marore atiriri uria mukugite ri njira iyo niyo muragerera uria mukugite ri indo no kana irakigitirwo cia andu ni iragitirwo cia muingi tondu thirikari ina mandate ya kugitira mioyo ya andu na kugitira indo cia andu nenge ya gwika uguo ri kire kungigia ni kindu gitagwo anarchy kana fujo kana okora maundu matari mega thiini wa bururi koguo andu meragwo atiriri tu demonstrate iyo ni right itu tu picket tuthie na njira iria yagirire na thayu no gutigakorwo hena mundu wa mbere ukuite indo citari njega indo cia mbara mundu ndagakorwo agithie guthukia kindu kia mundu tondu thirikari hau ni gwika atia ni kurehe ukunyita kana gutwara igoti-ini no na thirikari ni ikoragwo iritwo atiriri hindi iria mundu aikorwo ndareka undu muru ri na wone hihi okihe kaundu kanini koru kandi kuhitana ri ndukahuthire hinya mukiru koguo akorwo ni kunyita no nyita muna wikire bengu no nduka muhure undu ucio ni uthia na mbere andu ka mwoji ni wonaga ta guthia na mbere uguo ndagweta ni guthia na mbere guka andu manyitagwo na makorwo matihuritwo kana mationjetio no ndagweta atiriri thiini wa nginya gikosi kia borithi no kuri borithi ringi itari njega na ni kuri borithi njuru o uria na ithuĩ matũra-inĩ maitũ ri ni kuri andu matari ega na kwi andu aingi ega thiini wa borithi ri aingi borithi ni ari ega gukira ari oru tondu ti othe ungiuga ati muborithi wothe wacamania nake ni muru thiini wa Kenya no muhaka turangire kindu njenda kugweta muno ni atiriri borithi ni yatuikire gutuika police force igituika police service ritwa yacenjirie ritwa kana nginya cieko ni yacenjirie ritwa na aingi ao ni meherire hau tondu ni rithiaga kuria maborithi-ini maita maingi wewe ndira muno na borithi muno maita maingi o muthenya kwi amwe makorwo mahuragira mundu thimu ringi makwa ni reportetwo ni turenda uke no matiukaga gukunyita no uregire guthie haya ni uthia ukerwo atiriri borithi weri ni gutire turagutwiria inuka no ni ugacoka guku muthenya muna andu kare guka ukore twathondeka fairo tumenye kana we ni uhititie kana nduhititie uguo generality ati ni borithi yothe oru na tuciagi gukumona gatari thu citu aria oru ni ondaiga atiriri hatire gitumi gia kwa gukinyirwo ikinya mundu angioneka ni araina kihoto kia mundu hau no muhaka twitikirie uguo na no muhaka tukahe thirikari kuga atiriri borithi aria mareka uru ona matiagi gukorwo makiona ta miguru wa watho magi gukorwo magikinyirwo ikinya
to nä meka å ndå å rä a å tarä mwega na gwä ka å ndå å tarä mwega nä kuna watho wa bå rå ri koguo må thigari agä gå tä a watho wa bå rå ri må raia nake atä watho wa bå rå ri makä ria å tä e katiba na å tä e mawatho marä a mahå tå kä tio nä mbunge itå nä getha bå rå ri å tå ririkane atä rä rä bå rå ri å nä tå rabatara borithi å irama kå ngä aga borithi å gä tau borithi mangä goma må thenya å mwe magome maige matirä wä ra no wone nä kä kä gä korwo gä kuo kana getagwo anake bũrũri ũtarĩ na watho tondũ andũ nao marekererio matekororwo nĩ mathũkaga koguo no mũhaka tũgwete tũrĩa president aigire demonstration ingĩkorwo ndĩrĩ organized wega yage kũrorwo na mĩthiĩre yayo mĩega ĩgũtuĩka anake na nĩho ndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrangĩra indo citũ mũndũ ũrĩa ũgũka haha nĩ tũkũmũgera ngero ũngĩtĩkĩria raia atiuge nĩwe kwĩrangĩrĩra indo ciao nĩ gũgũthũka tondũ mekwanjia kũrũa raia kwa raia arĩa mara demonstrate na arĩa angĩ mareciria nĩ maroka gũtunywo indo ciao kũgĩe na mbara koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ watho no mũhaka tũũtĩe mũndũ o harĩa mũndũ arĩ na njokeria andũ a Juja ngatho tondũ hĩndĩ ĩno ya maandamano niĩ ndeyoneire tondũ ndathiũrũrũkire kũu ndĩ magũrũ ũguo ngĩceranga ũguo matũũra-inĩ maitũ ndionire mũndũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ kana mũndũ ũrakunywa ũrĩa ũngĩ kana mũndũ ũracina kĩndũ kĩa mũndũ kana mũndũ ũrathũkagia kĩndũ kĩa mũndũ na tuge atĩrĩrĩ ona kũgoma ũgĩkorwo nĩ wenda kũgoma nĩ wenda kũ protest nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa kũririkana nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno tondũ tũngĩriganwo nĩ history itũ tũtingĩhota kũmenya kũrĩa tũrorete ũguo kũririkana atĩ kwĩ ũndũ mũũru wahanĩkire nĩ wega no naguo tũtigeke ũru tuongere ningĩ he ũru ũrĩa wonekire o mĩena yothe itha nĩ thirikari kana nĩ mũraia tũkorwo tũkĩmenya ũguo nĩguo kwagĩrĩire atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ rungu rwa watho kila wakati. Au nĩma. Asante Stano. President William Ruto nĩ eranĩire na akiuga na hau nĩho andũ maugire nĩ admit nĩ gũkoretwo na abductions na akiuga gũtigũcoka gũkorwo nĩ twakinyia mũico ũhoro wa abductions no nĩ tuonire andũ maranyitwo mĩgwate kana mũndũ aranyitwo araikio ngono no ndanatwarwo igoti-inĩ na ndanahingĩrwo ceceni ya borithi agathamio kuma rori-inĩ ya borithi agekĩrwo mbuti ya Subaru agatwarwo nyũmba handũ keheri-inĩ na gũratuĩka ona kwĩna nyũmba cia affordable housing cirahũthĩka ta torture chambers some of the slums iria ci gũkũ no nĩ eranĩire ũguo na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano ĩno na ndĩrakĩra maũndũ maingĩ ndĩarĩ na mbĩtĩka nyingĩ nĩ tuonire maabitha a borithi nĩ macenjetie tactics rĩu marahũthĩra high end vehicles Prado nĩmo marathiĩ namo marahũthĩra bodaboda kũingĩra ũguo gacagaca-inĩ na andũ nĩ mahorerete gũtirĩ generally gũtirĩ na ũru ũcio mũingĩ mũno nona ta president aheanire o lip service o auge kana did he mean it ati ũhoro wa abductions nĩ gũthira ati gũtuĩka nĩ wanyitwo mĩgwate nĩ tondũ wa political affiliation mũndũ gwĩtwo na my sister nĩ anjĩra ngeithie wakiri maikara nake estate ndikũgweta nĩ kũtondũ thikũ ici tũtikĩgweta thaa ici ndũkageria my sister ndona nyandĩkĩra haha maikaraga kũmwe nĩkũmwĩra nĩkũ etagwo Sophie kana mama Natalia cio nĩ my sister ũrĩa nũmĩrĩire ũrĩa wanguaga ndĩ kanini yes na no rana my sister ũrĩa ndakwĩrire ũrĩa ngĩnyitire abductwo wathiaga gwĩkĩrĩra mbia nĩgetha athiĩ thibitarĩ nĩwe wĩnake rĩu na no aragĩthiĩ akĩiguaga wega rĩu hĩndĩ ĩyo president yaugaga ũguo rĩ kĩũria kĩu gũcokia kũu kwa emanĩtire kana kwaumanire na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga marũgamĩte handũ na Raila Odinga ndirarikana kuna kũu Nyanza ndikanĩ hakana me ngari igũrũ nĩ handũ marũgamĩte ũguo anga ndikanĩ mũbira marĩ he handũ marĩ akĩmwĩra Raila akĩaria tondũ Raila ona athiĩ kũnyitana na Ruto rĩ ndathamirie maũndũ make ma gũtetera bũrũri aca koguo nĩ amwĩrire na Bwana Ruto Rais Ruto tunakuuliza ukomeshe hii maneno ya utekaji nyara hii maneno ya kushika watoto Raila niwe wamwĩririo usimamishe na akĩaria mũndũ bita ũngĩrora nyamũ ĩyo Raila ndarĩ mũkenu mũno tondũ gũthiĩ thirikari-inĩ kwĩ Raila rĩtikuga atĩ rĩu mwĩke maũndũ marĩa mũrenda
riria William wari hau na agitheka theka agiciria mundu uyu ajira ati no mwaka acoki tondu nake William Ruto ni mundu renda uria agiteithio ni Raila mundu renda kunyita region ya Raila constituency ya Raila na nene muno bururi wa Kenya kuria guothe arari na na miri koguo riu no mwaka angiekirio uria Raila ugire ni ho ugire atiriri hiyo maneno yote tutasimamisha na president agiconfirm niyo meka uguo agicoka akiconfirm uria muturia ugire ati ndathire ngimwira hurira ngania hurira munene ngania we na mwana na muhurira mwana akirekio na muturia akimuria former speaker Justin Muturia akimuria mundu uri ungi utangikinya hari we ri mwana wake agirekio atia nie to me iyo yari miario tu ya kanwa lip service ndaugire yumite ngoro-ini tondu kwa umire yumite ngoro-ini ri ona rucio president agiuga andu acio mataroneka ciana icio itaroneka irekererio mara moja no kurekio magirekio andu acio the merungu rwake andu aya mahuragirwo thimu makahurirwo thimu ni muturi ari attorney general makaga kuoya no ya president ni moire appointing authority mundu rotagikinyeria ta wakiri mwana wake hote uthi kumwaririria ri akirekererio no koguo gwire atiriri iyo yari miario ya hindio tondu na ni amakire erwo guo no menye neguo ri hindi yo Raila ari muoyo Raila ri ndari muoyo koguo tikahinda ti thaici haya hindi yo eragwo guo ni ndi abducted ndira abducted o geti uguo aya mara abducted juzi aya maranyitirwo aya maracoka gukorwo magonetio na maundu mangi maingiri na aria moragitwo thutha ucio ri ni aingi muno no ni goikaikarie kahinda fulani ndiika ni maundu matagikikaga kana niki utari na maundu mau no immediately riria the late former prime minister ahurukire maundu maya magoka na njira nene muno koguo ni ukijuria gukwira atiriri iyo yari miario yakwa but that's it and done ona ndwagirire kwirwo no agire kumenya andu aya ari nio maguthurire ingioka guku studio no nawe no oni hostate haha ari njoke guku nyambi kurugama haha geteithagia guku thingo-ini ri ndungijitikiria njikare guku na ni kugitira security kuhamurithia muno kana ni ukunjira mitugo tutikaga guku na guku ndugucoka tondu ndeka uria gutagirire gwikwo niguo angikorwo we ni utunguragia mucii waku ri ucoke utwike wina maundu marekika mutumia waku okaga aumagaritio tha inyanya cio tukwe murevi akanyitirirwo akaigirio ni mundu ungi wa murena ni mundu rumena tiuba na tiria mbere na tiria keri no ukorirwo nduri muthuri mucio no agikorwo no entertainaga ni kuonania either ni munyitanagira nake akoragwo athiete kuiya arume acio kuira vuide what am I trying to say undu uyu mundu uri ungi ukonia ungi unina ni president arabatara kwira munene wa intelligence mundu wake nio manyitana kae kwiro kwina mundu ungi andu wa intelligence nio marutaga wira ucio DCI mokaga gukorana na murigo wa kureherwo na nikio riu gwikwega muno ati andu aria ma abduct magatwarwo igoti-ini andu ni meguka kwionera no abductaga andu ni ruhona cira wa mundu wa ku abduct ukona ciro ni ruhona ciro gicirwa mundu wa ku abduct ni hinya muno tondu riu ri mundu uyu urathi gucira haria ri andu ni mekumwona mauge ho koguo Jeff urutaga wira uyu na ni ukorwo na thina muno gukunja koguo matiendaga maundu mau mathie na mbere ngwire atiriri ni riu ndikanyuiriire koguo ni njuike rita mwena Kawanjiru twari nake ha muthenya ungi akinjira ati oiro irore umuthi uyu ona ndangiheo nginya visa ya guthie nja wa bũrũri ndangiheo mundu ucio ni athukiirio ritwa riake ona ndari gitia ngiheo kia bata aca na ni mwanake mwega na weru kuria ati kuria ekire ri no kuonerwo ni mundu andu aya ndirakwira makorwo makwiririe munene magathi ku na munene ringi ate kumenya William Ruto maundu mamwe na ndamenyaga reke gwire Jeff ukoraga andu ake nio mathire gwika ati nigu atatumeshika hao uko ni ta minister mundu wa kuruga makaria miario ta ya muteti ate kumenya na docket very sensitive igacoka igacina bururi kwina angi ona riu turari uguo ri maranyitirwo the other day umwetagwo Karani Said Karani ucio ni MCA wa utawala ararugama gite kia bunge na kiama kia DCP athurirwo na Jubilee maranyitirwo marakorirwo ofici
mena mwanake witu onake wa security witagwo Njogu kana Blackie mwanake mwega utari mathina mwanake urutaga wira uria wagirire akoyo agatwarwo gwake muci ndirakwihoro wa last week ona kule ngimanyitiro ndiuga no mundu arugama MC kia maiko anga something kuna teti makoretwo makihangaicwo uyu anyitwo atwarwo gwake muci mathi kurutanio gwaku nyumba gutari na order ya igoti kwarutanio ugiethwo micinga ugiethwo indo iria nderagwo na ni njugi ati Gachagua niwe kuugaga mena methungirira gwathi kuoneka gutire moyo matwarwo ningi hare na matwarwo igoti ririku ati planning to commit felony matwarwo igoti ria committee tajira igoti ria gire gutwarwo andu ariku ria terrorism ria terrorism mathiere indo cietho ciaga ri moka ningi mamba marekio atianga na freeboard na mathie merwanga magoka kurora thimu ciao muthenya acio thimu ciao ni matiga magicoka guthikuo ri umwere mwana kene ni akorwo na mucinga ri no ni mucinga licensed mamunyita na kere nyama katondu na riu ni ndakinyitwo athia mera riu nie mwakindwara akimaka akirwara makimutwara haria Gurunanak yakwihoro wa last week getho umenye maundu maya mari okuo mamutwara Gurunanak agita mawakiri make riria maiguire mawakiri ni guka maroka matiamenyaga ni maroka makigwa ni makinya ni mehaugitini ni kuingira maraingira ri macomokirio mumu makiura ungiuga no wamatumite mora niki mamutiga thibitari tondu mekwendaga mbia gitumi kinene ri ni kuga mundu uyu ri mathi kuria ri matinanyitwo no ni mona mamutware nigetha mamone kana mekumwitia mbia nake bahati njuru arwara uko gona mundu munwaru ndangikihota gwika atia gwiciani rona uria ndirastrago ha tondu mbaru cia kwaitura ine mathina maingi muno ona riu thaici yona maitho nikimekire by the way maitho maya ndahuriririo dawa riu thaici ringiona kindu ki hakuhi ndahuhiririo dawa maitho hindi ndohetwo maitho manjuhete maitho na moko kihuhiririo dawa riu makorwo na thina ona ni haria njokete ngathi thibitari magathondekwo muno no mari ona thina tondu dawa yo gwiciria ndiwe kana yari yako njika atia haya baru ni kuria mahuraga niguo kurathi riu ugakora ta rudi kana ndundu kwina heru ni irarurumuka nona mikarire ndiraikara urikara hanini ukarugama yes tondu riu ri mwiri ni urehire thina na mwiri ni waku ndungiurekia urakirwo geciria ngoro yaku ari yugaga atia nie ndi mwega ngere mwena hoe Ngai ona njuge maharagane na kuu na ngari maku kana marware makansa kana mangirokua na ndigwo ndiroiga no njuge uguo iuria worageirwo mwana aiguaga atia ngoro ucokete ukero ni mundu ati no akorwo agi support thirika ni ona ndaigua andu makiuga wa tuta makaga muno ndarigwa atiriri ni maramenya niki ng'ai kiriko twina kio ona ndakwira William Ruto no akorwo atari muru no andu aria marahuthira powers iria mahetwo ni William Ruto no matume andu makaumira na njira nene muno kuruta thirikari ino gwire atiriri andu acio ri maraikara riu na hahu tondu na gwaku guthiite gukaransactwo ni andu magoka makarutanagia nguo na thurwari cianyu na mukanguo na ciana na andu kiundu kiria mekira ciana iria iri kuu na mutumia na andu aria me brought woneka we tondu warehwo rugamirirwo ureira guoyo na njira iriku one ndenda gukwira mwanake ucio etagwo Blackie ona ndangioya kindu giaku ona no ucokagia indo cia andu ciora etagwo Stanley Njogu no tumwitaga Blackie no riu tondu nake niwe unyitiriire ithenya ria security haha thi hanini warigathi wa Gachagua riu nake nioke na mubango ni riri stano taru hedu akinyitwo tiwe head of security wa Gachagua mubango ti security ya Gachagua ine ondo na dio director ri ndacokire ngiongererwo uhoro wa gukorwo director di munene wa security ya Gachagua ona di director wa political affairs riu no wanyitiriire nake ri twari nake rungu rwaku riu ni kuuga na nie ni ndaugire ndiwe kana ha ni ndaugire ni njugite kundu kuria guothe nguretwo ngithi maugire kwina andu 20 I think 27 28 mena list ini no andu 13 ni notorious gwiciria nie ni ndakire wa mbere ndakiara gikorwa ri wake ni mena karani na mwana ke witagwo Juma
koguo kwina list ya andu aria tubangite tuguka kuhangaisha no njuge Ngai uri uturaga muoyo ri tondu nie thiini wakwa ni njuyo na mangijigirira bangi kana manjigirire rithathi kana manjigirire okira giothe mangiciria mangijigirira tatia gas nie thiini wakwa idike na Ngai ni oe ndiri ni urakirwo geciria andu acio ni magakorwo na thayo matingĩona no muhaka ukorwo na ruo ruingi muno na no muhaka ukorwo ukimenya atiriri ona ukiendaga no tekwenda ri andu aria makuiri matingikorwo makienda mundu ucio to ni andu ingi muno marire thina magiciria Star no athire ku ekitu atia no ndauga atiriri no mauge ni gacogwe marahangaisha lakini walioku dharau siku moja watakusalimia kwa heshima mahota gugoka muthenya umwe mekore ati ucio ri Star no kana gacagwo ucio ri kana methu ucio ri niwe marabatara niguo mauta gukinyuki ikinya riu ringi ndirauga ni gukerihirio kana ni gugekwo atia no mundu ni agirire arihe mahitia maria neka agikorwo ti weri ndugakiuga ni njoroge riu tha ici ni ona ingikorwo itari hori aria manyitire aria maabductire ri aria makiri na maundu mau maguyuka igoti-ini ri etwa makiuge twatumitwe ona itari ho koguo riu ona kana ndiho kana ndiriho no muhaka mangigicokia ciuria kungienda gukinyirwo ciuria no nginya mangicokia ndiho kana itari ho ucio ni horama riu ngwire ngirikie ngwire atiriri Jeff ni horo wikiha muno gukorwo ati twi bururi twikaraga na guoya ati ndungithie ona nduikaraga kuria wagirire guikara nduikara ukionaga rucio ri kana tha icio ingiri ndahota guka kuoyo no tukauga tutigukira no mwaka tugoka guku tugathi kuria kungi tukauga nigetha andu itu ri mamenye ona wiyathi ndwaruirwo ni guoya na andu njigua makinegena ati Rigathi wa Gachagua ni etaga andu ngati na komerera andu aria mehithaga magathi kwendia ruriri ona hindi iria twari na wiyathi andu itu mangiamenyire indo cia bara iria itigarite andu a mau mone muthungu na mone andu aria mamacukanagirira mamba kurikiria komerera icio na ngati tondu muthungu ndari na uru muthungu ni uhoro atwaragirwo ni komerera koguo na ithui ona no twakorwo tuna uru muingi muno na William Ruto tukorwo na uru muingi muno na andu itu aria mathiaga kumuhe uhoro wa maheni na kumenithia ruriri na gucambia ruriri yes asante sana wakiri ndenda ikihanda na 45 hau uguo ni gukorwo ngihana ciringi ingi 20 uguo muthikiririo uteigirite kura gwa cheza hinya star 779 hash uthi ku nigetha ikihanda ithaa riu ngorwo ngigwitira ciringi 20 kuma guku gwa cheza wakiri kurigana na tondu njui ukoretwo ruhonge-ini rwa watho ihinda iraya na riu nuonete uria thirikari cikoretwo ikirani maundu nuonaga ta ruhonge rwocirithania ruhuthagirwo uria gutari gutindika trumped up charges mahitia matari ho tondu makiambiriria hara turore uhoro wa criminal justice system kuma kuri maabitha ya borithi kwa kuri ODPP ni muriuka kuri magoti nigetha inyuĩ mawakiri muingirire nigetha mutigirire uko ta Star no anyitwo hatari na gitumi kiria kiagirire ni arekio kana ringi angi make akurekio gwatuika ihi mathina mbere na guthitangwo kaundu kangi ni kuritio kiuri ni Gordon uhoro wa maabitha ya borithi igoti riugire matigacoke kwihumbagira uthio no turamonire aria othe marathiuka mena nguo cia raia na macoka makehumbira uthio angi magekira balaclava na angi makekira mask makehumbira uthio na mathie kung'ethanira na andu marenda kunyita either matware zero kana makimaherithia uria megukimaherithia ni rona ruhonge rwocirithania kana magoti ta marahuthirwo uria gutagiriire ni atongoria mwe thirikari-ini kana ni honge imwe thirikari-ini muthikiri ingenda kugweta uhoro wigi magoti maitu ni gutwarirwo matwaragirwo cira igoti ritituiragia cira na jaji uria urehagirwo cira ndakoragwo oe kana wikite mahitia kana ndwikite ndakoragwo na statement iria ciandikitwo ni borithi ndakoragwo ndungi akona charge kana thitango tu charge sheet ona wathomerwo werwo we ni waireri etagirira ucire akona kana niguo kana tiguo na magoti maitu no wone ni makoretwo makiruta wira wega muno ti magoti maria mari matene magoti maitu riu matiehugaga kana ucio warehe mundu ucio ni mathia na magatua wanaigua magitua cira uraregana na uria thirikari irenda na maundu mamwe ma thirikari makarugamio koguo magoti maitu no njuge o ni gutwarwo matwaragirwo no rio matwaragira agikorwo ndathomete fairo wega aratwara thitango itangirugama ya gutuma mundu agathie acire ikone ya gute mathaa maigoti ucio niwe muhitia
uria watwara cira no jaji we mwenyewe ndakoragwo oyo undu ungi nginya akamenya cira ucio wathira maruta wira ko no njugi atiriri limwe aria matwaraga cira tana kihoto ni kunogithia manogithagia igoti magate mahinda ma igoti na nikio ringi gukorwo na macira maingi matai na bata ringi igoti ni ritu igoti rikeyagi gukorwo rigika ne ku balance maundu mundu akone athitango na thitango bodi ndigakorwo editu ati mundu cine guikara njera angikorwo tihitia rino ritu cio munene tari amanda kana ria robari mauta macio guo mangi makunyitwo ningi ni urekwirwo ni ureka kaundu kana ni gwikaga maandamano mauta macio iyo no uthi igoti na rikuhe bodi ya free kana bodi ukuhota kuiga hindi yo nigetha wehere tondu magoti maitu magoretwo makigeria kweheria andu thiini wa njera citu na nikio igoti ikoretwo maita maingi rikieheria andu rigathii rikaira andu riri akorwo ni mukuiguithania na uria guthitangite muiguithanie mweherie cira guku akorwo ni bodi rigakuhe na ihenya akorwo ni kaundu kanini koguo magoti maitu no njuge mo ni marutaga wira na njira ĩrĩa njega uria muru ni uria ungitwara cira utari na maguru ati uthio cirwo ugacoka guteo kai matua ma magoti matagitiagwo agikorwo igoti riugire muborithi abati gukorwo ekirite nguo cia uniform na namba yake ya wira service number ikonekana uria kwagirire agithii gwikia mundu ngo nigetha ukamenya ndanyitwo ni muborithi fulani service number na nigetha gutigakige na miito ikuhithania na maabitha a borithi humbite uthio na balaclava na kana maski na nguo cia raia kai watho ucio utagitiagwo na wakiheni no magoti maya tutite watho wa muthigari ni ati agirwo korwo akirumira watho wa bururi ota mundu uri ungi na igoti ringiruta order ni agirirwo gwathikirwo to ni ta wakiri ni njuga atiriri aiko igoti ni reiga ndugekio wagirirwo akorwo iwa order yo njega uthi igoti rine na nene weke appeal ku no hindi yo yatuo guo no muhaka wathikire igoti riu ona ungikorwo nduretikania na order yo uguo igoti ringiuga muthigari ndekire barakwa ndakehumbe uthio agithii kunyita mundu ndiraiga uguo rigatha riri gukona kindu gitagwo accountability ati uria wakunyita ni ekumenyeka no wakunyita na ikon akunyita hata na kihoto ri ona ke no akinyirwo ikinya to nikio magoti maitu me hau koguo watho no wagirwo kurumirirwo ni mundu o wothe akone muthigari akone muraia njugire ndugamagirira andu othe ni na ngoragwo ndi wakiri wa andu othe na nikio ngwirire ka mundu wake makiriku kana murengo gani kana ni muthigari no muhaka njuge agirwo guikara rungu rwa watho tondu watho tutingicenjia no muhaka ukorwo wiho no rumirwo ni andu othe by the way no arehe ka interesting twist ona utuka ni gukurenga gukuhe ndaike mwambe undariri hau tondu ni tuguikiri hanini heane mbeca ici nigatha tucokererie wita wakiri taru ungituika ni ukurugamira maabitha a borithi aria maramisandurire mundu disabled kuria Naikuru maramuyanagi makimuikagi ngari-ini ri cira to cio muhanduraga atia wakiri utetagira mundu ucio ate mundu mbica ironeka outright akiviolate kihoto kia mundu wina wathe wa wira wa wakiri ti guthie kuhenania wira wa wakiri ni gutigirira mundu ucio wathitango ni acirithio na watho uria wandikitwo na wira uria watemanio igoti-ini ni wira muiganu wa gwika atia wa guteithia jaji either muohe kana amurekie uguo wakiri agithie kunde kuga ati ndekiri uguo we niwe ugaga ni ndiekiri uguo we mwenyewe na kanua gake akaiga we ndekire no wakiri ndathia kuga ndwekire wakini kuga aigaga rehe wira jaji nake aurore uguo tutetagira mundu wothe nigetha watho wikare urumirirwo no nduthia gucenjia na watho uria turumagirira ni uria mwandike ni bunge itu wakiri ndatungaga watho wake turumagirira watho uria utungitwo ni bunge itu andu aria twicagurire na gatiba iria ithui andu a Kenya twahutukirie na njugire niyo katiba imwe ya iria njega muno thiini wa Kenya no kuukona katiba iranyita nginya thirikari kaiga ndingikiria haha na niho yugaga thirikari onekenda gwika kaundu ithi he muingi ihoe rutha tondu haria njugire kibungo kia mbere kia gatiba itu kiugite power ni ya muingi wa Kenya o muingi wa Kenya ungiuga mutirikaga o mutaturitie mutirinyitaga andu mugatwara igoti-ini matekite mahitia muingi ucio ndwagirirwo gwathikirwo
Asante sana. Kitabu tukiri hanini heana shiringi 20 nitugucokereria. Gathome wakio tari muhinge ucio tacokagia gukana thutha kire githigei uria taicoagiria nake ake mutito njuguma kana rekererie ciana na maio ikirio ni iti Ngai turangire itu ria ngoriai tari gitongoe vindwe urago manoma ni Ngai Ngai turangire itu ria ngoriai Tarege tongo e vindwe urago manoma ni Ngai Ayaya Kigo sawa sawa mitirira ithi mundu agitumuka Ruiro koina thakamere andwara-ini cia inga Naikaroronga cia icekere mawo-inĩ twerwo na kĩrĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai. Oh yes, Anthony Gaitho wa Njerũ. Kwerwo atia hwainĩ ũyũ? Mũkire na Paul. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra ndĩrakũhũrĩra kuma ũkwa Inoro. Na kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre mũnene nĩ tondũ ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩngũingĩrĩte. Wĩ kanyamũ wonire kũu? Wĩ kanyamũ ũrĩire kũrĩa wũingĩrire box ĩrĩa woire? Box namba 4. Nĩ yuma kĩndũ? Aca ndina na message. Bas, nĩkĩo gĩatũma thaa ici ona ndathi kũrĩa kwa draw gwĩka draw ya bonus ya Cheza Cheza rĩ. Yandutĩra rĩtwa rĩaku na namba yaku na yambĩrĩria na 0707 ikarĩkia na 603 na thaa ici agĩkorwo no hote kũrora thimũ yaku tũkĩaragia nĩ ndekĩra ciringi 20 bonus yaku magũkũ gwa Cheza Cheza. Ũthiĩ na mbere na gũthaka kũrĩa Cheza Cheza na mbeca icio 20 cigũteithie wike kaũndũ ga gũteithia na ũgĩtigi tũnini twa gũthiĩ na mbere na gũkĩingĩra kũrĩa waya kwĩhotanĩrwo na mbeca nyingĩ makĩria. Githĩ tiguo mũnene? Na wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thũita. Thũita ĩ kaunti ĩrĩkũ? Mathioya. Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a. Asante sana. Thengi mũno Anthony Gaitho. Na no tuko mwega. Asante. Aya, ucio etagwo Anthony Gaitho wa Njerũ niwe twahe ciringi 20 ingĩ kuma gwa Cheza Cheza bonus ya Cheza Cheza. Mathaa mangĩ twĩtĩkĩrio na ũtuĩka ndona mathiĩte mũno, no njethe mũndũ ũngĩ ingĩhe ona okorwo nĩ 15 na makĩre mandigĩre cohi no gũtigwo akĩheana iria igũkorwo cirĩ mũtambo-inĩ wa Cheza Cheza. Twenda gũcokereria nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Stano muri na wakiri nĩ mũkwamba kũnina kamũkũnjio nĩgetha tũgĩcokererie na ihenya. Ndenda ndĩmũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha nake Gordon ndamenya nĩ gũkorwo na kĩũria kĩngĩ kĩmwe tũtingĩrĩkie tũtarĩti cia Karau. Nĩ tũrona ta kwĩna political intolerance kũrĩa Karau. Ndiamenya nĩkĩ nĩ ndonire billboard ya gacia mũcina igĩtarũra ngũ. Ndiamenya nĩ amaratarũra nĩ mwahũrĩ kũratarũra. Gũtirĩ no kiranĩrĩria ũrĩa tũngĩtanya andũ makiranĩrĩrie make campaign na njĩra ya thayũ, tondũ gũtirĩ mũgeni ũkiumĩte kũrĩa kũngĩ agathiĩ Karau, andũ arĩa marathurana no arĩa marĩ o kũu. Stano ĩndĩ ũkuona maũndũ ta macio rĩ, ũkuona tarĩ mbica ĩrĩkũ tũracora rĩ tũrekerie ithurano nene? Kũndũ kũu oro Karau rĩ nĩ kũndũ thaa ici kwĩna siasa irĩ igũrũ mũno tondũ nĩwamenya gĩthurano nĩ kĩa mweri 16 next month. Nĩguo tũtigĩtie kahinda ka wiki ta igĩrĩ ũguo. Mweri nĩ wathira ũyũ. Na nĩ ndĩronire kaũndũ kau gekwo na niĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa DCP rĩ no nyambe nyende gũkũmithia maũndũ ta mau tondũ icio nĩ mbeca ihũthĩkĩte gũcuria nyamũ ĩyo. Angĩkorwo ndũkwenda mũndũ rĩ ndũgatindie ũgĩka maũndũ moru
ndio muregere kuria barotini no ti guthukia indo ciake na campaign ya Karauto nĩ ngoretwo kuo nĩ ĩkĩtwo na njĩra njega mũno andũ aitũ a DCP matanamba gũthiĩ gwĩka campaign nĩ metirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na akĩmera mũndũ ũcio ũrarũgama na kĩama kĩu nĩ wa Karau andũ arĩa makamũthurwo nako nĩ andũ 10 nĩ Akarau mũndũ witũ nĩ wa Karau na andũ aitũ makiri marĩa makaumĩra kũmũthura nĩ Akarau woguo rĩ we akĩmera nĩkwenda siasa cia thayũ na nĩkĩo ambĩte kũmarekia na nĩ wendo ũramona kuo tondũ nake Gachagua nĩ mũndũ ũreraga andũ nĩ mũndũ ũkaga gucĩtie andũ ndendaga gũthiĩ arĩ wiki rĩu nĩ arekereirie andũ ta Metho na Wanjikũ wa Mũhĩa na andũ angĩ me kũu moke mekĩte na wakiri ũrĩa ũkoragwo arĩ wako wĩtagwo Kĩrago wa Thũta nĩ wakiri nĩ ũmwe wa mawakiri makwa ma cira ũcio wakwa ũyũ wa abduction andũ arĩa marekirie ũguo ti andũ aitũ a DCP na ndigĩciria nĩ andũ nĩ supporters a mũndũ ũcio ũracinĩirwo nyamũ icio ona gũtuĩka nĩ ndĩracokire kũigua atĩ marĩ mũbira na nĩ mamobilizĩtwo nĩguo icio rĩu nĩ ndeto cia gũkĩigua kwĩna thiorĩte ĩyo nĩ mamobilizĩtwo magĩũka mũbira na rĩu rĩ wĩgwĩta andũ thaa ici kũndũ kwĩna kũhana ũguo rĩ mara expect nĩ gũkĩmahe kanyamũ mathi kuo rĩ gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa wakĩmetete nĩ kũmehitha mehithire marĩkia mchuano na nĩ andũ a Karau kĩrĩa mareka rĩ marathi kuo kũgĩra mbia no makĩrĩkio no gĩthiũrũka kũndũ ũngĩona mũndũ na ngobio ya UDA no mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo kũu nĩ maminista hakuhĩ 100 na mbunge othe ya Mount Kenya kũu nĩkuo maiyũrĩte marathi makahe andũ itambaya roha gĩtambaya no gekĩra ngobia ũkĩona mũcemanio wao hana yerũ no mũcemanio wathira marĩkia kũneo kanyamũ ndũngĩona mũndũ wĩna ngobia na thoko ona rĩu nĩ hakinyĩte handũ makeragwo wonekana ngobia waikara na ngobia wiki ĩmwe o mũthenya gũtinda na ngobia ĩyo nĩ ngiri na bado matirendekera andũ arĩa Karau rĩ nĩo mekũheana matikĩhoire mbaci ya yerũ matikarutage andũ arĩa Karau nĩo mekũheana dignity ya Mũgĩkũyũ nĩo mekũheithia Mũgĩkũyũ gĩtĩo na andũ acio nĩ mathikagĩrĩria mũtongoria wao tondũ mũciĩ nĩ ũrĩ mũtongoria wakiri wake nĩwe mũtongoria wa mũciĩ ũcio mũciĩ wa Kĩrĩma mũtongoria wa guo thaa ici rĩ etagwo Rigathĩ wa Gachagua no mũthamaki witũ nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta no mũtongoria witũ na nĩkĩo wĩiguaga hena mũthamaki na hena mũtongoria na nĩ harĩ nginya njamba rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rĩu Gachagua akuĩte icio cierĩ ena njamba na mũtongoria na no mũthamaki no ndangĩkorwo arĩ mũthamaki nĩ augire atĩrĩrĩ Uhuru agĩingĩra haha rĩ niĩ no kũiga kĩ mũthĩgi wakwa thĩ mũthĩgi wakwa no gũkoma ũngĩkoma tondũ nĩ ahete Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo ta mũthamaki nĩguo rĩu gwĩre andũ arĩa rĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno mũtarani wao mũtongoria wao ta rĩu Uhuru ndũraigua kĩaria ndeto cia Karau aca no Gachagua rĩ nĩ arĩtio na nĩ ararĩria andũ kũu na thimũ no he mũndũ watuĩkĩte atĩ nĩ ahũrĩire he mũndũ waugire ũhoro wa marogotani ũyũ na kĩama kĩa DCP kĩmathĩna maingĩ mũno tondũ kĩama kĩa DCP ũngĩũka wĩcirĩtie atĩ nĩ ũka mbeca ciaku nĩ igatũma ũthurwo akĩrĩ mwana wanyu Stano ndiramũhũra ndigũrauga atĩrĩrĩ tiga mwana witũ tinyuma mũciara ona ndingĩũka haha kũmwarĩrĩra no nĩ augire mĩario ĩrĩa yaririe no rĩu thĩna wa kĩama gitũ rĩ Rigathĩ wa Gachagua erire Metho ndũgakorwo wĩ kũu nomination igĩkwo gwĩtuĩka kwĩna mũthuri wĩtagwo wa kũu warĩ former MP wa gũkũ Nairobi Starehe akiuga tondũ nake no wa kũu Karau rĩ akĩmwĩra nawe eherera kũu ĩ tũkoneke tũra interfere Maina wa Kamanda rĩ agĩthiĩ Mombatha nĩguo ndagatuĩke nĩ araingĩrĩra gĩthura nake Metho rĩ agĩthiĩ UK tondũ andũ acio nĩ makuhĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua mũno rĩ gũtigatuĩke nĩo aratũma koguo gĩthurano gĩarĩ free and fair na gĩkĩrĩka rĩu mũndũ hihi wecirĩtie no athia atwarĩre Rigathĩ wa Gachagua mbia ndũĩ kwĩ notion gwĩ kaũndũ keragwo atĩ Rigathĩ wa Gachagua oyaga atĩ athimaga nĩ ũrarehe mbeca nyingĩ nĩ gũtuĩka ũguo atĩ ndũ nĩ maũragwo biũ kwaũrwo reke ngwĩre rĩu hau nĩho athia akĩoire mbia no Rigathĩ wa Gachagua rĩ akĩmwĩra aca nĩ ndĩrenda tũkorwo na gĩthurano ona nĩ mageretie mũno kũhũrana ona niĩ ngatũmwo tũgerie gũbanga ũrĩa gũgũtuĩka gũtirĩ na nomination andũ nĩ kũiguanĩra mekũiguanĩra tondũ mũndũ nĩ akũmenya ingĩigĩrĩra mirioni 30 haha rĩ kanenie no Rigathĩ wa Gachagua akiuga ona we mwenyewe ndakũingĩrĩra na ndakinyire Karau rũgano rũu rũkĩrĩka
riu hari andu angi no muhako menye tukoragwo na state agents aria makorwo magietha hari hangithukira maikigira hi mwana kä å cio makimwariria uria mekumwariria athia kari miario aririe miario ya kuima Rigathi wa Gachagua taru ni kuma ria njukire haha ni uraigua ngeria miario inginyururia William Ruto ndi ndaigua fationa ni kumutetera amutetera ya ndiramutetera na njira ya riri no ndiramutetera thurwo ringi ndauga uramutetera uhoro wigi no ae gukorwo atekumenya maundu mamwe no ni mareko ni andu aria hi makome sympathizers kana makome metua marenda kumukenia mageka magakiria o ya kwiragwo na Njomo uhoro wa JM ndawendaga aria mathire gwika mekire mugaru wa wendi wa Njomo riu uyu nake ri kuria Karauri andu ni mathikiririe Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua no mutongoria wao na meririe atiriri inyu mwetu ri president yo kamuti kamugiriri na nonire hindi andu kaga ku abduct muthenya ucio ni arugamire mbere ya president na ni ndari hau thutha wa president akimera ndikaigwe ngwe mumuhe gitio giake amalize aende ni akoretwo akimera atiri na nikyo ndakwira riu Mount Kenya turiega muno tondu twina mutongoria uratura tukaigua amerire agigoka wona wetuo ukauga guthie ni ngiri kuhura ruhi ni ngiri ingi gukenerera ni ngiri igiri na agikora mubunge wi hau urenda umuhurire ruhiri ici ni cia William Ruto arute ciake cia kuhurira ruhi no korwo matiko na nikionaga makiugiririo tondu matikorwo maigireire menda kuhuthira ingi riu andu maumiragio na 5,000 ngwire Karauri githurano kiu ri Ngai ni agututeithia na ndiroria andu a Karau kanini na kanene makaumira na njira nene muno gutigirira ati gitio kia Mugikuyu ni giacoka ndikwenda kuga kiugo turerirwo ati twendete mbeca taki na niturarumirwo muno ni andu acio na munene wa warauga ati tukagurwo na mbia tuna Karau tukugurwo na mbia mbeca ni mekurehe Gachagua araugire mbeca irio no kura tuikie maragurwo ibandi irathi ya gutuika ni iragurwo tureragwo ni iragurwo maracoka marauga tutigucoka kuneana ibandi marauga ni kuroro kiraroro kuratuika ni guskanwo marauga ona tutikuneana giskanwo no ona ore ni undu mbeca andu marauma na gukura net angi makauma na ikuru maroka makuanite na andu 3 magera bia Karau tha icio na andu matirahota migunda ndirarimo muno tondu andu haria mari magothe marakorwo micemanio mundu akathi haha akagira igiri akagira imwe akagira matano kuona change ya ngiri ni thina ku kuria ndungiona change ya ngiri nake senator witu Methuri ni akoretwo agitongoria campaign ni ndirari kuo agitongoria campaign njega muno ni arera andu turenda guthura mundu tuonanie ati ithuwe mwana uyu witu retirwo ni minister wa tene witagwo Moses Kuria aramwita Chokora niwe turenda turute Chokora itu o Chokoraini teyurie minister ta Moses Kuria athiete yake ugati ati candidate witu Sami Douglas Kamau Waweru ati ni Chokora na wandu marauga ucio Chokora ri arero ndethambaga egikori ithu na ithu ni kuri maturimaga ni mugwithamberia wanga tucange twambe tumugurire nguo tondu ni mwana wa muthini arameno tondu ni mwana wa muthini ndari na mbia ndari na hinya wa gwika maundu mau mothe mareko ni thirikari na maminista mothe agikorwo aramenerwo kwaga gukorwo na mbia ri akeragwo ni Chokora ri na arumo ni minister tumitwo ni William Ruto guku formally ucio ni tukumuthanga so be it rogamira ha kwira atiriri andu a Karau ndimere metikire kurehe gitio kia Mugikuyu uguo twetagwo nigetha mundu ndakanahuthire mbeca ciake agiciria ati no atugure ta maraya. Asante wakiri guratuika Karau by election is the most expensive so far niyo igukorwo the most expensive by election tondu thirikari igereire kuigirira no kiuri kiria ndenda utucokeri ni riri watho wa kuramata ithurano cia bururi ugite atia uhoro wigi government officials ma minister batura kuria Karau na ndege kuigwa minister kuri ona mambire kambi ku batura ku meka campaign tiete ni services mathi gutwara ni campaign mareka ni tondu kwina giturwa turama tungira kimona kina ngofu kana gibeberi itondu na kukuri na wira ngikirutwo no mambite he makuria ni tondu kuri na campaign ireko ndu agithurano kiu kia tariki githurano kinini kia tariki 16 next month watho ugite ati uhoro wigie maabitha thirikari na campaign watho wa bururi wa benu hete mundu freedom ya kwiaria ya kwi express
gukorwo mwena uria kwenda thiini wa giciasa twari uhoro wa government officials ti mundu wothe ti mukenya oro wothe andu acio government officials ri ni andu a Kenya no they are civil servants ni civil servants ndio ri atene andu a Kenya ni andu a Kenya matina gatiba matirungurwa gatiba erungurwa gatiba matire na kura mena kura ni matunyitwo freedom ya kwiyaria matire kande katiriri tondu wese tirari uhoro wa kwiyaria abotige wakiri tunyitene twari uhoro wa campaign ni dinari uhoro wa kwiyaria ni kwiyaria campaign wa kwiyaria na tu urathurwo thikiririe ni kwiyaria kuga nie no ndugame na Jeff watho ni witikiritie uguo watho ni witikiritie gacunje kari kuturore orori gatiba ya twere chapter twere chapter ri kuturore orori wa the bill of rights tarora kana ni hari freedom ya expression tutire kurora yo ya Kenya othe twende kurora the government civil servants and the government officials watho uria muna thini wa bururi Jeff gatiba ya Kenya na watho uria akirire ngegwire ucio ti watho ni kura uraga uguru wacoka haria he watho wa uria ugitirite mukenya wothe tutige gukuna roll down kuri aria okay njuke haria he watho ena right ya guthio thini wa buri wa Kenya ukure kwenda kana agiritio aca timugirie right ya movement korwo ekiama kiria angetha gukorwo ni etikiritio tondu nake ni minister makiheo wira makarizaini cia maindi ciao tau twina kindu gitagwo broad based government John Mbadi githe daumire kuma chairman wa ODM riria amurirwo anyita haha kwina broad based government ekuo Mbadi ni imete ODM Mbadi daumite no dina position is a member of a political party but not an official broad based government ri gatiriri umite kiama giki ugoka kuruta wira na thirikari to ni thirikari ya bũrũri wa Kenya wa mbere twambire twigatiriri bũrũri wa Kenya ni witu ithuothe ndugiritio uko wa kiama kiria giothe ukwenda kana wi wa karau kana wi waku ti kiama kimwe twiritwo wikare uguo gutire watho mwagarara ciama ciothe iria ci bũrũri-inĩ wa Kenya Kenya ni multi party democracy tutikariganirwo uguo niguo muhota andu cira-ini tondu ndurajokeria kiuri giakwa ndagucokeria ga muno no ndingigucokeria anja were uria urenda tumitaga leading question koguo nditikite ati ngucokeria we uria urenda ngucokeria uria watho uria kuri wakirega kunikuotira watho ndikwiraga uria wa bill of rights ngwendaga uhoro wigie ma officials a thirikari watho uria munene wa bũrũri ni umetikiritie kwi watho ungi munene gukira gatiba gutire so mundu ni etikitio guthii kuria kwenda ni etikitio kwaria uria kwenda bata ni ndakae kuna kihoto kia mundu uria ungi that is do trespass right-ini cia mundu uria ungi no angikorwo we uria yaria we ukigania kana no nyende ng'ania ai ndugiritio na guthii weka kugucera kuguo kurora nginya maendeleo no kurora gwika campaign ti kurora maendeleo campaign ri marareka campaign uhingite maitho marareka guthii gwitu kina ngobu niki atiriri ndureka campaign uhingite maitho ndukihinge kanua ukione no ukihinge kanua uge ona riu hau ni ho tungihithaniria riri ungiuga ati mundu atumwo kanua ri minister wamudi nae ki ndienda uge ati mundu in general ndondo kuga minister tu wake ama fulani no gusabu andu othe ameho yothe yake utete no gusabu tondu ndungithia office yake giwe wake amakena ni agiritio ni watho ati ndego gusabu atiriri wakiri abotige wakiri tungirakiona minister uyu agithia akanyita Sami Gotho mwana uyu na akinyita mucina mwana akauga andu watho wake wa gukorwo ndagituhingisha tondu wa gutuikania kiti watho acha ona ithu turi ya Kenya ni tuikati cabinet secretaries ituthomere hau ministers in Kenya are constitutionally barred from active partisan politics active partisan this, you know on ita utidage ko magatuga this is frequently contested and defied in practice while designated as technocrats meant to niyo yule yuge no wakiri ni agirire kumenya atiriri
gũkũ tũrarĩthikĩrĩrio nĩ andũ mamirioni ogĩ ona amwe mena ma PhD ma watho na maũndũ mangĩ akiuga ũguo nĩ egũthũkia rĩtwa rĩake nĩ aheani etĩkĩre tondũ nĩ mũũgĩ mũno ndarakwĩra etiko ndakwĩra ũguo nĩguo mahotana cira aranjĩra watho wa gatiba ndamwĩra atĩ tũnarũ down kũrĩ gacunjĩ karĩa karario ũhoro wa minister agakwĩra atĩrĩrĩ minister kwĩ handũ agirĩtio gũthiĩ we ũkamwĩra ndirauga ũguo minister nĩ agĩrĩire gwĩka siasa agakwĩra nĩ etĩkĩrĩtio kwĩyaria nĩ etĩkĩrĩtio kumagara wakiri ũcio watho uga constitution yo yauga rĩ nĩyo ndathoma na agacoka akauga atĩrĩrĩ ĩkerwo atĩrĩrĩ nayo article under article 152(3) of the constitution rĩu hani ũhoro wa legislative madigũthoma yothe ĩrauga atĩrĩrĩ Article 152(3) of the Constitution of Kenya, a cabinet secretary shall not be a member of parliament, separating them from active legislative and politics. Ndauga nginya nĩ article ĩrĩkũ koguo matiagĩrĩire gũparticipate na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtetera a rotten regime teno twĩnayo tondũ rĩu wakiri nĩ mũndũ mwega mũno na no athurwo nĩ andũ ajunja no andũ ajunja tondũ nĩ tũthiĩte kuo rĩ matingĩenda kũigua mũndũ ũngĩarĩrĩria thirikari ĩno mũndũ ũngĩenda kuga atĩ ministers nĩmagĩrĩire gwĩka campaign na wamwĩra wega mũno mararega gũthiĩ kũnyita Kamau Douglas Kamau wa Werũ guoko niki na manyiti yo tondu mo Kenya ni ya Kenya andu acio marathi kuria kuheana mboco na reke ngwire Jeff maraheana mboco na micere na mikodoro the matter was migodoro ya thibitari cia Karauri iria yagire gutwarwo iria itagwo JM ri na ingi Kenyatta ri irathi kuheo andu magathura mundu yandikitwo GOK ona mirengeti kaheana yandikitwo GOK na hau ni wa gweta wega na tugia atiriri andu ara marathi kuheana ri niko andu ara marathi kuheana ri ni ma ministers ma thirikari na bakauga matumitwo moke marute wira ucio mundu uri urakoma thiri andu ara marakoma gitanda mariana ri mirengeti ithiite kuheanwo kuria ni maramenya thirikari ino ni iramenya ni mago mari kwira igirira andu mathiite kumahe na andu ni meguthimoe no yandikitwo GOK na ndira Government of Kenya turacokire turaigua ati kindu kia mbere wona mundu wa wangĩingira quarantine iria iri kuria ya keri irathi Karau aingira ucio wa wangĩingira na ndegũkĩingira quarantine iyo ĩngĩ gũkorwo kuo iratwarwo Karau niguo monania atiriri ati nitwambie kurehe maendeleo na weterere mweri 16 wathira maundu mau mambĩtio kuu matigwĩkwo na niĩ ndĩrakenera metho mũno secretary general witũ wĩtagwo metho nĩ mwega mũno tondũ maũndũ maya mau mama waziri rĩ nĩ amarĩtie mũno na akagwetera andũ katiba no akera andu atiriri inyuĩ thiĩ mũmone na ndĩrakwĩra nĩ maingĩ na arĩa merĩtwo atĩ nĩguo mathi maiguithia andũ thari arĩa merĩtwo rĩ mũno nĩ atumia ũrona gavana wa Kirinyaga ũkona gavana wa Embu ũkona gavana wa Naikuru mũno nĩ atumia marathi ona ministers arataitwo Alice Wahome na arĩa angĩ marathi ku atĩ nĩguo maiguithia andũ tha no ndĩmerĩ atiriri tũrerirwo nĩ MCA wa Kĩrũgũya etagwo Eric Mucina aratwĩra rĩu rĩ andũ a Kĩrũgũya andũ akĩrĩ kũrĩa rĩ makĩmenye mũndũ ũrĩa ũrathura tondũ nĩ maiguanĩire ta family na muhiriga wao ati matingĩenda mundu ũngĩthi kwendia rũrĩrĩ tondu rĩu Eric Mucina rĩ makiria muhiriga umwe nao na we athuretwo Kĩrũgũya ũrĩa nake no wa kũrĩa Nyandarua no wa Karau candidate ũrĩa ararũgama kuo wa UDA rĩu ngauga atĩrĩrĩ ũngĩona andũ makarũga nginya maũndũ ma kĩ-family rĩ ni andu moritwo ni njira no wakiri ndakamisiridi bũrũri akiuga atĩ wakiri rekia submission yaku rekia submission yaku stano ni wathie muno yes tondu rahingica andu na ramahenia haya rekia submission yaku gwete kuhiriria kamera nigetha maigue minister ni maratwara indo kuria Karau ndanagweta ati maratwarira andu a kiama giki kana giki ni kia UDA botiga ndunagweta uguo riu ndiakigweta ndunagweta uguo ndanigera maraheo mirengeti ri ni a kiama kiri ni a UDA botiga no igwa riu ni ndaragweta tondu ugire ni kwirwo urerwo wakindirikania koguo aiko ni kwirwo urerwo ri no aiko ni kwirwo urerwo ri indo cia nginyanirio ni njuru korwo ni we wioneire ri ndondo wako wagweta wakiria botige kura ira andu atiriri ona ngoraga atiriri wakiri gwenda utwire kana ni gukiria kana kiwatho ri ni kwagiriire kuringana kiwatho ri ni kwagiriire minister gwika campaign kuringana watho ndagweta minister ndagiritio kwaria
Roria go campaign tikwaria to campaign kana go participate in partisan politics. Partisan politics. Ito moka adi arore kana mbaye ndio maraji gwake. Wakiri atire Gordon torie kiurie kimutu makiuga uhoro mundu acoki kimwogu tu ukiuga uhoro haria ukurekeria ugi uhoro tondame tu matha-ini ma cohi kiurie ke mundu ndeke mwe ya gucokia kiurie kiu kia Gordon na kuga uhoro tumagarite no atiriri stano tondu andu aingi muno mena marakara megie thirikari ino ri na twatigia mwaka umwe na hihi mweri tuma kana meri iri hari githurano giki ri ni ukuona ta ikuhota gucokia witikio uria wari hau kabere magithurwo 2022 reke ngwire William Ruto ndangihota gucokia andu mwena wake yarikiti riria ingatire Rigathi wa Gachagua ri riria ingatire Rigathi wa Gachagua no guingatire ruriri wa Gikuyu ndenda kwamba kwa rihoro wa Mount Kenya no gwatu ingatire guingata Gachagua na ithu ingatire ona ithu tutari a UDA agituingata akiona ni ithu tutiri andu ma tutiri andu ega enda gutuhuthira ingire kando no guo ri bururi mugimari ungithiururuka ri na no nyende muthenya umwe mutubangire tuthiururuke nginya na wakiri tuthi twina nguo cia kawaida tuthi tuigua andu na baruya nginya andu ajuja twambirire juja tuigua andu ajuja uguo wakiri arauga ri kana niguo mangienda turona mubungi uria arenda guthi kuruta ku juja ri mubungi ucio ri riria arumire riria aria mihario miuru ya Rigathi wa Gachagua ri ekaga micemanio na security nyingi gukira andu aria arariria tuthiururuke tuigua atiriri kiuria kiu wanjuria kana andu no metiga gucoka ona no mende kuigua mundu ucio mamuiguaga tu tondu metirwo mbia na gutire mundu wi Kenya eno ona acio uraiguaga me Western turathire Western haku wiki ngima andu acio amathikiriria manogetio ni thirikari ino magakinya muico tondu thirikari ino ri maguta mongererwo ri mongererwo mundu wothe mundu umagana ngari cia Western agoka Nairobi ni ongererwo fare to akuma guku guthie Nyeri kana guthie Juja kana guthie Murang'a othe ni mongererwo koguo e affected mundu directly no coke umenye watuika niwe wahutio ri he mundu ainite akauga gutire kindu kiuruta kuhutia nda ya muthini andu aya marauga amalize aende magacoka makauga atiriri na ni thiurukite muno kuri andu no korwo akiri athi goti ni acokaga haria Juja ni thiurukite bururi una njira nene tondu director wa mobilization koguo ni thia mobilization anoke marani abduct dige kwa mobilize ndathiururuka ndathikiriria andu ri andu marauga atiriri manogetio ni thirikari ino ona matingenda kumihe ndagika tiga kumiongerera mwaka umwe na nituramenya ni marageria gwetha gacira ga kure magi extend githurano marehe bara gukorwo na bara kugucanio nigetha gwatuika utingi ku githurano kwina bara meongerere kadagika aya atowe maliza uende maliza wende na nitwake ndake na niguka guko na mutwitage kaingi na mugatwita na wakiri no mwatwita na andu na mawakiri mage no we mukajita nake no korwo hindi iyo engiri ni agakorwo arite mugati ure wariro magirie mao matiamumenya makimumenya andu horo wa manacigo ciama na ciugo ciaragio ni muthuri itari cia gute itari cia kuharagania uri eguthiite ari no ndona heka message atumirwe ro ni arathie nja yohoro wathire utwethere muthuri ti maina kamanda ri ta munjethere oke tuikare ha tucire tunyihie hwae nake tunyihie hwae nake muthenya na ngumwetha na ngumwira ni uramwenda oke nake atereta oke tunyihie hwae murata wa inoro na ni murata wa muno ni ndamurute ndari reporter hindi ria MP kuria ekire ari mubunge maundu maingi mara mekirwo hindi ria gitini maina wa kamanda ona riu thaici ungithie ona ithu andu amwe ri twagire kanyamu hindi yake tondu nake ni empower andu na akamareke na akamanyitirira koguo ni muthuri mwega na ni ngumwita na ni chairman wa eminent wake makia DCP national chairman wa DCP wakiri ni ukuga uhoro aramuthikiriria muno ni athikagiriria cohi kuhiririe muno uyu wakiri akiuga uhoro tondu mathaa tutingera kuria makiria ma ndagika icio wakiri uga uhoro na ikorhe kaundu gwitigiirie hena kanyita uma nako kindu ingiuga Mukenya wothe amenye tutire na bururi ungi tigo wa Kenya
na Kenya ni multi-party democracy ni koragwo ndi wa mundu othana niguo njugire ngianjiriria haha gutiri mundu itangirugamira kana gutiri mundu itangiteithia kiwatho wa kiama kiriko kana kiriko na koguo hindi ndiraria uhoro wigi watho nyendaga guikara uria watho unjirite gatiba uria yugite na matho maria mangi ma bururi maigite uguo no mwaka tuikare twendanite tunyitane turute wira na njira njega tukurie ndo cia mundu kana kumenana na makiria toria twarikarie twinjuje koragwo yurite andu a kabira ciothe tutiaragia ati horo wa ruriri ruru kana ruru thini wa Juja kwena andu othe akabira mithemba yothe tondu Juja ni ta tauni ni cosmopolitan uguo ni ndingithie njuge atiriri ati gwenda mwena uyu mundu wa kabira eno kana wa kabira eno kana wa mwena uyu wa bururi kana wa bururi ithuĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na ithuĩ example njega mũno ya bũrũri. Asante. Na nĩkĩo aregire kuga rĩ Shohi, karibu sana, karibu sana. Umuthi kere twikire kirĩrĩmbĩ nĩ kĩhiũhire kĩahiũha tukwenda extinguisher kana tũgĩitĩrĩrio maĩ ta kũrĩa Ngeretha maraitĩrĩrio kĩrĩa marahũrwo na marori marĩa ma maĩ nĩ ũrĩa kũhiũhire. Tũrĩ oku wega, karibu sana, twakaria ndagĩka cigana ũna o tũgwetereire tũgwetagĩrĩra ũke nĩgetha tũkuonaga handũ ha tũtire ũgwetereire kũhore. Karibu sana, ndakena nĩ gũkuona, tũtionanire Saturday but I thank God you are back. Yes. Ũgĩe na show njega kana ithuĩ tũinũke muthikiririe ni ngatho cia mwanya ni tondu nwaikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie tabarĩra ya kera nginyagia rĩu twamĩtiriha tuma na athuri a bata matũteithia mũno gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte tuma na Stano kana Stanley Kimũrĩa akoragwo arĩ director wa maũndũ ma political affairs kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP na nĩ mũndũ wĩ ngũbia nyingĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu na ona gũkũ bũrũri-inĩ na tuma na wakiri Bio wa Kamau ucio ndananĩrĩra mũrũgamo wake kĩama nĩ mwena ũrĩkũ no ningĩ wacothangĩrĩria ũguo nĩ ũkuona mwena ũrĩa aragwa na no wega wĩragwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru maũndũ-inĩ mothe mũndũ nĩ abataire gũtirĩ kĩndũ kĩega wakirita kwĩga na mũrũgamo ũguo no wega mũndũ kaba ũrũgame harĩa handũ hamwe harĩa ũngĩrũgama ũkĩra gũikara ũrũgamĩte rũgiri-inĩ. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo kwende na kũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. O nginyagia mũthenya ũngĩ njĩtagwo Gordon Digital. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Mũthuri tigaga thome wake ũtarĩ mũhinge ũcio tacokagia gũka na thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi ũrĩtaicoagĩria anake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na magĩkĩrĩo nĩ iti. Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Sawa nĩkĩrĩra ithi mũndũ agĩtumũka rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga na ikarorongana ciaice kĩrĩma ũinĩ twerwo na kĩrĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Baba atumia megũthũkaga wĩkuo Saya Nĩgĩci cia nja cirĩ wa gĩkũyũ kĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiuga kumio nĩathuri gũtharia thingira na ngoci gatoneaka indane rĩũku gĩkũyũ mũria no ũrĩ njanyume. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai
tarege tongo ebindwe urago madoba ningai Nangaitharia Maringa Legawa Demethi ndaiga tuthie masaku tucarie muthoni Kabete kaiga tene arĩ kamote matiereanĩra Mĩtumi kaiga no thiĩ gathĩni nĩ ngũgĩa ng'aragu Ngakunya maiga ngamenya nyũmba nĩ yatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Nisingenda kugeria nĩ gwaku baba Cianyua cigatena kuma ithore na rũthanju Rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa Mbeca nĩ cietho no itikana ingĩ cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Yaya Legawa Rwaka Mũngĩenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmbo Na mũngĩenda rathikoro na mũnjigue nĩ Ngai kwenda Mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria Mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Wamsa Na Bratis Wayune Jamba cia Koyoge Mũrĩa gĩkũyũ mwanyuire kĩrũmano wa mĩtaro Ũrĩa wakĩrare ciana cia airĩtu citikanarue Mũgakũyũga na mwĩre guka ĩa nĩ tuĩka Kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ wa rari Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madoba nĩ Ngai Oh yes, etagwo John Jamathio rwĩmbo rwĩtagwo Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tondũ reke ngwĩre ũguo nĩguo gũikaire rwĩmbo rwega twatigĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Mũngawa Waithera mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani ya Inooro FM gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro ceceni yakuĩ nawe na ngacokia ngatho niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth mũciĩ nĩ mwega ũyũ wa ũtugi na ũtana karibu sana Ndoka nigetha tutwarithanie tukiwa pamoja tuthioro wega tuichonjo nigetha na maundu maikare very nice maikare mega na maikare mega o wega oh yes karibuni sana msione watu ginaotana na dede tutwarithanie wega nataka tupelekane vizuri muthenya uria tunanagia muthenya wa fresh Tuesday na muthenya wa fresh Tuesday nduri maundu maingi muthenya wa pole tugathie tutwarithanitio guo nigetha maundu maikorwo me mega oh yes na ndukariganirwo ndina bia niko na pesa ndina bia nyingi muno by the way ngadie ndanengerwo mbeca nyingi githemba ta giki ni ndie ndanengerwo mbeca nyingi githemba giki ndina ngiri 11,000 Kenyan shillings iria ndenda ngorwo ngineana kuria gwa cheza
na kiria riu we urabatara gwika no gwitikira kuingira kuria gwa cheza waingira gwa cheza ujire ni waingira nigetha nie na nie ngorore na nigetha maundu magikorwo mesawa koguo aiko we mugi na we mundu mugi ni urenda ngiri nie heanaga ngiri na twike atiriri andu aya twike iyo reke iyo muthe ndimunengere ngiri igiri. Are we together? Kei tuthondeke maundu reke tucithondeke ngiri igiri. Itaweza leo ama itaweza? By the way reke nyone akoni tuguthie wega ri angikoni tuguthie wega ithaa riri tareke nyone kana nguhe mundu umwe wa ngiri igiri. Ndona kana muroka wega menye kana nguthie na mbere ithaa riri ari ngiciringi ngiri cigana igiri akoni mugwitikira mungirega ri ai mwarega riu nani ngoro ngicenjia ruthi tondu riu mungigitikira ni sawa mwarega ri ndimunengere igiri ndamwira ndina ngiri 11,000 Kenyan shillings mungitikira ri mbeca ici no ndimunengere o mundu igiri no in fact kiria ngwika nigetha ithaa riri riagire makiria ni gukunengera ngiri igiri ni ngwambiriria na ngiri igiri kuria gwa cheza. Yes, gwambiriria na ngiri igiri kuria gwa cheza na ni guthaka ndirathaka thaa thita na ndagika 50 tunengera mundu wa mbere ciringi ngiri igiri thaa thita na ndagika 50 tunengera mundu wa mbere ciringi ngiri igiri kuria gwa cheza. We ready? Are you ready? Aya nigetha ndukauge ati ndinakwira ni atia guthiaga ngwiraga ni guthio thiaga haria ha kindu gigwitwo haria huragira thimu kahinya star 779 hash star mugwanja kenda hash na ugacoka ukahinya ga kuhura ahinya ga kuhura gagutwara angikone rita ria kuria mbere nduri wathaka hindi ingi gutwaraga handu gakuria session yaku na no nginya wikire inoro ni number 2 wana wekira inoro ni number 2 igagutwara ha cheza igakwira star 779 hash win up to 1 million hau ni ugukora cheza box iyo ni ndirenda ucagure ni na bemwe ni number 1 koguo gekira 1 ugatuma igakuhingurira tu box tuna ari twiri twina mbia makiria ma ngiri 100 na twiri tutiri koguo haha niho ngwiraga uhuthire munyaka waku uhuthire ngai kumuhoya na uhuthire o uria we ungihota nigetha maundu magikare wega so ugacagura ka box gaku kamwe nutanie ndacagura number 1 geterere gathunguka ikanjira enter M-Pesa pin to open box 1 and win gamira okay ikanjikiria handu ingikira M-Pesa pin na pin yangu sinisiri yangu ngagikira pin yakwa wega wona ndarikia gwikira pin yakwa ri riu hatiri ati undu ungi no gweterera SMS na SMS ndiameterera mwena uriku uri ungi wa SMS kuria gwa 77977 wona yoka ku either no yuke abiririe na congratulations kana no yuke yabiririe na you picked wona ni congratulations ukamenya ka box gaku kauma na indo wona yabiririe na you picked ukamenya gatiuma na kindu so ndakwira ni star 779 hash ndenda twambiririe na ngiri igiri koguo ni ngiri igiri 2000 nicio ndenda twambe tunengere mundu ithaa riri rigithira thaa cigana thaa thita na ndagika 50 thaa thita na ndagika 50 twitira mundu ciringi ngiri igiri mundu wa mbere ndakwira umuthi ndenda ndigerie kana ciringi ngiri igiri ni iroka kaundu sawa haya nginya hau wi sawa he kaundu utaiguite no igwo horo wa star 779 hash no igwo horo wa gucagura cheza box no igwo horo wa gucagura ka box gaku hari tu box tu tuna no igwo horo wa gwikira pini no horo wa kwamukira uhotani kuma mwena wa bonus utiri kindu utaiguite sawa sawa koguo ni ndenda guka ngoro ngikunengera mbia nigetha maundu magikare me sawa karibuni sana mucio no tugina otana guku ni kwa inoro njitagwo general shohi wa ithevethi ndikire na kauru maundu ni mega na ni magiriru weekend irari njega ona korwo kidogo Saturday tutionanire ndiaiguaga very nice no riu day chonjo riu day is very nice day very good riu day sawa view na ndrenda tutwarithanie oro wega tuthie ona njira imwe njega getha maundu makorwo me sawa muthe ni muthenya uria twitaga muthenya wa fresh Tuesday tugukorwo twina mutungatiri ugwitwo Grace Kiero ikiuga ni kwihanda thaa kenda nigetha tukorwo tukiaririria no ndina ndereti imwe njega yes ni ndereti yake hano no ngwenda jigue woni waku tugukorwo tukiaririria ithaa riri ringi atiriri undiraga atia na kindu gigwitwo grief
grief nĩ rĩrĩa wakuĩrwo nĩ mũndũ kana hĩndĩ ya mũndũ gwatuĩka nĩ mwakuĩrwo rĩ mũndiraga atĩa na ũhoro ũcio. How do you deal with grief? Grief rĩrĩa gwatuĩka he mũndũ wanyu ũthiĩte rĩ, he grief, he kĩndũ, he gĩkuũ kĩa mũndũ kwanyu gĩa kũhutirie nginya hakiri. Niĩ nĩ njũĩ andũ manahutio hakiri akaremererwo nĩ atĩa kana atĩa, akaremererwo nĩ maũndũ marĩa aroĩ mothe makamũremerera mo, ũndũ ũcio akarigwo nĩ atĩa gwĩka. Yes, kũrĩ andũ gĩthemba kĩu, ũndũ ũcio agathia karigwo vio nĩ ũrĩa aroĩ. How do you handle grief? Wakinya nĩ grief, how do you handle that grief? Wakinya nĩ kũrĩra, wakinya nĩ gũcakaya, ũcakayaga atĩa? Tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo. Karibuni sana. SMS ni kwa 22989 na no wega ngĩkwĩre ũmũthĩ kwa cheza ndĩraneana ngiri igĩrĩ. Ndenda kwamba kũgeria ndiĩ ndaneana igĩrĩ no tondũ ũmũthĩ ndanengerwo ngiri 11 rĩ, reke njigue kana ici 11 no nengerane ngiri igĩrĩ tuone tũkũhe andũ igana. Nawe no nginya wĩingĩre kwa cheza wĩingĩre kũrĩa kwa *779#. Sawa watu yangu, karibuni sana. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mũndũ wakwa, nĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte, rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana, nao mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igũkuĩre meciria, gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856.
Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 iratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Uye tudokanyitire 6 na ndukayurikia gika nduragia why I'm not picking imuthia kuririo kura nindagigucanukire iritire ria wadicagira maisa inaokenyendekia guoya atundu petipeti twana Uro yo ariwa Makagyo tuna itaitatu Vitania na Jesu Kristu Udozuru uyu Anakodwa ni vitima Nerera makion iwedo Ana ihejion iwedo Ukuma katameda Tameda Ukuma katameda Yage sisi ekwete Waĩtanio ũrage athoguo Ugaga thoguo wanyu nĩ mũjeshi Atĩ kũnyitwo ndwaro igoti-inĩ Atĩ nyũkwa wanyu nake nĩ njaji Irĩmũritu nĩ njũĩ watho Thitango ciaku cio rimũti gũcienda Kĩndago kĩnyendekia guoya Na tũndũ petipeti twana Ũuro ũyũ wa riũa Umakagio tuna indo ithatũ Vitania na Jesu Kristu Ndozuru uyu Anakuvodhwa ni thitima Patera makio ni wendo Kana ihejio ni wendo Ukumaka tameza Tameza Ukumaka tameza Yage sisi ekwete Wanocio witũ twagĩte nawe Arogĩkũra na kĩrathimo
gĩtige kũmũthĩra tarĩko oro yakendia kĩndwo na ihiga anene nĩakoragia ciũria yũĩ iyo kamũetagia atĩa ũguo ndũkamwenderie guoya atũndũ petipeti twana wouro ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ ona kũgũthwo nĩ thitima eterera makio ndĩ wendo kana ihĩnjio ndĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte ũjambĩtie Nyandarua ĩyothe itukaga andũ makanjia gũtheka ũkiugaga mandazo nditũragia na imĩthia waremwo gũtua atĩ ũrĩrĩ tũthiĩte na Nyĩrĩ gũithikinyaga njukagĩra Mũrang'a inago kĩnyenderia guoya na tũndũ petipeti twana wouro ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo ndozuru ũyũ ana kũgũthwo nĩ thitima gweterera makio ndĩ wendo kana ihĩnjio ndĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte wouro ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo ndozuru ũyũ kana kũgũthwo nĩ thitima gweterera makio ndĩ wendo kana ihĩnjio ndĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte Oh yes, thĩno niĩ makagio no indo ithatũ nĩguo mũini augaga makagio no ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo ũkũndomoyo kana kũgũthwo nĩ thitima gweterera makio ndĩ wendo kana ihĩnjio ndĩ wendo ũkũmaka ta metha Oh yes, weterera mũndũ amboeke atĩ ũreterera mũndũ amake atĩ aramaka nĩ tondũ atĩ anga nĩ mũratiganire. Wacha hiyo maneno wewe. Mũndũ aramaka tondũ nĩ mũratiganire nĩ ũndũ wake. Hakuna kitu kama hiyo. Nusi aramaka atĩ tondũ nĩ mũratiganire. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Oh yes, gũkũ rĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Tigetie ndagĩka o igĩrĩ tu nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mbia. Ndĩrenda kũgeria na kũnengerana ngiri igĩrĩ. Yes, ndĩrenda mũhotani witũ ũyũ wa mbere tũmũnengere ngiri igĩrĩ kũrĩa gwa cheza na nĩngũtarĩirie ndakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũhoete, no ũkorwo nĩ wĩrĩte Ngai nĩ ũrenda mbia, no ũkorwo hihi ciringi ngiri igĩrĩ nĩ kĩndũ ũngĩkĩnengerwo no ũkorwo ũgĩka kaũndũ nako, na niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ, ndĩrenda angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũraigua na wĩ hau nĩ ũrathikĩrĩria mawĩgũtũ biũ ta maka na nĩ ũrathikĩrĩria, kĩrĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda wĩke o oya thimũ yaku oro rĩu nĩgetha ngũnengere ngiri igĩrĩ. Woe thimũ yaku oro rĩu ũthiĩ ha star 779 hash, nĩweka ũguo star 779 hash, nĩwe njetereire wĩke ũguo, coke ũhinye kau ga kũhũra, wahinya aya aiko nĩ ũkũingĩrĩte kuo ya gũtwara handũ handĩkĩtwo cheza star 779 hash win up to 1 million. Nĩwona hau handĩkĩtwo cheza box haha mbere hambĩrĩirie na kĩ 1, nĩwona haha kĩanda tandĩka 1 haha kĩanda 1, coke ũhinye hau handĩkĩtwo send, nĩweka ũguo ya kũhingũrĩra kĩ handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Ĩtiguo ya kũrehera hena box 1
hena box 2 na box 3 na box 4 niguo ndendo cagure ka box kamwe hari tu ndendo cagure ka box kamwe hari tu tuna kari ureciria kena uhotani kari urona takange kuhembia ka box kana beri ureciria ni ya munyaka muturire-ine waku no ikorwo ni miaka ya kana gaku no ikorwo ni namba ya mwisho ya thimu yaku no ikorwo ni namba ya kiratu giaku no ikorwo ni anything cagura acagura box 1 kana box 2 kana box 3 kana box 4 ni ndacagura 3 ndekira yanjira enter M-Pesa pin to open box 3 and win yahe ndehera handu ingikira ki ingikira M-Pesa pin haya ndekira pin yakwa riu ni ngwamukira SMS in fact ona ni njuku yagiuka yumita kwi 77977 nona guo weka SMS yakwa yambiriria na you picked ni kumaanisha dinaria so ni kumaanisha atiriri dinaria nona amenya niki giekika ni ndaingira thiini wa draw ya bonus ya besha ici are we together ndaingira thiini wa bonus ya besha ici ciringi ici ngiri igiri ici ndirakwira uhoro wacio ndenda kwambia nacio ri na ndenda kunengera muhotani witu wa mbere ri ndakingira thiini wa draw onawe ni waingira tamakonawe ni waingira tamakonawe ni waingira mundu wa Ngai riu ndenda thutha rwimbo ruru ndenda guka tucarie muhotani nawe na tukumuhurira haha ukiguaga yes turamuhurira na by the way muthikiririe igathimo yaku wega ndakuhurira na namba eno ya 0722 200 720 ni ukumiona ha wona namba ya mbere na 22 na karikia na 720 eyo ni abia shakuma gwa cheza sinebia ndenda gukunengereria mundu wa Ngai hii kisha tunakuja na pesa wewe umefanya hivyo ndakura ni star 779 hash star 779 hash ugacagura cheza box ugacagura ka box gari urenda hari tutuna ugacoka ugekira pin yako kana ni ukuhota kuma gwa cheza box nako kada ukuhota ukamake ni ndina bonus nini ni ndina bonus mimi ndio niko na bonus bwana nataka nikupatie hii bonus star 779 hash yakatucarie muhotani ono leo Winston Studios wendo wangu wangamatire gefio otamara matagwe-ini wa mburi maitho makwa marora nowe mona niwakinyire hari tari ndakinyo thimo yakwa no ndoragire ya tene kibugumu watishinginyo ciwe toma ndomereri nguhe umenyithie wendo wakwa nikikirire kingi ithenya ria kuretiriragia nongi ngoro-ini
Oh yes, kairetu gaka tugetaga Jenny Sings. Rwimbo nĩ rwega biũ biũ rwa Jenny Sings rwĩtagwo nĩkĩ kĩarĩira kenge. Rwalire mũthenya wa kendo gegwĩtwo watu kufanya nini, kusikia nyimbo mpya. Katari nyimbo thaka, katari ngathi ũguo ngakunengereria nyimbo. Ndĩna rũngĩ rũroka haha orore. Ndĩna rũu nĩ njũĩ nĩ warũigua rwa Chomba Junior rwetwo marũa ma wendo. Nĩ ngũkũnengereria oro rĩu. Reke twambe tũcarie mũhotani. Twarĩkanĩra nĩ ngiri cigana? Nĩ igĩrĩ. Icio ngiri igĩrĩ ndũreke nguoni. Wacha tutafute mũhotani. Stanley Kihara Jerry. Stanley Kihara Jerry, reke tũgũcarie oro rĩu mũndũ wa Ngai. Nĩ ũkũigua wega Stanley. Stanley Kihara wa Jerry nĩwe ndĩracaria rĩu. Ndenda ngũnengererie mbia mũthuri nĩgetha onawe wikare ta athuri arĩa angĩ. Stanley Kihara Jerry, wacha tutafute wewe. Stanley angĩkorwo wĩ hau nĩwe ndĩracaria nĩgetha ngũnengererie mĩkari. Na wakĩaga kuoya ũkuona thĩna to niĩ ndihũragĩra mũndũ merĩ nĩ rĩmwe. Stanley Kihara Jerry kode kuoya tune ũcio ũngĩ. Stanley kwerwo atĩa Stanley Kihara wa Jerry? Utina uru njĩtagwo cohi wa ithe Fethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ wakorwo waingĩraga wacheza ngũthakĩte maita samani. Wacoka weigĩrĩra rĩu ndĩragwĩtĩra ngiri igĩrĩ na ndagũikĩria thimũ-inĩ ciĩ thimũ-inĩ moja kwa moja. Thengiũ mũno. Rĩu we ũgĩke ũrĩa ũgwĩka nacio. Sawa. Maũndũ magĩkorwo me mega ĩtiguo. Sawa. Asante sana. Wĩ mwena ũrĩkũ Stanley? Isiri. Koguo ũrĩ o mtaa. Good. Kĩgĩe na mũthenya mwega na ũgĩtinde wega ũguo cioka rĩ. Ngai agĩkũtongorie na mũnyakoro ũcio githĩ ti wega? Ũguo nĩ wega. Asante sana. Sawa. Good. Twanengera mũndũ gwĩtwo Stanley Kihara Jerry Isiri. Atwĩra Isiri na atwĩra atĩrĩrĩ athakire mana igĩrĩra. Ndĩna ingĩ igĩrĩ. Wacha nitapeana ingine mbili. Ndĩrenda tũneane ngiri ingĩ igĩrĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa mũgwanja na ndagĩka 30. Thaa mũgwanja na nuthu tũnengerane ngiri ingĩ igĩrĩ. Sawa. Nĩ star 779 hash. He mũndũ ũrĩa yũria atĩrĩrĩ ira mbeca icio iroywo atĩa kana irathiĩ ũkũ. Ngwĩrie nĩ gũthiĩ ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ. Niĩ hakwa handĩkĩtwo phone. Wana wathiĩ ha phone ũkahihinya star 779 na hash. Njuge na Gĩkũyũ ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya star 779 na hash. Ũgacoka ũkahũra kau gakũhũra. Wahihinya kau gakũhũra rĩ igathiĩ gagũtwara. Angĩkorwo nĩ ũrĩ waingĩra gwa cheza ndĩgũtinda gĩkũria station. No angĩkorwo nĩ wingĩrĩte ndũrĩ waingĩra gwa cheza nĩ gũkũria urenda gũthaka na station ĩrĩkũ. Na tondũ ũrathikĩrĩria kwa Inoro rĩ ũgwĩkĩra namba 2. Namba 2 nĩ Inoro. Wona wamĩkĩra namba 2 igũtware handũ handĩkĩtwo cheza star 779 hash win up to 1 million na nĩ ũkuona cheza box hau. Cheza box nĩyo ndĩrenda ũhinye. Nĩ namba 1. Koguo kwandĩka 1 no send. Wona wandĩka 1 no send ĩkũhingũrĩre handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Ũgũkore nĩ box 1, box 2, box 3, box 4. We rĩu ũgũcagũra ka box kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩa ũrĩa ũrenda. Ta rĩu rĩ no ũcagũre box 4 kana no ũcagũre box 2. Wona wacagũra ũgũka haha kĩanda wandĩke 4 kana ũrenda 1 wandĩke 1 kana ũrenda 2 wandĩke 2 kana ũrenda 3 wandĩke 3. O ĩrĩa ũkwenda alafu umĩre send. Wona wahihinya send ĩgakwĩra enter M-Pesa pin to open box 3 and win. Gacoke gagũtũmĩra handũ ũngĩgĩkĩra M-Pesa pin. Wona wekĩra M-Pesa pin yaku immediately nĩ ũramũkĩra message kuma gwa 77977. Wona wamũkĩra SMS kuma gwa 77977 rĩu kĩrĩa we ũgwĩka no kũhorera. No one SMS ya kĩndũ gĩgwĩtwo you congratulations na no one SMS ya you picked. Rĩu we ndũkamake. Bata nĩ waingĩra hau. Bata nĩ weka atĩa
nĩ wakorwo ũkĩingĩra hau star 779 hash. Tuko sawa? Star 779 hash. Ewe nĩ wawĩka mũndũ wa Ngai. Ndĩna ingĩ ngiri igĩrĩ. Ũcio Chomba Junior. Wacha ilie baba. Natuma marũa maya makinyĩre ndari yakwa ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo igue maiganĩire ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo igue maiganĩire baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ. Jasper Gashunga Simba wa Roysambu Wokai Ingora ngoro yaku mathĩna maku ndari wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ. Maina watu bros Urio gacoco kĩgumo Geithagaria MC Hype Mash mũno Number 1 in USA. Ngandĩka marũa maya ngoro yakwa na meciria citiuma thĩno na matũ ikarĩte ciuma thĩngĩ citiuma thĩno na matũ ikarĩte ciuma thĩngĩ baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ. Tare nawe rĩrĩa baby ndĩrahanga no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ koragwo na gatithio no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ koragwo na gatithio baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ. Ellen Watts Ripoti Geithagaria Maina Kei Butchery mũno Marũrũire Wokai Ndakũhe ngoro yakwa ndakũhe mwĩrĩ wakwa ndakũhe indo ciothe cia kũhandari wĩigue mawĩiganĩire ndakũhe indo ciothe cia kũhandari wĩigue mawĩiganĩire baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ. Ũcio Chomba Junior Wacha ilie baba wa mtiore ya USA Igwe Moriga Anna Cotton Sanitary Pads Medal ya Fioma Rabo Kanambo Ugoli Monena wa Shuma Korea Keguaro
Wacha ilie baba. Nali. Okay. Le comioria. Komera. Wacha ilie baba. Karaoke wa Afro Studio. Igwa Morigoma. Kobioma. Wewe. Mundu wakwa ene wiguite ici hihi ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to nginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kumbukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na gatelefone BCLB license number BK 0000856. Walk out.
Oya, so yo tumwetaga Sarafina Salim, rwimbo rwitagwo we uri wakwa. Oh, ngoma moja safi wewe. Rugetukinyiria wega thaa mũgwanja ina ndagĩka 14 rĩu nĩ ithaa rĩa kerĩ. Nĩ rĩega rĩrĩ tondũ tũragĩthiĩ tũtwarithanĩtie wega rĩu rĩ ndakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndona mũthuri wĩtagwo Navu wa Njoro. Navu wa Njoro anjĩre mĩtambo-inĩ mũno. Navu wa Njoro thengio mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra Karanja ndĩmũgeithĩrie Njoroge Mũga tondũ wa Sawala Naivasha. Shohi wa gweta gũcakaya ndaigua maithori my mom ahurũkire 97 na arĩ single mother. Kĩeha kĩhanaga ta kĩanyiha andũ magĩcakaya marĩ aingĩ, no mathiko mathira andũ mainũka. Shohi no ũcakayo na mĩaka 10 ta ithuĩ twatigirwo twĩ imwana 2 Kamau na Emily. Imwana 2 Kamau na Emily. Kamau wa Emily ari kuria Nyaikuru no oranjira ogwo. So by the way nigikuo kiao gia kuhutirie muno. How did you handle that? Niguo ndiroria nigikuo kiao kia hutirie gia kuhutirie muno. Iyo ni nderetire ndenda tukorwo tukiaria tukumeria oro tha ici tugukorwo tukiaria ndeto icio oro tha ici. That's why ndathomeo ya mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Emily anjĩra maithori matikoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa mũracakaya. Hĩndĩ ĩrĩa atĩ andũ aingĩ marĩ hau muonagi, lakini wacha watu waondoke, andũ mehera hau niho mũmenyagĩra nĩ mũkuĩri. It's very sad. It's very sad. Haya, ndenda twambe tunengere mũndũ wa 2,000 in the next ndagĩka 4 thaa mũgwanja na ndagĩka 20 no in the next ndagĩka 14 14 minutes ndenda tunengerane thaa mũgwanja na ndagĩka 30 ciringi 2,000 twanengera already tunengerete mũthuri twahũrĩra haha wĩtagwo Stanley Kĩhara wa Njeri twamũnengera ciringi 2,000. Rĩu ndenda nengere ũngĩ ciringi 2,000 cigana 2 nigetha hingũrĩre thimũ yakwa njigue grief nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu gĩa kũhutirie mũno na wandirire nakĩo atĩa, kana nĩ wahonire ngoro ciaku nĩ cia nĩ wetĩkĩrire tondũ tũhonaga nĩ gwĩtĩkĩra na kũmenya atĩ yes gũtirĩ ũndũ tũngĩka no twĩtĩkĩrire na Ngai nĩ eka wendi wake. He mũndũ tũraragia nake weekend aranjĩra ũhoro wa ũrĩa acakayaga kana atũire acakayaga ndarĩ ahona kuma gĩkuũ gĩa baba wao. It's a lady na aranjĩra ũrĩa atarĩ etĩkĩra atĩ baba wao nĩ akuire nginya ũmũthĩ atũraga aririkanaga ona ndendaga gũthi kwao gĩcagi tondũ athi gĩcagi nĩ athiaga akona gaburi ga baba wao kĩũndũ kĩu gĩgokĩra. And I felt bad. Ndaigua ndamũiguĩra tha mũno. So we nawe no ũkorwo wĩ hau, no ũkorwo no ũragerera ũndũ ũcio ndagĩka ĩno, no ũkorwo ndũrĩ waria na mũndũ ũhoro waguo, ndũrĩ wera mũndũ ũhoro wa ũndũ ũcio, ũtũraga ũhithĩte, ndwendaga onao akorwo nĩ aramenya kĩrĩa ũragerera. So niĩ ndĩrenda twarie, ndĩrenda twaranĩrie nawe na tũkĩaragia ndĩrenda tũkaria ngĩkũnengeraga mbia, na mbia ici tũraria ũhoro wacio nĩ cia kuma gwa *779# ũtangĩaga kũmenya ũguo rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia *779# kwa cheza nĩ twanengera mũhotani wa mbere wa 2,000 ndĩna ũngĩ thaa mũgwanja na nuthu ndenda gũkorwo ngĩnengera ciringi 2,000 no igwĩkio kaũndũ harĩ o kaũndũ cingĩka hihi harĩ o kaũndũ cingĩcenjia mũtũrĩre waku. Maybe nĩ harĩ kaũndũ kangĩkwo kana gacenjio. *779# kũu nĩ gwa cheza ndĩrenda ũnjĩre, ndĩrenda ũndarĩrie, ũnjĩre wega kana nĩ ũracienda. Ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu njigue nĩ gĩkuũ kĩu kĩrĩkũ kĩa mũndũ ũcio gĩa kũhutirie. Twarĩkanĩra nawe angĩkorwo nĩ ũrenda 2,000 tondũ ndĩ nacio ciĩ haha, ndenda ũthiĩ gwa *779# ũcagũre kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box, ũcoke ũcagũre kabox gaku kamwe
na wikire pin star 779 hash ekoguo ni nani ngunengere ngiri igire oro riu tukiaragia horo wa iku tondenda kuigua gikuo kiu kia utari wetikira ngoro-ini yaku ati nigia you know nigia kuhutirie kandi kia happenire kana uturaga no ko ni mwana no ko ni muciari no ko ni brother someone na haujawahi hii ta mugwanja ina ndagika 19 muthenya wa mbere ndakuona ni ndakwendire nangitua na ngoro wĩithaga rĩa toni yanyu mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyũgithia mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyũgithia ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũtimbo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki Philip Geithĩria Shiro wa Fast Auto Supplies wa mbere nĩ ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ we nĩ kũnyendora ũguo hatarĩ mũthutũkanio ting'ano cia marimũ ndikĩrathi ndĩ nakĩo mũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambwe rĩaga ting'ano cia marimũ ndikĩrathi ndĩ nakĩo mũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambwe rĩaga kĩndũ igũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũtimbo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki Mheshimiwa Ruthi Waithera Shiro 30 watia Toni no kumbura ngoro ĩkĩre saĩni niĩ ndigũkũitha ngũroraga ngahorera nĩkĩo ndĩtĩaga nginyũkĩtie na mwĩcuno kĩrĩa ndĩnyitĩire nĩ thahabu ningĩrekereria nĩkĩo ndĩtĩaga nginyũkĩtie na mwĩcuno kĩrĩa ndĩnyitĩire nĩ thahabu ningĩrekereria ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũtimbo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki Dama wa Mobile Spares Saimwero watea salimiana Mombasa Etagwo kamwana no rĩu njĩtagwo ndandie wetagwo Wambui no rĩu wĩtagwo mami na marehe mũcene tũmonererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩ thĩndĩ igana rũĩ na marehe mũcene tũmonererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩ thĩndĩ igana rũĩ ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũtimbo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki Samboro era Musa Nasri nĩ kwendo ndwanyendeire mbia tondũ toni ndiarĩ ona kĩ ndwanyendeire rĩtwa tondũ twakĩrĩ o cukuru nowe tu na Ngai ngĩmenya nĩkĩ wonire nahoyaga Ngai wendo yũgeme kũgema nowe tu na Ngai ngĩmenya nĩkĩ wonire nahoyaga Ngai wendo yũgeme kũgema ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũtimbo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua
Mati. Kaka. Geiberia Matomat Alicente Afro Studio. Oh yes, rwimbo rwetagwo Muthamaki nĩ rwa Tony Young na rwimbo rũu ndĩrwendete, rwimbo rwega. Oh yes, rũgĩtũkinyeria rĩu arĩ thaa 7:25 mũciĩ ũyũ arĩ wa ũtugi na ũtana gũkũ nĩ kwa Inooro. Njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio nĩ tondũ wa gũcagũra Inooro. Ndirenda tucarie muhotani kiuga ni kwihanda thaa 7:30 tunengerane ciringi ngiri igĩrĩ harĩ mũndũ wa kawaida. Ti mbia nini, nĩ mbeca njega. Ti mbeca nini, nĩ mbia njega. Nĩ mbia ingĩteithĩrĩria handũ, nĩ mbia ingĩtũma kaũndũ gaku gekĩke, nĩ mbia ingĩkũruta irima kidogo. Tondũ ngiri igĩrĩ, by the way, you can imagine, ti mbia atĩ ũngĩkorwo atĩ no kwaria ũraria bana. Ni besha njega, ni besha njega. So tulia pale ndona mundu gwitwo Pyrex Peter arajire mitambo-ini. Muthuri murata wakwa muno witagwo Vita Gacau. Vita Gacau arajire mitambo-ini muno na njira weekend yake irari weekend ithaka. Na arajira mimi nataka hiyo bonus. Umesema tunafinya *779 hash. Nataka hiyo bonus. Unafinya *779 hash, unaenda pale unachagua cheza box, alafu unachagua ka box kako kenye unataka kati ya box 4, alafu unaweka pini yako, mimi nakupatia bonus. Ndina bonus ya ciringi igĩrĩ cia mbere nĩ nengerire muthuri ũgwĩtagwo Kĩhara. Rĩu ndĩrenda kũnengera na ici ingĩ igĩrĩ, ndĩrenda kũnengera na ici ingĩ igĩrĩ. Gacau ndiũka nĩ ũgũcienda kana ũrenda atĩa? Unataka namna gani wewe Peter Gacau? Wewe unataka namna gani? Mwina maveterans ri. Aikoro mwina maveterans na mũraigua no mwende ici igĩrĩ, by the way. Mũtikĩnjĩtie na nĩ ngũkĩmũnengera na ndikĩrĩ na kaũru. Aya, ona ngĩcoka thutha wa rwĩmbo rũrũ rwa kanda ĩno ĩtagwo Mike Mugera ya kũnengereria rĩu icio. Ngiri cigana? Ngiri igĩrĩ, 2000 na nĩ *779 hash. Ndona mũndũ gwĩtwo Admiro Keng'ori rajira mitambo-ini muno ndimugethierie murimi Mwai wa Magumu. Sakeja wa kuma kwa haraka na wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua. Aruti wĩra othe a mukawa wa Paleo kuria Nairobi Tomboya Street. Shone Admiro Keng'ori wa kuria Magumu. Thank you very much. Ere tugegwĩtwo Purity wa Mũrĩithi, Purity Mũrĩithi ke mitambo-ini muno onako. Karajira ni karatuthikĩrĩria. Wale wa Mũrĩithi nimekuona. Salimika zaidi. Kuaika Studio 56. Ndaiketie fere ya mundu yangiete nginyanga igwa kuita besa ciakwa tuaga nĩ cia kũiya inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na fujo ciake nĩ cia
yake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ moima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkambi ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ angiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona mũgera ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheago ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kwaĩka kwaĩka Studio 56 mũrĩithi wa kwero ĩnyamatũma Oh yes, rĩu nĩ rwa kada ĩtagwo Mike Mugera. Ndathoma message ya mũthuri ũmwe haha ya njiguithia ruo. Ndaigua ruo. But anyway, Ngai nĩ egũtũhonia ironda irio by the way mũndũ akoragwo nacio cia gũkorwo nĩ wa lose mũndũ wendete kana mũndũ wendete. I think ironda icio no Ngai ũngĩtũhonia. Twĩtĩkĩre ũguo no Ngai ũngĩtũhonia. Hatirĩ atĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũhonia, nĩ Jehova tu ũngĩtũiguĩra tha. Aya, no menya nĩ atĩ ndĩrenda twĩke, ndĩrenda tũhũrĩre mũhotani nĩ ciringi 2,000 ndĩrenda tũneane.
2,000 Kenyan shillings. 2,000 Kenyan shillings. Iwacha tupeane kwani ni kesho. Sagidie kwa mudo gwitwo Jane Mwangi. Wacha nipatie Jane Mwangi. Jane Mwangi wacha nipe wewe pesa yako. Kiririkane no nginya woe thimo. Yes, no nginya woe thimo 931. Jane Mwangi niwe ndirahurira thimo. Agikorwo wiyo ni tafadhali tuwere thimo nigetha tu asa. Jane Mwangi please. Bei mutige kuhura thimo na inyuĩ murakihura thimo thaa ici nikina ni muraigua ni atia ndireka. Mutireke tombe tuhurire Jane Mwangi njoe thimo cianyu wega hatari na thina muingi. Jane Mwangi tuhe Jane Mwangi then twambiririe kuoya riu thimu cianyu. Nyambiririe riu kuoya thimu cianyu oro riu wona ya Jane Mwangi yaingira ri tukorwo riu tukioya thimu. Jane Mwangi ni athakite maita maingi muno niguo ndirerwo reke tumunengererie ciake cigana mbili safi. Jane Mwangi acha tuone kama tutampata. Hello Jane Mwangi kwerwo atia na niĩ ndĩ mwega biũ ndĩ na kaũru njĩtagwo Cohi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza nĩ ngũingĩrĩte. Good. Rĩu tikĩo ndagĩgũikĩria 2,000 Jane witũ. Ndaikia ciĩ thimũ-inĩ yaku. Igana 2. Ngai athimwo nĩ Ngai. Wĩ kũ Jane? Ndĩ Maragwa. Aya wĩ kũrĩa Maragwa Mũrang'a? Good. Rĩu nĩkĩ wĩkaga mwena ũcio? Kũrĩ marĩma. Rĩu tondũ waku wa kũingĩra gwa cheza nĩkĩo ndagũikĩria icio 2. Rĩu mũnyaka ũcio wambĩrĩria naguo rĩ Ngai athia gũtindĩkĩte naguo nĩguo? Nĩ wega mũno. No kĩgeithania Maragwa sawa. Asante sana. Ndagĩkena. Nani ndakena mũno. Thank you. Good. Ũcio etagwo Jane Mwangi wa kũrĩa Maragwa Mũrang'a. Niwe twanengera 2,000 citithirĩte by the way. Bado hazijaisha. Bado niko na do. Yes, ndenda kuigua ndenda unjaririe unjire atiriri ni gikuo kiao gia kuhutirie muno ni gikuo kiriku kiu kia mundu uri kwa family yanyu kana murata kana mwana waku kana ki tathikiriria he muthuri umwe wandumira hana njira ndikamugwete ritwa but it's a good friend of mine ajira my second born son passed away through a road accident on Thika Road. He was a third-year student in Catholic University and I had high hopes for him to come and pursue his studies in the USA. I've never healed to date. Morio akuĩrĩire accident-inĩ Thika Road. Mũthuri ũcio nĩ arĩ na mwĩhoko atĩ mwana wake nĩ agathiĩ America, athiĩ kũu ageke atĩa agathomere kũu, no ndakinyanĩire akuĩrĩire Thika Superhighway na accident. You can imagine. He has never healed. Na ngwĩciria nĩ mĩaka mĩingĩ. I believe tira kana okay. I think nĩ mĩaka we mĩingĩ. We nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu kĩa mũndũ ũcio gĩa kũhutirie mũno? Nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu kĩa kũhutirie mũno? Ndakia thimũ yakwa 0722 200 720. How did you heal? Wahonirie atia ũhoro-inĩ ũcio? Hello Inoro. Yes, we mwega. Karibu sana. Ndakĩigua nĩwe mũthuri. Na nĩnjiguĩte ndereti yaku no arĩa ndereti njega mũno.
tondu hari my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ kũrĩa Kinangũgu na nĩ atuĩte mwanake ũmwe etagwo baba wetagwo Kariuki mwanake ũcio rĩrĩa ahikanirie rĩ mũtumia akiuga akinye Mboroti-rĩ na no hanini aikũrũkaga tondũ ndĩrahũna ũrĩa hahanaga rĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana nĩ kũragwo ĩka nĩkĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyaga tondũ ta ũcio no atũma ndĩcirie rĩ ndacokire mũciĩ pole sana ũcio nĩ kũrorire ai kaĩ mũndũ oragĩra kĩrĩa rũgito-inĩ mani kaĩ gũthiĩ gati nĩ gĩkuũ kĩao kĩa kũhutirie mũno na ndũrĩ wahona. Hello kwerwo atĩa wĩ mwega niĩ ona niĩ ndĩ mwega biũ tũgwĩte atĩa atĩ wĩtagwo atĩa ndinakũigua rĩtwa Joseph karibu sana Joseph Maingĩ hello ndĩrakũigua Joseph okay your mom na your sister okay pole sana ndika thimũ yake nĩyo ĩkĩrĩ na thĩna kana atĩ ndinahota kũmũigua wega no aratwĩra gĩkuũ kĩrĩa kĩamũhutirie mũno nĩ gĩa mamu wao na sister yake. Nĩ ndĩrenda pia mũnjĩre wahonire atĩa. Hello Inoro wĩ mwega ndĩ mwega biũ Njoroge Gatũndũ ikio nĩ Njoroge Gatũndũ Sagara na Ibajai niĩ abana maitũ nĩ athiu othe na kũrutio kũrĩa ndahutĩtio rĩ nĩ kũnene mũno tondũ ndathiaga he maitũ andora ũguo na maitho rĩ ngagĩa mũnyaka rĩu ndathiĩte mĩaka mĩingĩ athiĩte ta mĩaka 3 no atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũhutĩtie nginya ngoro-inĩ ona ndainũka thiaga ngaigua ũru ngacoka rĩu ngakĩhorera no mũico-inĩ kabitha nĩ ndathire ngĩhanda mũtĩ rĩu niĩ ndona mũtĩ wakwa rĩ ngakĩona mamio ngakĩmuona o hau no atĩ ũkĩhutio nĩ andũ acio erĩ nĩ hakoragwo harĩ handũ haritũ mũno tondũ mũndũ ndahoragĩra wega ũguo nĩguo ũkĩhana nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wahota kũhorera ndihonaga wega no ngakĩaga ũndũ ũngĩ ngera Ngai aikare in charge aikare handũ acio nĩguo tondũ nĩ hakoragwo he ruo rũtũkanu mũno ona wageria nĩ ũkĩgeria no harĩa ũkagĩca harĩa ũkagĩca gakoragwo karĩ o hau ndũkĩnjarahũrĩre njeti ya papai na mũndũ ũgwĩtwo Njatha wa Mwangi na gĩtagwo Arũma Kogo na mbarĩ ya Gĩthukĩ me Mũrũngarũ nĩ wega mũno. Asante sana thank you good serauga nĩ mĩaka mĩingĩ nyina na ithe matirĩ ho no nginya thaa ici ndaretĩkĩra thiathiaga mũciĩ mamu wao akamũrora ũguo akamũrora akagĩa Christmas. Hello Inoro kwerwo atĩa we wĩ mwega ndacoka rĩngĩ retagwo Joseph Maingĩ Maingĩ ũkugaga atĩa nguga gũkĩka gũtio mũno nĩ maĩ mao nĩ ndĩrakũigua Maingĩ na my sister no amenya nĩkĩ kĩratũma wage kũigua nĩ tondũ nĩ ũrethikĩrĩria nĩ ndũtige gwĩthikĩrĩria redio-inĩ ndwehere redio-inĩ kana ũmĩhorie ya my sister na ke maĩ mao ndio mũno na ndĩrarikabire warikabire thutha wa ihinda rĩigana atĩa thutha wa mĩaka ĩigana ũna no nĩ thutha wa rĩrĩ thutha wa rĩrĩ
wakuhoerwo nĩ mũhunjia. Oh, wathire nginya kuhoerwo ni uria gwaikarite. Tũgĩtana mũciĩ tũkĩhoerwo na maũndũ mau makĩrutaga. Nĩnyonete ũndũ ũcio ũkĩrutaga. Okay. Thangiũ mũno. Thangiũ mũno mũno maingĩ. Ndĩthĩra gatuba pasta gatuba. Oh, we gatundu ka wi mwena gani? Wĩ mwena wa Ngori gũkũ olokaga gũkũ kũrekwo kothĩni. Oh, Ngorika kũrĩa Karau. Gũkũ gwa Kĩaraho. To indo mũrakĩrĩa? No indo mararĩa no tũrauga one time. Aya, indo ndĩraigua mũreheirwo nginya mĩrĩngĩti mĩingĩ mega. Irarĩo mũno. Mwena wakwa taki mũndũ kĩũmbe one time. Aya, atikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno mũnene. Ningĩ tũretwo nĩ bũrũri wothe. Thengiũ mũno. Asante. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo etwo maingĩ ekũrĩa Ngorika. Arauga mĩtambo-inĩ mũno. We nĩ gĩkuũ kĩao kĩu gĩa kũhutirie mũno. Tareke ndore cia message igĩrĩ tondũ nĩ njũĩ harĩ o mũndũ nyandĩkĩire kũrĩa gwa 22989. Hena mũndũ ũranjĩra Shohi ndaririkana my bro past mwaka-inĩ wa 1997 mpaka wa leo nikiona kaburi yake na umwa na kichwa sana. Ucio nĩ Kuria Munyuko wa kũrĩa Olkarau. Good morning, Why the Fedhi. No one ever overcomes the pain of losing a dear one kwa kifo. We only learn how to live with the pain. I lost my mom in 2017 1st April and I still feel ni kama jana. Anita, the worst part is that she was a single mom blessed with only one son, one brother, one sister, Njoroge wa Jeri wa Mitungu kule Meru County. Njoroge wa Jeri wa kule Mitungu, poleni sana. Poleni sana. Na niaruta point njega. No one ever overcomes the pain of losing a dear one kwa kifo. We only learn how to live with that pain. Very sad. Poleni sana. Hello Inoro. Hello Inoro. Safi we mwega. Ndi mwega biũ ni. Ogi leira wa Gideon uria wa Zero Corporation. Karibu sana wa Gideon. Uria okwe sahi. Ndio kuo ndenda kũigua ũkĩnjĩra nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu kĩa mũndũ ũcio wanyua kana ona mũrataguo gĩa kũhutirie mũno. Niĩ kĩrĩa kĩahutirie mũno nĩ kĩa mami witũ. Tondũ mami witũ nĩ tũthĩnĩkĩte, twanathĩnĩka mũno nake na tũkarĩmia nake mũno. Tukihangĩra mũtũrĩre. Ndĩ mũnini. Rĩu kĩrĩa gĩkĩnduraga mũno nĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndananehire na ngĩgĩa wĩra na ngĩgĩa kanyamũ gakwa-rĩ. O rĩrĩ ndagĩa wĩra agĩkua. Rĩu ũrĩa ndendete kũmũiga ndiamũigire. Tondũ nĩndaigaga atĩ mũthenya ngagĩa kanyamũ gakwa nĩngamũiga wega. Na ndagathĩnĩka rĩngĩ. Rĩu rĩarĩ ihoya rĩakwa na warĩ wendi wakwa. O rĩrĩ ndagĩa kanyamũ gakwa o rĩrĩ ingĩamũigire wega-rĩ akĩrwara kansa na agĩkua. Pole sana. Ũndũ ũcio nĩ wa koguo ũndũ ũcio nĩ wakũmakirie mũno. Ũkĩndura ndũraga gũturwo ndũraga na maturo nduraga ona kĩrĩa kĩnduraga ona ti gũkua kwa nduragwo nĩ tondũ ũrĩa ndendete kũmũiga ndiamũigire. Ndandĩrĩirio na hanini, ndarĩire kanyamũ gakwa wega, ndarĩire ũrĩa ndendete kũmũiga, ũrĩa ndendete arĩa ndarĩire guo. Ndendete arĩa ahurũke arĩa wega, arĩa na nyue na ikore wega, ndĩmũige wega. Nĩguo ndendete na ndiahotire gwĩka ũguo. Pole sana. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. No njĩra arĩa mena aciari nĩ mamaige wega, ngoro wĩna ũhoti wa kũmũiga wega mũige wega rĩu eho. Tondũ niĩ ndarĩ na wendi ũcio na nĩagĩthire itekĩte ũguo. Nĩguo nĩ ma. Ũguo mũndũ wĩna mũciari wake wĩ muoyo-rĩ nĩamũige wega rĩu eho. Nĩguo nĩ ma. Nĩarĩkia kanyamũ gake rĩu eho. Asante. Thank you mũno wa Gideon.
Thengi muno ndakira ni kwarigia nawe. Asante sana. Ucio ni muthuri wetagwo wa Gideon. Gideon arauga aiko wina mamu wanyu wi muoyo kana muciari waku. Muige wega. And I conquer. Agiko wina muciari waku ta muige wega. Aya ndiroka kuoya thimu makiria. No ngekuririkania ni kuria gwa star 779 hash. Star 779 hash kou nĩ gwa cheza ũgathiĩ kou gwa cheza box ũgacagũra kĩndũ gĩgwĩtwo ke ũgacagũra box yaku. Wona wacagũra box yaku ka make sure nĩ wekĩra pin rĩ maũndũ magaikara wega. Star 779 hash star 779 hash.
Yes, wewe ariko inyuĩ mũkoragwo mũkĩingĩrĩra andũ mũkĩmeraga ũrĩa mekire na inyuĩ mũtekaga atĩ mũtikoragwo mũkĩmenya marĩa andũ mageragĩra, but you are very very nice harĩ gũkorwo mũkĩ-criticize Haya, James Mutwiri wa Karoga, nilipoteza bibi na mzee mwaka uliopita, lakini Mungu yupo. Naomba wimbo moja ya Royce Kim, niko ndani sana. Pole sana mdogo wetu James Mutwiri kana Karoga, pole sana. Why the Fedi, I told you, sina brother ma sister, niliachwa peke yangu, struggling with the pain of losing her. It's very bad. Shuni joroge wajeri. Chohi, I'm Nyambura kutoka Kiganjo Gatundu. In 2021, I lost my dad. In 2022, I lost my shosho. And in 2024, I lost my auntie. Things have never been the same. Oh yeah. Pole sana. Haya, Shohi, mimi ni mchungaji. Nilipoteza my dear wife in 2010. Up to date, the pain is still fresh. Very sad. Very sad. Huh? Very sad. Poleni sana. Shohi tondu ni wauga twarie reke twarie. Riu undu uria warahuraga kironda kiu Shohi ni December. Andu makiinuka gwa ciari we nduri gwa kuinuka tondu nginya mugunda waguka ni wendirio Shohi. Mundu urona muciari okira akera Ngai ni wega tondu miaka 29 nie dionire miaka 29 nidioneire ni kama wa Emily. Oh yeah. Poleni sana ndothe uragerera, and that's why ndenda twarie. Hello. Yes, de mwega view baba witu kwarwa atia? Hello, ruethayo. Ni ndi thayo view togo kiaria kidogo ha tukinyihagia hwai. Ni agithie nikikuo kiao kiu gia kuhutirie muno. How are you dealing with it? Kindu gigwitwo grief uradeal nayo atia? Hello Inora. Yes, kwarwa atia Mwangi dawa? Uri okuria ground. Aya, nitikirite. Aha. Haya hapa azuri ni kuotokaraga kama mimi mkoro na yake pasi ole yana yote ikaraga na vizia na hizo wa mama mkoro Yeye kwa kia buto yetu kuingia na muda iko ikarana muda kuita ameaketa kule iko asipori akiasi pasi oh mudhe haya itakuwa wabuto katuwa wiki muda ile na mkoro wako daikaraga kwa magari ayaje ukaje ukamuoja wewe wiki Kaudu kau mmoja kana kaje dia muno ono ndaikaria muno gikahona nduriwe utegwitikira undu ucio utegwitikira ndio wa mutigite yiri na mudena ni athi na watigo wiki na mukuru wa kidi kuri akorago ndui hindi iyo ndui ari akorago ndio na maisha no nginya mangiko mari marituma Wali kwa tuona tugoja ina ng'ombe. Wale no wasi ni kwa ndo haya.
ndio tunaona wewe jigirira ina kule Kiboroa. Katari thina mutheri. Nigina nirayo gakuhirire. Ndoka nigega ndio na maji tonge wa manguturu. Ngaikara na hata ndio twabete tumenyera nari. Nidaikarire ngikao na nidaikarire miaka ngutano. Nori nigakirikabire. Nĩ Ngai mwega. Nĩkĩraigua ndĩ mtarajiwa bado. Hau nĩ hega na tũramũhoera ataraji othe arĩa nĩ timu ya Racuria rĩ. Ngai amwĩke wega nĩgetha tũkamũhũragĩra haha tũigua maũndũ mategũthiĩ wega. Ona gũkũ manyitithĩtie mũno marauga nĩ Mwangi Ndawa nĩ hega hau Mwangi. Thengiũ mũno mũno mũno. Asante sana. Reke tuigue. Asante Mwangi. Thank you. Sene Mwangi Ndawa MC mtarajiwa nĩ urauga ũguo nĩguo kũrĩ. Haya. Ndenda kũigua kuma kũrĩ we niĩ. Ndenda njigue kuma kũrĩ we. Nĩ gĩkuũ kĩao kĩu gĩa kũhutirie mũno. Ũrahiria atĩa kuma kũrĩ gĩkuũ kĩu? How are you healing kutoka kwa hiyo? How are you healing? Una heal namna gani? Ama bado hauja heal ama iko aje? How is the process ya kuheal? Kuma nĩ wa heal nĩ watigana na maũndũ macio, yani kiundu kiu nĩ gĩatiga gũkũgia, nĩ watiga kũgiĩka ngoro nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio. How are you healing? 0722200720. Rekei twaranĩrie. Hello Inoro. Hello Shoi. Ndĩ mwega biũ we ũhana atĩa baba witũ? Ona ndirĩ na njĩtagwo Mwangi kuma Laikipia. Mwangi wa Laikipia, karibu sana. Laikipia kũ? Laikipia gũkũ kwaruta gũkũ kwa Vakando. Gwĩtagwo atĩa rĩtwa? Gwĩtagwo Wambura. Atĩ wa? Wambura. Wambura. Okay, rĩu we nĩ gĩkuũ kĩao gĩa kũhutirie kĩrĩa? Rĩu nĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩahutirie ngĩmakana nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndaiganĩra rĩ. Kĩa mũtumia waku? Tũgũtiganĩrĩra thiĩ thigũkũ kwao. Rĩu ndakinyire Cohi tondũ harĩa acukĩire ngari akĩoya nduthi rĩ. Harĩa mathire rĩu gũcenjeria bara maingĩre mwena wakwa rĩ. Ĩyo ngari ĩmaringĩte na thutha. Rĩu rĩ arĩ na kana karĩ kanini. Othe rĩ twamahurũkirie Ndithemba. Rĩu kaĩ karĩa kanini atathiĩte nako rĩ no ko ndũraga nako. Hĩndĩ ndithiaga ndathiĩ atua gũthiĩ mũgũnda. Ona kaburi gake. Ona wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Nĩ kĩeha rako wa kũiganĩra ndirĩ ndetĩkia. Mahurũkire Ndithemba ya last year. Date 24. Harĩa nona harĩa Keno. Wauma Keno he handũ hetagwo ũgĩthiĩ ũkinya kũrĩa gwĩtagwo harariganĩra handũ he stage ĩtagwo ya Mũtoho. Pole sana. Rĩu ũndũ ũcio wahutirie nginya rĩmwe ngorwo ndĩ bundi ndaremirwo nĩ wĩra. Thiaga rĩrĩa ndenda. Sorry mũno. Pole sana. No ngĩrĩona kahĩ gakwa no tũikarĩtie no twĩyũmĩrĩirie. Nĩ ndakena mũno hũra thimũ yaku ndĩingagĩra. Nĩ aingĩra mũthuri ũmũthĩ nĩ aingĩra ngũcia nĩ wakĩigua nĩ aingĩra. Nĩ ndakena mũno. Pole sana. Asante. Thank you very much. Very sad. Mamwina maũndũ very sad na poleni sana. Ngai amũhe thayũ. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ingiuga tiga o thayũ. Ngai amwĩke wega na amũhe thayũ. Hena mũndũ anjĩra hi Shohi, mimi kuzo yangu alikufa akiwa na 24 years. Alitolewa macho akatupwa. Mimi kufikiria hivyo naogopa. Very sad. Ikare ati andũ a Ngai.
kari namna gani we ni gikuo kia ukiukia kuhutirie fio. Hello Inoro. We mwega? Kwega muno horo wa matuko. Ni mwega fio Jane, uri okuo? Ndio kuo wega, andu aku no wega? Ni tuko salama kabisa. Ameka ide juma. Yes, Jane turari horo wa gikuo, ni gikuo kia ukia na kuhutia muno. Okay. Niye kiria kiambire kuhutia muno kia maisisa wa ari fakiboni witũ nĩ akuire tene ona akuire mbere ya mami na kũnene mũno ndoka Nairobi o ũguo ĩrwo ndamwĩta nyina Njoji tondũ niĩ arĩ mũkũrũ andigĩte na mĩaka mĩingĩ hagĩũka mũndũ na gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo ngĩrwo nĩ akomire thibitarĩ ngĩkĩrwo ndĩthiĩ kũmuona nĩ ndagĩthire na hĩndĩ ĩrĩa ndathire tondũ taũni karĩa agĩkomete nĩkuo twathiaga thoko tene mami nĩ arĩ kuo na maimburatha ũrĩa ũbuatĩte he handũ andĩkĩtwo nduka-inĩ ngĩgĩthiĩ ngĩamba ngĩkinya hau ngĩmwĩra ndagĩthiĩ kuona nyina Njoji ngĩrona rĩrĩa kuo ndoreteire tũtwarane rũgendo-inĩ rĩ nĩ aranyonia ti ta hena mwĩhoko na gũtirĩ ũndũ mũũru mũno ta andũ arĩa mathiaga thibitarĩ wamoria makauga ũcio nĩ witũ na Ngai ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire thibitarĩ ngĩkora mami nĩ akinyire na mũtumia ũngĩ wa neiba gwitũ gĩcagi nĩ kũmuona ona ndiahotire gũtambũrũkia guoko na hĩndĩ ĩyo ti mũkuo by the way arĩ o muoyo no ndonire ti tawe ona ndikũndambũrũkĩria guoko nĩ kũũra ndorire ndaugire kũu haya aicĩkĩra rĩu marĩ wagĩũka gũkĩrĩra nĩkĩ ona itagakiona tarĩ ĩyo nĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte andae nĩ akĩheirwo rũtha atarĩ mũhonu nawe ndagĩkoretwo ndacoka Nairobi ningĩ ngĩigua nĩ arainũkire ngĩgĩthiĩ kũmuonera mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndamuoneire mũciĩ rĩu ningĩ ngĩona ũyũ rĩ ningĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire makĩria rĩu ndacoka no ona kuma hĩndĩ ĩyo rĩa kũmuona thibitarĩ ndatũire ndĩraga nginya ona rĩrĩa akuire ona thutha ũcio ona thimĩte mĩaka mĩingĩ tondũ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru rĩ mũthuri wake nĩ akuĩte nona rĩu arĩ na ciana nini rĩu icio nĩ cionga ndonaga mũno rĩu nĩ agĩndaikarire rĩu ningĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩathire thutha wa mĩaka mĩingĩ no rĩu ningĩ nake mami nake nĩ ahutirie mũno tondũ mũndũ wa mbere kũhutia mũkuũ nĩ mami tũkĩaga gwĩtĩkia kana nĩ agĩthiĩ kana ona rĩu ũcio rĩu niĩ kuma rĩrĩa mami akuire mĩaka nĩ tatũ ũguo mĩthiru niĩ ndarota gũkoma mũciĩ yani ingĩthiĩ ndihotaga gũingĩra nyũmba gũkoma gwake nĩ guoya yani ũkona bado niĩ ndĩrahona nĩwona ũguo rĩu andũ no mathiko mathiaga no matiu mũndũ atemũkwĩra mũndũ mũkwĩre irie tarĩ ũndũ oĩ mũndũ ũtarĩ wakuĩrwo nĩ mũndũ ũmũkuhĩrĩirie ndoĩ ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie eitha mũrata wa hakuhĩ mũno na kana mũndũ mũciaranĩirwo ona kana mũciari nĩguo tarĩ ũndũ oĩ nĩguo thengiũ mũno Jane nĩ wega mũno hamwe mũno asante Jane aya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane arauga mũndũ ũtarĩ mũkuĩre nĩ mũndũ mũkuhĩrĩirie ndoĩ ndangĩmenya so nũcio wa gũkuĩrĩire ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ũtũraga ugaga ndũrĩ wetĩkĩra ngoro yaku ndĩrĩ yahona hello Inoro hello kwerwo atĩa we wĩ mwega ndĩ mwega karibu sana wĩtagwo atĩa
Njĩtagwo Kamau arĩ Muru. Kamau arĩ Muru, karibu sana. Ndĩũria atĩrĩrĩ, nũ ũcio wanagũkwĩrĩra ndũrĩ wetĩkĩra kana ndũrĩ wahona ũndũ ũcio? Niĩ rĩu ũrĩa wanathumbũra mũno rĩ, nĩ my brother. Your brother? Nĩngwĩrĩirwo nĩ maitũ, ngakwĩrwo nĩ baba. No my brother nĩ athumbũrire mũno tondũ twatiganĩrire nake, ndathiĩte kũmuona thibitarĩ. Ngĩthiĩ tũkĩaria nake, tũgĩtiganĩrĩra nake akĩndũma handũ athiaga mũcemanio, akĩnjĩra thiĩ kũrĩ andũ acio na mwarie nao, mamere ona nĩũgoka rũciũ kĩnjĩra tondũ arĩ Naivasha na niĩ ndaumĩte Nairobi, rĩu ndathiaga na kũu Naikuru. Rĩu akĩnjĩra rũciũ ũgĩcoka rĩ ũgakagera haha twaranĩrie nĩgetha ũkĩnjĩra ũrĩa mũronire. Niĩ ngĩgĩthiĩ twatigana nake, ngĩgĩthiĩ gwakwa twarĩ Naikuru, ngĩthiĩ ngĩrara. Aya itanakinya gũthiĩ rĩu na kũu mũcemanio ndũmaga rĩu wa rũciũ rĩ, aya nĩguo ndaiguire rũcinĩ, ngĩhũrwo riboti ngĩrwo nĩ ehera. Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno tondũ ona niĩ ndaiguire kĩeha mũno. Ndaririkana ũrĩa andũmĩte, ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ, ona kũrĩa ngũtũmĩte akũndũmĩte ndithiĩte. Ndaiguire ndamaka mũno, ona rĩu ndirĩ ndaigua ndahona piũ. Ona thaa ici ndũrĩ wehona? Ndirĩ ndahona piũ, na nĩ mĩaka rĩu hakuhĩ mĩaka 5 rĩu. No hena ũndũ ingĩenda kuga harĩ ũcio wauga atĩ mamu wao nĩ akuire na nĩendaga kũmwĩkĩra ũndũ. Ũrĩa ingĩenda gũtara mũndũ ta ũcio, kana ũrĩa ingĩenda kuga mũndũ ta ũcio wanakorwo na ũndũ ta ũcio rĩ, nĩgetha ahone rĩ, nĩethe tatawe kana mũndũ ũrĩa makuhanĩirie biũ na nyina, kana mũndũ ũcio endaga kũmwĩkĩra ũndũ. Ethe mũndũ ũrĩa makuhanĩirie nake amwĩkĩre ũndũ ũcio, na onokorwo nĩ kũmũhe rĩmũheaga kĩndũ December yakinya akamũhe, onokorwo nĩ kĩndũ, ũndũ ũcio wothe nĩ ũgũthira na nĩ ũgũthira. Onokorwo nĩ nyũmba wendaga gwakĩra mamu wanyu, na mũndũ ũcio nĩ ũkũmuona mwakĩre nyũmba ĩyo, tondũ nĩ ũngĩakĩire mamu wanyu, onake mwakĩre ũcio ũmũkuhanĩirie biũ na mũndũ ũcio rĩu, kĩronda kĩu nĩ gĩkũhona. Nĩaiguaga ũndũ ũcio nĩ wathira ngoro, akona tarĩ nyina akĩire, kana tarĩ nyina ekire ũguo endaga, onakorwo nĩ kĩndũ endaga kũmũhe, okorwo nĩ kĩndũ endaga kũmũgũrĩra, gũrĩra mũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ ũgũthira na nĩarĩiguaga ũndũ ũcio nĩ awĩka, tondũ akona tarĩ nyina ekire kana tarĩ mũndũ ũcio ekire. Thengiũ mũno Kamau arĩ Muru. Nĩguo. Asante sana. Thengiũ, nĩndakena nani. Thank you very much. Thank you. Good. Rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 14. Nĩkĩ wekire kana nĩ gĩkuũ kĩao kĩu ũtarĩ wahona kuma kũrĩ kĩ? Gatwaranĩrie 0722200720. Mũraririkana ndĩona mbia *779 hash. Yenda tũnengerane ngiri icio igĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ gũthira. Nĩ *779 hash. Ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ gũthira, tũkorwo tũkĩnengerana ngiri ici igĩrĩ 2000 Kenyan shillings, nĩgetha tũkorwo tũkĩnengera mũhotani witũ wa gatatũ. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend tũgwĩta Reverend Grace Kero. Koguo ndenda wĩtĩkĩre gũikara oro hau nĩgetha tũtwarithanie wega. Ella y
Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Uriothe jonga ukengo ya kirira Yeto mimogene motare Ninge kae gakuruka noite Uta kwani athiago geni Mesiene ndava na tindogo ya riko Ika kiugo na ndokarekie Akaere nyongo igere ciorogi Nowe na tatu menyane thayu
ndege wakana tande kuhorere aria oreri menyane mari igai menyerera kumaramara umugene gwa uthondekaga rucio ukuru uria agonini kiambĩrĩria kĩmenyo etigĩra Ngai ndũkanathie mbere ya icembe mahoya menyanĩirio ce mwetereri gũtirĩ wĩra njaga igoti ĩragũtara tondũ niĩ nĩ mũthuri arata nĩ mĩthemba mĩingĩ uro nayo ĩmenyagwo na mũthoithĩre ciothe citingagia mũgi ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ icera rĩrĩ na umithio no ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo mũriũ hau ĩcirie keri Udhoni wera wandura ngarangagwo Ningyo kerwa ndikagia mewa Musie weinoro ndugetuagia kayo Kwera gwa musie ni muthuri Mukoro gaya na wewo nie muruna Murio wakwa kekorathime Nigetha nawe ugakirathima njerwa Nyumba itu ndikanauke Wakiwa Kiriolero ni adhuri Sikia wanaruengo hapo hapo Oya, socia tumwetaga mutigaire Makibi James rwimbo rwitagwo reke nguhekirira rwimbo rwega vio watukinyeria riu thaa ici ari thaa 8 na ndagika 25 guku ari Koinoro mucio hotugi no tana na asante sana we urathie na mbere na gututhikiriria Jeremani me kindu gigwitwo penalty marathaka penalty na timu yo ikaine ta Panama round of 32 mwenye atashindwa hapa basi ni kwenda nyumbani, mwenye anashindwa hapa ni kwenda nyumbani. Na ni penalty ya mwisho reke ngwire, penalty ndio ya mwisho hii weno mundu gwitwo Manuel Neuer agikinyitira timu yake ya Jeremani penalty ino no akorwo akimahonokia no yake ingira thiini. Panama wanapita round of 16. Yes, Manuel etagwo atia etagwo atia Neuer Manuel etagwo Manuel Neuer ni ahoria penalty ya mwisho, koguo ni kumaanisha o goalkeeper ahoretie 2-2 riu ni kumaanisha wako wanaendelea ginya o haria uri kiingiria riu. Manuel Neuer sasa ni 2-2, kila mtu amehorerio 2. Sasa kama unashika ushike, kishikiwa hapa mfugwe inaenda. Ati wa Jeremani wako wapi?
aya kada itagwo ta athakagira tane wa Jeremani ni ate muvira nja ameutupa mbali sana tani aute ona nduri muvira uria ta agutha thaici uronekana hakuhi kwa mweri riu menye aha Jeremani ngivungo riu haha ino ni riu ya muico angiko Jeremani ni gufunga angikoro Panama ni megufunga basi igukorwo iri Panama wanaenda to the next level. Sasa kuna lingine wacha tuone basi. Panama msikilizaji, Panama wanamtoa Mjerumani. Jerumani ni inuka, watu yote wa Germany nyumbani ero makarie mosi Yes, rita rege Jerumani ni mainuka. German machine out. Wameenda nyumbani. Do Jerumani ma leke idemwire. Ya. Marito maria bigu waka.
uga mundu gwitwo Manuel Noah, uga Kimmich, uga mundu gwitwo Ta, uga mundu gwitwo Jamal etagwo Jamal Musiala, uga muthaki gwitwo Kai Havertz. Aigi athaki aria we uĩ aingĩ mũno mathakagira thĩinĩ wa ligi ĩno nene ya ligi nene wamekula nyumbani. Hiyo ndio World Cup, by the way. Hiyo ndio inaitwa World Cup. Hiyo ndio inaitwa World Cup. Timu zinaenda nyumbani, ukigongwa hakuna nini, wewe unakuwa nyumbani. Na mudorojo ulia tiriri so hiti Panama ni Uruguay, ni Paraguay, yes, ni Paraguay, yes. Ndirauga Panama na ni Paraguay, yes, it's Paraguay, not Panama. Panama ni bururi ngũrani, ni Paraguay na ni bururi wa kũrĩa South America. Koguo hivyo ndivyo iko. Ndona mena goalkeeper ũmwe mũraihu wega biũ. We reke ngwĩre we German machine out. Aya, reke tucokererie ndereti-inĩ itũ ndagĩka icio itigarĩte. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ ndenda tũkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace Kĩero. Ndenda twarĩ ũhoro akorwo agĩtũnengereria kiugo ithaa rĩu rĩngĩ. Nĩ gĩkuũ kĩao kĩu gĩa kũhutirie mũno, na nĩkĩ gĩatũmire gĩkũhutie mũno? How did you deal with that? Nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu gĩa kũhutirie mũno? Nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩu gĩa kũhutirie mũno, na nĩkĩ gĩa kũhutirie mũno, na wadiririe atĩa nakĩo gĩkuũ kĩu? How did you deal nakĩo? Gĩkuũ kĩu nĩ kĩau kĩu gĩa kũhutirie ũguo. Hello Inoro. Hello Inoro. Aya, thimo nĩ 0722 720 0722 720 0722 720. Ndenda kũmenya nĩ gĩkuũ kĩu kĩao. Hello. Yes, kwero watia wĩ mwega? Gũtirĩ ũru cohie. Wewe kwanza nĩ mũthikĩrĩria mwerũ gwĩtwo George. Karibu sana George. Ndanageri kũrathimwo ĩno Inoro na ndĩrĩ yaingĩra. No mũthĩ ndauga nĩ ndoe kone yaingĩra. Yakĩingĩra baba witũ wĩkũ? Ndirĩ na ũru ndĩ handũ he gwĩtwo Rũirũ Membri. Harĩa Membri ndahona. Membri haki. Ndagĩkuona rĩu rĩ? Yes. Nĩ gĩkuũ kĩao kĩu kĩa kũhutirie? Nĩ gĩkuũ gĩakwa nĩ kĩa my brother athomagĩra Nairobi University, my first born. Na arĩ mũra, yani tũkoretwo tũgĩikara nake gũkũ mũno Nairobi, na nĩ mũndũ athomete na njĩra nene. No nĩacokire akĩhuria no kamũrimũ wake. Na agĩcoka gũtuĩka wa kũhurũka ona harĩa twarĩkanĩrĩte na nginya onani gũthoma gwakwa na kĩũrĩa tũngĩteithania. Na agĩcoka kũhurũka nginya na gũtakinyanĩire. Nĩguo. Pole sana. He mũthuri ũcio nĩ atwĩra gĩkuũ kĩa brother yake. Pole sana. Solomon Kimani wa nyina addition yerwa Nyambo Kinango Farajera twĩ hamwe mũno. Nĩ gĩkuũ kĩao kĩu kĩa kũhutirie biũ atĩ ndũrĩ wetĩkĩra nginya ũmũthĩ. Hello. Namba ya thimũ nĩ 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Nĩ wakwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Cohi. We tũgwĩte atĩa? Njĩtagwo Ndung'u. Ndung'u, karibu. Na ndĩ Naikuru. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩahutirie mũno rĩ, nĩ kĩa mũtumia wakwa. Mũtumia waku? Tondũ nĩ mũndũ twaiguaine. Na maũndũ mothe ma gwaka mũciĩ nĩ ekaga mũno. No rĩu rĩrĩa ahurũkire rĩ, ihana ta mũndũ warigwo nĩ njĩra. Ũcio nĩwe niĩ wahutirie ũru mũno. Akuire rĩ? Januari 11. Januari mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ. Rĩu hau nĩho ndahutĩirio mũno kinya ngĩona tathe yathira. No rĩu Ngai no arakĩndeithia tondũ no ngĩthiĩte o ngĩyũmĩrĩirie. Na mũikarĩte mĩaka igana mũhikanĩtie?
Waikarĩte mĩaka 59. 59 koguo pole sana. 59 years mahikanĩtie. Pole sana. Nĩ gĩkuũ kĩao gĩa kũhutirie mũno. Tukĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno, rekei tũigue, tukĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno nĩ kĩao kĩu gĩa kũhutirie mũno. Njarĩria nĩ gĩkuũ kĩu kĩao gĩa kũhutirie mũno. Korwo no njarĩrie nĩ ngũkena. 0722 720. Gaida nyururagio o nĩguo roho arera kanitha mwĩhũgei mwĩiguei hoya nyugo madarakoma Gaida nyururagio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai magorage na wake makendia mwĩhumbĩte nguo ciothe terie mũkanyararithia kĩgongona Gaida nyũrũragio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ ariũ a eri manyarara Ngai makomire na andũ anja hekarũ-inĩ na makarĩaga nyamũ ĩrĩa noru ĩrĩa ĩrehetwo ĩrute igongona Ngai amũragithĩirie mbara Gaida nyũrũragio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ Ngai tũiguire tha roho tũcaire roho nĩaracaĩra kanitha tondũ aingĩ matirahutia Ngai marauga rutai roho uga mũrute akorwo nĩ mũkwenda kũhonio no matirahunjia ndũmĩrĩre Gaida nyũrũragio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ ngometuĩte mũraika wa ũtheri atonyete nginya harĩa hamũre akagemia mehia kamatua matheru andũ marehia matekũmaka makiugaga mwathani arokumio Gaida nyũrũragio taigwai Gai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ rĩtigwetagwetagwo na itherũ nĩkĩ gĩtũmĩte mũhutatĩre Ngai ũrĩa wamũmbire mũkarongoragia ngai cia mĩhianano mũgacinamĩrĩra nduma no theri itirĩ ciagĩa ngwatanĩro
Iciko cia hũro mwene kĩireka nyũmba-inĩ ya Ngai. Kuona thamaki wanyu ũgĩthira nĩ ũndũ wa kũnyararithia Ngai. Belishazaru na atumia ake manyarara ikombe cia hekaro. Ngai aninire ũthamaki wake. Ngai ndanyororagio taigua hiyo. Ngai nĩ mwaki ũcinaga taigua hiyo. Erire Musa atĩrĩ twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Ũkĩgũtha mũrĩithi wa ng'ondu nĩkũhurunjũka ihurunjũkaga. Athĩnjĩri Ngai mwĩhũgei mũno mũyanyu komandaro na toro. Arenda kũhurunja kanitha. Ngai ndanyororagio taigua hiyo. Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigua hiyo. Erire Musa atĩrĩ twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Ngai ndanyororagio taigua hiyo. Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigua hiyo. Erire Musa atĩrĩ twarĩake rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Rĩtigwetagwetagwo na itherũ. Oya setagwo Shiro Ann rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ndanyororagio, rwĩmbo rũthaka mũno, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici tigĩtie ndagĩka 15 nĩgetha ihande wega thaa 9. Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 9 nĩtũgũgĩkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kuma kwĩ Reverend Grace Kĩero. Koguo ndenda wĩikare oro hau, ndenda tũkorwo tũgĩtwarithania wega. Njoe thimũ ciaku cia mũico, no kamũira ngĩoya thimũ yaku ya mũico nĩ wega ngũririkanie atĩ nĩ ndĩrenda wĩingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza. Ndĩna 2,000 ndĩrenda kũnengerana o hana ũmũthĩ, by the way, tondũ thaa ici nĩ njũĩ andũ angĩ nĩ hĩndĩ marokĩra rĩ, ũmũthĩ ndĩranengerana 2,000 2 tũnengerete andũ erĩ 2,000 tũnengerire Jane Mwangi wa kũrĩa Maragwa, na tũnengerire mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kĩhara wa Njeri ciringi 2,000 o mũndũ 2,000, na rĩu ndĩrenda tũnengerane ingĩ 2 thaa ici kamũira ikinyĩte thaa 9. Kamũira tũkinyĩte thaa 9 rĩ, tũnengerane ici 2 twĩna mũndũ ũgwĩtwo kamũira tũkaribicĩte mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace. Ndenda tũkorwo tũkĩnengerana 2,000 oro rĩu, na process no ĩrĩ ĩmwe, nĩ ĩrĩa ya *779 hash, *779 hash, *779 hash. Ũgacagũra Cheza Box, ona wacagũra Cheza Box ũgacoka ũgagĩcagũra kĩndũ gĩgwĩtwo box yaku na ũgekĩra pini, maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. *779 hash, *779 hash nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria. Reke tũmeneane in the next ndagĩka 10. Ndagĩka 10 cikiuga nĩ gũkinya rĩ, tũkorwo twanengera mũndũ ũcio. Ndauga ĩno no nginya ingĩnengera na ithaa rĩrĩ ciringi 2,000 cigana 2,000 kuma gwa Cheza Cheza. Hihinya *779 hash, *779 hash. Anyita *779 hash. Eda wĩke ũguo, thiĩ hau, wona wahinya rĩ, ucoke ucagũre Cheza Box. Wahinya Cheza Box ucoke uhinye box yaku ĩrĩa ũkwenda. Hena tu box tũna, ucagũre ka box karĩa gegũgũkenia, ona wacagũre ka box karĩa gegũgũkenia. Make sure weka atĩa, ndwekĩra pini. Wekĩra pini niĩ mwena ũyũ naniĩ no bonus ngũkorwo ngĩgwĩtĩra. *779 hash, ndagĩka nĩ nini mũno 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 mũno. Sawa sawa. *779 hash. We together, tuko sawa mpaka hapo, tuko fiti. Good.
nä njå ä må ndå må gä nä njå ä mbere ndagä icio 10 cihå thä re wega cihå thä re na njä ra ä rä a njega biå star 779 hash star 779 hash moko maku nä marathime kä roko gä kä kä a å må thä kä rä a gä othe mekå hutia rä nä megwä ka atä nä megå korwo me sawa Maya
Oh yes, rwimbo inetwo nĩ kairĩtu getagwo Frozi wa Ngũi, rwimbo rwega mũno rwĩtagwo Maya Moko, na tũgũkũhoera ũguo moko maku kĩroko gĩkĩ makorwo me moko maihũrĩte irathimo cia Ngai, makorwo me moko maihũrĩte wendo ũcio wa Jehova, makorwo me moko marĩa megũkorwo magĩgwĩkĩra maũndũ manene. Itigĩtie ndagĩka 7 nigetha tukorwo tukihanda thaa 9 na ndenda thutha wa rwimbo rũrũ rwa Rachel Ngige ngorwo ngĩũka ndĩna mũhotani wa ciringi 200 *779# nigetha wona twarĩkia kũnengerana mbeca tukorwo tũgĩũka na Reverend Grace Kero nigetha twamũkĩre kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. *779#.
Oh yes, rwimbo rũu rũkinyire andũ acio othe manyandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ akĩnjĩra gĩkuũ kĩa mũndũ kĩrĩa kĩamũhutirie mũno. Ngai amũhe thayũ, Ngai amwĩke wega, Ngai amũmbĩrĩrie, na Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ndariganĩirwo nĩ inyuĩ no amwendete na no egũthiĩ na mbere na kũmwenda mbere ona maũndũ mangĩhana atĩa, ona kũngĩkinya ũrĩa kũhana. Ndenda gwetha mũthuri wĩtagwo Juthubu Kamau, Joseph Kamau, niwe ndĩretha Joseph Kamau Mwangi, niwe nderwo niwe ndĩrabatara kũnengera ici 2,000. Joseph Kamau Mwangi, Joseph Kamau Mwangi, reke tũmũnengere mbeca ciake nĩgetha tũrũgĩitha tũcokererie na Reverend Grace Kiero. Ndenda tũcare Joseph Kamau Mwangi, Joseph Kamau Mwangi, acha tuone kama Kamau wako area. Joseph Kamau Mwangi nĩ wega kũgeria nĩ tondũ ũmenye angĩkorwo Kamau ndegũkĩoya tũkũnengera ũcio ũngĩ. Joseph Kamau Mwangi niwe tũracaria Kamau wa Mwangi. Juthubu. Oui. Joseph Kamau Mwangi. Yes sir. Yes, niwe ndĩracaria. Njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Nĩ atĩa? Aya, Joseph Kamau Mwangi tũmũcarie o rĩngĩ. Joseph Kamau Mwangi niwe ndenda tũnengere. Nĩ atuoera ngũcia nĩ netiwaki ya goa. Acha tuondoe hii ndio ikuwe sawa. Joseph Kamau. Joseph. Iwe kana nitoko munyita ntomũigua koguo ũcio. Joseph. Joseph. Kurabiete. Unaendaje? Joseph. Joseph. Oi. Kwerwo atĩa Joseph Kamau Mwangi? Yes sir. Yes, njĩtagwo Cohi gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndaigua. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza? Nĩ ngũingĩrĩte baba. Good. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Ngogu Matasia. Kũrĩa Matasia ĩ? Ndiage gũikĩria 2 mũthuri. Asante sana. Nĩ ũgĩtinde wega mũnyaka ũcio wa Jerusalemu rĩ? Ũgũtindio ro wega nĩguo? Barikiwa sana. Asante sana, nĩ twakena. Thayo. Good, mũthenya mwega. Asante. Good, ũcio etagwo Joseph Kamau Mwangi. Tũmũnengereria ngiri ciake cigana 2. Rĩu rĩ, kĩrĩa ndĩrenda wĩke, ndĩrenda ũcarie gĩkũnjo gĩaku, tũgĩcoka tũroka na Reverend Grace Kiero. Maite mare na hinya, wako the
tũtigĩire mbĩrĩra-inĩ. Oya, rwimbo rũu nĩ rwa etagwo Elizabeth Nyambere, rwimbo rwĩtagwo nĩ tiga twĩtĩkĩtie wĩ muoyo, tiga twĩtĩkĩtie wĩ muoyo, rwimbo rwega mũno rwatũkinyĩria rĩu wega thaa 9:07 na nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kuma kwĩ mũtungatĩri ndungata ya Ngai Reverend Grace Kieru wa kũrĩa New KAG kũrĩa Nyahururu na mĩtambo-inĩ. Mũtungatĩri, good morning. Good morning to you. Buri okuo? Niĩ ndĩ okwega Ngai tũthiĩ na ũru. Na tũgakena mũno. Mũrĩ o kũrĩa no mũrahunjia Jehova? No tũrahunjia Jehova na tũgacokia ngatho ira nĩ aratũgeire buga. Ĩĩ nĩ ngũhũrĩte mũciĩ ndaigua nĩ kwega. Nera Ngai nĩ wega tondũ nĩ kũraikarĩte ũru. Kũrarĩ kũru no Mwathani nĩ mwĩhokeku. Ndahũraga thimũ mũciĩ tondũ naniĩ ngĩrĩ o mũrĩmi ngerwo atĩ rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũhana itũngũrũ. Ũhoro ũcio kanina hinya. Nĩguo. No rĩu nĩ kwega na Ngai nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtũhe kĩmera kũringana na wendi wake. Nĩ egũtũhe kĩmera. Ningĩ ugaga atĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Nĩ ma. Na tũrĩa acio tũrĩega tondũ ena bata na ithuĩ. Tamaka nĩguo. Nĩguo Ngai twahana. Karibu sana. Nĩ twakũnyita ũgeni. Thank you mũno. Na ndĩrenda ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria, wona warĩkia kũmũgeithia rĩ, nĩguo tũtware mbere ya Ngai nĩgetha tũkĩingĩre kiugo-inĩ.
nĩguo nĩguo tũhitũ nayo kĩhumbũragia harĩa twagĩthomete. Nĩ ũkũndirikania. Twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 24 na mũhari wa ithatũ tũkwambĩrĩria hau nginya 5. Good. Karibu sana. Thengiũ mũno, nĩ kwenda gũkũgeithia mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwega ruo-mũthĩ, na ngũnyite ũgeni mũno mĩtambo-inĩ rũcinĩ, nĩ tondũ Mwathani nĩ atũhe kanya kega, na Mwathani nĩ atwarahũra thayũ atũmenyereire na agatuĩka wega, na ngĩcokerie Njoroge Mũgatũndũ wa kũrĩa Cawera na Icagarokie kũnjarahũra tene, ngĩrigie nyina wa Njambi, wa Moba, wa Gakuo, wa Diana, mũthuri ũgwĩtwo Ikua arĩ o kũrĩa Ng'arua, na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Reverend Ngothi arĩ o harĩa Njororoko. Na ndĩkĩmanyitie ũgeni mũno rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Mwathani. Na nĩgetha ngĩhoe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Mwathani na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ twĩna ngatho na gĩtĩo kĩingĩ Mwathani, tũtiroya ũndũ ũyũ o ũguo tũhũ, gũtwĩtĩkĩra tu na gũtũiguĩra tha, gũtwarahũrĩra na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ. Ngai twĩkĩra kiugo gĩaku kĩhike rũcinĩ rũrũ, kĩrĩa Mwathani kĩraria thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, atĩ Ngai nĩ tondũ wa wendo waku mũnene na ũtugi waku werũhaga o rũcinĩ. Twerũhĩria ũtugi waku Ngai nĩgetha tuone mũthenya ũyũ wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ tondũ Ngai nĩ tũgũthiĩ kwaria kiugo gĩaku, niĩ na twaiga moko-inĩ maku nĩgetha Ngai tũhũthĩre na wĩtĩkĩre kwarĩria athikĩrĩria maratũthikĩrĩria na makĩria mothe. Ngai wĩtĩkĩre kũmahe kĩrathimo na wĩtĩkĩre tũkũmenye mũno. Ngai nĩ twakũnyita ũgeni, nĩ twate ũgĩ witũ thĩ, na nĩ twetĩkĩra kwĩhotora ũhoti waku nĩgetha ũtũhotithie kwaria kiugo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Tũthomere. Yes, nĩ thimo 24 mũhari wemwe nginya wa 5. Kuma mũhari wemwe nginya wa 5. Ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ tiga gũkanaiguĩra andũ arĩa oru ũiru. Ndeke tũrutie ithatũ please. Aya, ithatũ ĩrauga nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ, ũtaũku nĩguo tũmaga ĩhande, nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo, ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Mũndũ mwega nĩwe wĩna hinya, mũndũ mũũgĩ nĩwe wĩna hinya, ĩni mũndũ ũrĩ ũmenyi nĩwe ũkĩragĩrĩria ũhoti. Amen. Kiugo kĩu tu nokĩo tũkwenda gũthiĩ na mbere na tũgĩcokia mũthikĩrĩria witũ thutha, na ũrĩa ũtakĩrĩho nĩguo nĩ gũkĩigua twarane na ithuĩ, nĩguo twaragia ũhoro wa gwaka mĩciĩ itũ na tũgĩkorerera moritũ marĩa mekuo. Tũgĩthiĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 127 na mũhari wemwe, na kiugo gĩtuonia atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amiaki marutaga wĩra wa tũhũ, na tũkĩona kĩrĩa tũrabatara nĩgetha nyũmba citũ ciĩhande, no tũnengethire Jehova nĩgetha atũteithie. Nĩguo. Na tũgĩthiĩ tũkĩona kĩrĩa Jehova angĩtũteithia nakĩo nĩgetha tũhote gwaka nyũmba citũ, tũkĩona thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 24. Na tũkĩona ũhoro wa ũũgĩ nĩguo wakaga mũciĩ. Tũgĩkĩona maũndũ matatũ handũ hau, tũkĩona ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na tũkĩaria tũkiuga korwo mũndũ agĩa na ũũgĩ, Ngai witũ nĩ wamũhotithie gũtĩa nginya matua marĩa atuire ma kĩhiko. Tũkĩona nginya gwĩ ciana citũ iria irathiĩ kũgĩa mĩciĩ, tũkĩona mũndũ angĩgĩa na ũũgĩ nĩ ahotaga kũmenya ithura rĩake nĩ rĩa gũtũũra, na akamenya gũtĩa itua rĩrĩa atuaga, na makaga kũgeria kĩhiko tondũ mũndũ ũcio na ũũgĩ wa kũmenya atĩ mũtũũrĩre nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, na mĩaka ti gũcoka ĩcokaga na thutha, mĩaka nĩ gũthiĩ thiaga.
na nä twathire thä inä wa ibuku rä a koerezi kenda na må hari wa 18 tå kĩigua atä å gä ma å kä rä te matharaita ma mbara na rä u hau noho ngwendaga tå thiĩ naho na mbere na twarie å horo wa å gä tondå rå cinä rå rå rwa må thä tondå mä ciä itå matå tingĩhota kå mä tå ria tå tarä na å gä ä anake aitå manä tuonire kä rä a marabatara nä getha mahote gwaka mä ciä ä no marambä rä ria na nä getha njå raga nä ĩno ĩgĩte thä inä wa mä ciä thirä no Ngai witũ etĩkĩrire gũtuga ciana citũ na mahe ũũgĩ ũyũ tondũ matuonaga ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ one makĩria ma thĩna wa ũmũthĩ na tũkona mũndũ nĩ agĩaga ena ũgima nĩ agĩaga na muonere wĩna warathĩ no ũkamenya bata wa kĩndũ kĩu wĩnakĩo na tondũ witũ tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ rĩrĩa twagĩa na ũũgĩ mũturi na mũtumia mũndũ nĩ ahotaga nginya gũtĩa na kũmenya wetu wa mwathani kũrĩ ũcio mũmwendete kũrĩ ũcio mũthuri ũmwendete kũrĩ mũtumia ũcio mwendete Ngai akamenya gĩtũmi kĩa mũndũ akamenya gĩtũmi kĩa Ngai kũrĩ mũthuri ũcio waku na kũrĩ mũtumia ũcio waku no ũkahota gũikara ta gĩtũmi kĩa Ngai na mũndũ ma nĩ ahotaga gũtũra amenyagĩrĩra gĩtũmi kĩu kĩa Ngai na agatũra atĩaga ithura rĩu tondũ ndarĩonaga nĩ tarĩ ithura rĩake no nĩatũraga nĩ tondũ nĩ ithura rĩa Ngai na ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ mũũru agagĩkinya atĩ nĩ wa gũteo atĩ kĩndũ gĩthũku biũ rĩu gĩkĩ no gĩteirwo gĩtingĩthondekeka ona mũndũ athũka ona mũndũ angĩthũka ndangĩkinya kĩndũ gĩa gũtĩo tondũ kĩrĩ moko-inĩ ma mũkĩũmbi na no akĩũmbe rĩngĩ na infact kũrĩ atumia arĩa mathũkĩte athuri no tũhote kũmũmba rĩngĩ na ta ũrĩa tuonire ũrĩa Joshua atuire itua rĩa kuona nyũmba yake gũtua itua rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai na kũmũtungatĩra rĩu no rĩtua rĩrĩa rĩngĩtũteithia ta athuri gwaka kĩu gĩathũkire na nĩ twaugire athuri nĩ marĩ na ũhoti ũcio tondũ kona ũrikana twambagĩrĩria gĩthoma rĩrĩ tuonire atĩ mũthuri nĩ ũmbi wa Ngai na harĩa Ngai atigĩire kũmba Ngai atigĩire mũthuri nĩgetha ombe ũguo nĩ kũrĩ wĩra atigĩirwo wa gũthiĩ na mbere ũũgĩ ũyũ rĩ ũtũmaga mũthuri amenye mũtumia ũcio enake ti kĩndũ o ũguo na mũthuri akorwo Ngai nĩ akũhete mũtumia nĩ batiĩ kũmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno Ngai akũhe ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs na mũhari wa 22 ugaga atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkire na mũtumia nĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro egĩrĩire nakĩo na Biblia ĩkauga nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Jehova na nĩkĩo tũrathiĩ ũhoro wa ũũgĩ tondũ mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ ndangĩhota kũmenya ũũ tondũ rĩrĩa wĩkinebu cia mũtumia ciaingĩha wanjagĩrĩria kuona kĩndũ gĩtarĩ kĩega na kĩndũ gĩkĩ gĩgathiĩ kũhumbĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega wĩ ũkaga kuona gũtugwo ma no kaga kuona kĩndũ kĩa bata kĩrĩa ũhetwo na infact ũũgĩ ũteithagia mũndũ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ wendo ũrĩa wagĩire ho na Biblia yaragia ũhoro wa wendo ũcio humbagĩra mahĩtia maingĩ hatarĩ na wendo na ũũgĩ ũyũ Ngai aheanaga ma ndũngĩhota kũmenya atĩ nĩ kĩndũ kĩa bata Ngai akũhete na ndũngĩhota kũmenya atĩ nĩ gũtugwo tugĩtwo nĩ Jehova na infact hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ũũgĩ ta mũthuri roro yake ti nene mũno tondũ nĩ ahotaga kũrũgama mwena ũrĩa wĩ wake nake mũtumia akarũgama mwena ũrĩa wĩ wake na kũrĩ mũthuri infact wĩra ũrĩa hetwo mũnene nĩ wa kwenda mũtumia ũcio itorĩa kiugo kĩa Mwathani kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 na mũhari wa 28 athuri mathĩtwo mendagie atumia ao atĩ na mendage tarĩ o wene itorĩa we wĩyendete we mwene ũrĩa wĩyendete na ũrĩa wĩhete value
o togo no go ngai aratha muthuri kuri mutumia niguo nekarikia kuga ati o ta uria Kristo etire kanitha niguo uguo we Kristo akenda kwigerekania nake nigetha onie muthuri uyu atiriri kiri urenda tigikinyaniru na in fact ngenda gutwara na kindu gikinyaniru to hitu no ukuire uthie matu-ini niguo tondå matu-inä nä kuo gå kä rä andå arä ega matehagie arä a athingu biå arä a athingu biå no gå kå thä tå tå raga tå rä na mawikines o må ndå arä na make arä ona motikiarä rä ru make na tondå ena ũtikiarä rä ru wake rä nä kä o Jesu aheire athuri må hano wa Kristo na kanitha na rä rä a twaragia å horo wa Kristo na kanitha tugaga atä rä rä endire kindu gĩkĩa gĩtarĩ kĩega nĩgetha rĩrĩa gĩthondeke gĩtuĩke kĩega na ibatiĩ nĩ thogora arutire nĩguo kwĩneana we nĩgetha akue nĩ tondũ wa kanitha nĩguo na serious ndigwĩtia kwĩ mũthuri ũngĩtĩkĩra gũkua nĩ tondũ wa mũtumia no Kristo nĩ akuire nĩ tondũ wa kanitha no Kristo arenda gũkuonia wendo ũrĩa watũmire atige ũthamaki oke nĩgetha agũre kanitha agagĩkuonia akorwo nĩ kũrĩ na wendo ũrabatara kwenda mũtumia waku ũbatiĩ kũmwenda o take no ũkĩenda mũtumia waku na wendo ũcio Ngai akũheaga ũgĩ wa gũtũũra ũmũgitagĩra tondũ nĩkĩo mũtumia abataraga endwo na agitĩrwo no kamenya roro yaku nĩ kũmwenda one na maũthaibu ũkamwenda na ũthaibu wake Ngai angĩtũhe ũgĩ ta atumia thĩinĩ wa mũciĩ Ngai ahotaga gũteithia mũtumia kũmenya nake roro yake na roro ya mũtumia nayo nĩ ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 3:1 Ngai aratwatha kana Jesũ aratha mũtumia no nginya enyitithie mũthuri wake na tũgagĩathwo nĩ tondũ wa mĩtugo mĩega ĩngĩgarũra mũthuri ũcio nĩgetha agarũrũke na atumia no nyende mathiĩ mathome basi ĩyo wega Petro wa mbere 3:1 nĩ tondũ wa kwĩnyihia na mĩkĩre itũ ya maũndũ gatũma athuri acio magarũrũke ũguo Kristo akĩarĩria atumia nĩ aramenya atĩrĩrĩ kwĩna ũmũ wa ngoro thĩinĩ wa athuri tohi tondũ no mũkĩrĩ omu no rĩu Bibilia ĩgagĩtwatha tũngĩnyiha Ngai nĩahotaga kũmũgarũra nĩgetha tũhote gũtũũra na ithuĩ na inibati rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no nyende kwaria ũhoro wa ũũgĩ ũyũ tondũ ũũgĩ ũyũ kwĩ mũtumia reke nyateithĩrĩrie mũno ũhoro wa mũtumia nĩgetha harĩa tũgũkinya kwa gũkirĩka tũgĩthiĩ na mbere gĩthiĩ nginya mwathani angĩtũteithia no ngĩende twĩbe tũkĩrĩkie twĩbe tũkĩmbũrĩkie ĩno no Ngai angĩhe mũtumia ũũgĩ ũyũ Bibilia ĩroiga na inibati nĩ tũkoragĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na tũraimania thirĩ akĩgeria atumia tondũ akĩrĩ na ingĩ ngiri ng'ima akĩaria ũhoro wa mũtumia ũrĩa mũgĩthimo 14 nĩ gwakakaga nyũmba yake na moko make na ũrĩa mũkĩgu nĩ gũtharia tharagia na reke ngwĩre mũtumia angĩmenya kana amenye ũũgĩ ũyũ Ngai amũhotithagie naguo mũtumia acokaga harĩa Ngai amũigĩte to mũtumia nĩ ahotaga kũmenya nĩ ahetwo ũhoti wa kwĩhingia na to ithugathake na ithuĩ atumia Ngai nĩatũhetie ũhoti ũcio na tuonaga nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria tũkona mũtumia ũgwĩtwo Ava ahotire kwĩhingia Adamu arĩe itunda ona arĩ mũgithie arakĩmũhingia na akĩũrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25 na mũhari wa 3 yaragia ũhoro wa mũtumia warĩ na ũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili nĩkauga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mũtumia ũgwĩtwo Abigaili akĩhota kũhonokia nyũmba yake
na mutumia uyu tugathi tukamukora thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 31 na toino gũjĩtĩkĩrie tuthome hato nĩ kwenda kwarĩria atumia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 31 na tuone mutumia nĩgetha Suleimani oke na haki aba thimo-inĩ arĩkie oige thogora wake nĩ ũkĩrĩte tuone agĩa na ũngĩrorwo ĩrĩa ahũthĩri kana pati ĩrĩa akurĩire nĩgetha epuruvu we nĩ mutumia ũngĩtwo katha na in fact nginya harĩa ciana citũ ikinyĩte atumia nĩ tũrabatara twĩmenye tondũ mũthuri angĩkorwo nĩ aga kũruga maroro-inĩ yake ta kuhani wa mũciĩ mutumia nĩ arabatara kũrũgama ho so hivi tũno ũrĩa tũraigua ciana citũ ikinyĩte handũ ciahikania ikoragana na nĩkĩo twenda mũno twarie ũhoro wa mutumia tondũ niĩ naniĩ hau nĩho ndorete ndikinyĩtie ĩno tũrauga ngoroba ya gatano no nĩho ndorete rĩu no nyende gũkĩgĩa na kairĩtu gĩa gũkĩnduta mathainĩ na in fact proverb ĩragia ũhoro wa mutumia wĩtagwo nyina arĩ muoyo na nĩ ndĩrenda tuonie atumia rĩrĩ ti ihinda ritũ rĩa gũkira no rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũcokereria nginya ciana citũ na Biblia yakwa to niĩ ndĩtĩkĩrie thome tondũ ĩno nĩ ya King James ĩroiga atĩrĩrĩ passion ĩroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mĩario ya mũthamaki Lemueli nĩ ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa yarutirwo nĩ nyina igĩrĩ koiga atĩrĩrĩ we mũrũ wakwa ngũkwĩra atĩa o we mwana wa nda yakwa ngũkwĩra atĩa o we mwana wa mĩgĩtwa yakwa ũyũ nĩ mũtumia ũrathiĩ na mbere na kwarĩria mũriũ na Biblia yatwĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Lemueli arĩ mũthamaki no nyina nĩ anjĩrĩria kũmuonia bata wake na muonia thogora ũrĩa yani kana kĩrĩa gĩtũmĩte metanio nake amwĩra we wĩ mwana wa nda yakwa igĩrĩ auga we wĩ mwana wa mĩgĩtwa yakwa ita rĩu mũtumia ũyũ akanjĩrĩria gũtara mũriũ akamwĩra atĩrĩ na igũ Biblia ĩrauga verse 3 atĩ ndũkanaitange hinya waku na andũ anja kana ũhe ũhoti waku acio manangaga athamaki iye koiga atĩrĩrĩ we Lemueli athamaki matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndibei ti mũtugo wa thamaki kũnyua ndibei anene matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi reke tũkinyie hau no mũtumia nĩ egũgĩthiĩ agĩthome ũyũ nĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina Lemueli na nĩ atua itua rĩa gũtara mũriũ tondũ kĩrĩa mabiũ kĩratũma ciana citũ ikinye handũ na iko ciao icũke na ikarĩkia na njĩra njũru nĩ tondũ mahikania tugaga tũtikũingĩrĩra nyũmba ĩyo rĩu ĩyo nĩ nyũmba ĩngĩ nĩ ũkona mwana waku ndagimara mũno tondũ nĩ agĩa mũtumia ũkona mũirĩtu waku ndagimara mũno tondũ nĩ agĩa mũthuri ũtari ũrĩa ũbatiĩ kũhe mwana ũcio kaga kũmũhe waga kũmũkuhĩrĩria agathiĩ akagĩa tari angĩ tondũ no ekũgĩa tari angĩ agatarwo agathũkia mũciĩ wake tondũ egũkana nĩwe mũthuri agokana nĩwe ng'ano-inĩ ĩno nĩkuo tũrakora nĩ kũrĩ na njũragano ĩragĩ na korwo tumia twamenya rĩtana ta rĩrĩ na rĩarĩ na mũtumia ũgwĩtwo nyina Lemueli arera mũndũ tondũ mabiũ wĩ mũthamaki nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda gũkwĩra tiona ndĩrakoragĩrĩra mũtumia ũyũ aratara mũriũ tondũ mũriũ nĩ agĩte na mũtumia na nĩkĩo aramwĩra imenyerere gũitanga hinya waku kũrĩ andũ anja ũguo iricoke nĩ atĩ aramwĩra ũmaraya ti mwega tigana naguo Lemueli na nĩ mũtumia ũratara mũriũ so mũtumia nĩ aramenya kĩrĩa gĩtharagia nyũmba ya mũriũ nĩ rĩrĩa ũmaraya ũkũingĩra agathiĩ na mbere akagĩra mũriũ thoni akamwĩra ndũgetĩkĩre kũheo ũcio waku
tondũ ũrĩa ũkũheana nĩguo ũgũteithĩrĩria gũkũruta ũthamaki-inĩ na nĩguo tũiguaga mũndũ ũgwĩtwo Suleiman kĩrĩa gĩatũmire akarĩkia ũũgĩ ũthamaki-inĩ wake na nĩ tondũ nĩ athire akĩgĩa na atumia aingĩ nao atumia Bibilia yugaga atĩ makĩmũtwarĩrĩria kũrĩ ũhoi wa mĩhianano ũguo mũndũ ũgwĩtwo Suleiman ndarĩkirie wĩra na mũtumia ũyũ nĩ aramenya nĩgetha nyũmba ya mwanake ũyũ wakwa ĩtũũre-rĩ nĩgetha nyonage ena mũtumia wake handũ hau-rĩ akamwĩta Rĩmueli na tiwe wĩ mwana wa mĩgĩtwa yakwa akamuonia wendo na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩrĩa enakĩo nĩ tondũ wa mwana ũyũ wake akamwĩra Rĩmueli nĩ kwĩrirĩria mũno tũthiĩ kĩhiko gĩaku na nĩgetha kĩhiko gĩaku gĩtũũre-rĩ wĩmenyerere wĩmenyerere hahe ũhoti waku ndũkeneane kana ndũkeneane kũrĩ andũ aja agathiĩ na mbere akamwĩra ti wega kũnyua ndibei ti wega kũnyua njohi ti wega kwĩitanga na njohi tondũ weitanga na njohi ndũhota gũtũũria mũciĩ waku mũtumia ũyũ akĩmenya na akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩa kwarĩria na ndĩrenda kwarĩria mũtumia wothe ma wĩna mwanake ũhikanĩte na wĩna mũirĩtu ũhikĩte nĩ wega ũnakorwo we wĩtikũmata na mũirĩtu waku nĩ ahikire kana mwanake waku nĩ ahikanirie nĩ wega kũmenyerera mũciĩ wa mwana ũcio waku nahe mũtaro na rĩrĩa ũkũmatara ndũkamuonagie mwanake waku ndũkamuonagie mũtumia ũrĩa akũkirie nĩ mũndũ muorie we nĩwe ũbatiĩ kwagĩra nĩgetha athondeke mũtumia wake nake mũirĩtu ũcio mũte gũtũũria mũthuri ũcio wake tondũ nĩgetha tũhote gũtũũria mĩciĩ itũ no nginya tũhũthĩre ũũgĩ ũyũ Bibilia yatwĩra tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai to atĩ mũciĩ wakagwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai angĩtũteithia kũgĩa na ũũgĩ ũyũ in fact ona cici ya ciana citũ hau ikinyĩte ndĩngĩrakinya tondũ ũngĩmenyera gwĩtaga mũrũguo na ũkamwĩra bata wa gũtũũria mũciĩ na ndigwĩciria wendo ũrĩa ciana cici ciendete manyina ta mwana ũcio angĩkũrĩrĩka no ũhote kũmenya nginya meciria make atanakinya gwĩka kĩũndũ gĩa thoni gĩa gũtũũra gĩturaga ngoro yaku na gũtũũra na gĩconoko mĩaka mĩingĩ na in fact gĩthĩ torĩtana rĩa atumia ona athuri nĩ marabatara kuoya roro yao ona gwetha ciana ciao na kũmaikaragia thĩ hĩndĩ ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte nĩ tũrabatara gwĩkĩrĩra ancestry cia kĩhiko na in fact rĩu ona ti mwaka ona mĩeri nĩ ĩrabatara wona mĩeri ĩtandatũ yathira ũgaikara thĩ ũkaririkania mũtumia ũcio ũndũ ũrĩa ũtendete nake mũthuri ũcio akaririkania mũtumia nake mũtumia agakwĩra nyendete ũũ no maya nĩ mathũkagia ngoro yakwa nĩgetha kĩhiko gĩtũũre no atumia marĩtie airĩtu na marĩtie anake ao ona kũrĩ athuri the same na in fact nĩ ngenagio nĩ mũthuri nake ũgwĩtwo Ayubu ĩrateng'era ma nĩ tondũ wa ihinda ritũ rĩthiaga ihenya mũno na Biblia yaragia mũno wega ũhoro wa ibuku rĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ĩmwe na mũhari wa 4:5 yaragia ũhoro wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ayubu na Ayubu nĩ amenyete roro yake na kũrĩ ciana ciake na Biblia ĩroiga atĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ a Ayubu mathondekaga na mageta airĩtu ao makarĩanĩra inya nĩguo ĩrauga na ĩgana ũkoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩa ndĩ ĩyo yathira gĩtũngano kĩu kĩathĩa makarĩanĩra na makanyuanĩra gĩathira-rĩ atĩ Ayubu nake etaga ciana ciake aneta Biblia ĩrakiuga arutaga igongona rĩa njino
gutigakorwo kwĩ mwana wĩhirie Ngai na nĩ kuona Ayubu tondũ ngona rika arutaga no nĩ agĩaga mana ihinda rĩega rĩa kwarĩria ciana ciake na kũmaruta na akorwo andũ aitũ matiũĩ maririkane gũtirĩ mwana ũngimaraga kũrĩ mũciari na rĩrĩa tuona ciana citũ tondũ nĩ ciagĩa nĩ citũkuona ta ciagimara hau nĩho tũhĩtagĩria mũno na nĩho tũteagĩra na gĩconoko kĩrĩa kĩa makora ona ithuĩ tũtihotaga gũkĩeherera tondũ harĩa maconokerwo na ithuĩ nĩho tũconokagĩra harĩa mathirĩra ona ithuĩ nĩho kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩthiraga na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kwĩ mũthuri na mũtumia abatiĩ kũmenya na rĩrĩa agakorwo atĩ matukũ make nĩ mathirire akĩmenya nĩ atiga nyũmba ya mũriũ ĩhandĩte na nĩ atiga nyũmba ya mwarĩ ĩhandĩte na nĩ njĩraga atumia tũtirĩkagia wĩra mũtumia arĩkagia wĩra ahumbĩrwo na tĩĩri na the same kũrĩ mũthuri akorwo nĩ wakanirie na nĩ wakĩte kĩhiko gĩaku gĩkarũgama kĩhiko gĩa ciana ciaku kĩ moko-inĩ maku thĩinĩ ũrĩa ũrabatara nĩgetha ũgĩake na ũkĩrũgamie na nĩ wega ũmenyage atĩ gũtirĩ mwana ũngimaraga nĩ arabatara motaro ma ithe na angĩkorwo nĩ kuoya ihinda rĩaku ũtaremwo rũgu ũrĩa angĩgĩa na ũtonga ona ũrĩa angĩtũria kĩhiko gĩake mũtare muonie bata wa mũtumia ũcio muonie ũhoro wa mĩgũtũ ĩyo mehĩtanĩire muonie nĩgetha atũrie kĩhiko kĩu mũndũ gakĩaĩ gũkĩriganĩrwo rĩrĩa twambagĩria tũkĩaria tũkiuga mwana ũcio waku erutaga nawe so nĩ tũtũraga mĩtũrĩre ĩtarĩ itũ nĩ tondũ wa ciana citũ infact to hihi tũndĩrakorereire ngĩaria kiugo kĩa Mwathani ndĩrathi ũhoro mũno wa Adamu na haha Adamu arĩa itunda Ngai amũkora akĩmũria Adamu kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ndakwĩrire ndũkanarĩe Ngai etereire kũhera kwa Adamu oigire nĩ mũtumia ũrĩa waheirie ũguo Adamu ndagĩire na hĩndĩ ya kũhera ndĩrakorerera rĩngĩ rĩrĩ tondũ Adamu ndarĩherire aka nĩ gondi ndĩrathiĩ kwĩ mũndũ ũretagwo Kaini rĩrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina-rĩ Bibilia yanjĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis atĩ Ngai agĩũka akĩũria Kaini mũrũ wa nyũkwa nake Kaini na Ngai abataraga Kaini tondũ Bibilia yoigaga atĩ Ngai nĩ erĩte Kaini ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndũngĩtuĩrwo no ũngĩka ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ kũrĩ na wĩhia ũkuoheirie mũrango-inĩ na tatũmaga kuona wĩhia ũyũ nĩ ũrĩa Adamu ataherire nĩguo ũroka gũkora mũndũ ũgwĩtwo Kaini na kiugo kĩa Ngai kĩoigaga Kaini rĩrĩa onjirie mũrũ wa nyũkwa oririe Ngai karĩ niĩ mũrori wa mũrũ wa maitũ rĩhia rĩrĩ rĩgĩthiĩ rĩgĩcokera ũguo nĩ wega tũkĩanjia ũhoro wa ciana citũ na mĩciĩ itũ cohi ona ithuĩ twĩna roro itũ ya gũtuĩka roro mote na nĩ wega ciuria atĩrĩ na nĩkĩo tũranjia ũhoro wa itua rĩu tũrabatara ũũgĩ wa kũmenya itua rĩrĩa twatuire nĩ rĩa gũtũũra na kwaga kũrĩnyarara tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩratũrora na nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa tũgatiga na tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa tũgatiga rĩu reke twĩtĩkĩre gũtuĩka roro mothe na nĩ wega kũmenyaga twarĩrie tũkiuga kĩhiko gĩothe nĩ mbara mũndũ atagathaga na mbara yothe mũndũ ekũingĩra mbara-inĩ mũndũ akoragwo na matua ma gũthiĩ kũhotana
gatagatĩ-inĩ ga kũhotana nĩ kũrĩ maũndũ mokaga ma kũraga mũndũ ũkũrũ. No nĩ wega kũmenya mũno atĩ gĩtana rĩaku nĩ kũhotana. Ũguo kĩhiko-inĩ gĩkĩ watangathire nĩ mbara. Na nĩkĩo Bibilia ĩratwĩra Ngai no atũheire ũũgĩ wa gũgĩtũũria. Mbara ĩno ya kĩhiko nĩgetha ũhote kũhotana, no nginya o mũthenya ũikarage ũgĩcũthagĩrĩria kũhotana. Harĩa waigua mũndũ ũcio ũtakũhĩtĩria mũno, na nĩkĩo twaririe tũkiuga understand, ũkamenya mũndũ, wakamenya mũndũ ũyũ ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga. Na tondũ nĩ wamenya ũrĩa atendaga na ũrĩa endaga, ũkehinyĩrĩria iratũ-inĩ icio gwĩka ũrĩa endaga, nĩgetha ũhote kũhotana mbara-inĩ ĩno. Tondũ ũngĩhotana, ciana ciaku nĩ ikahotana. Ũngĩhotwo, ciana ciaku nĩ ikahotwo. Na nĩ wega kũmenya tondũ nĩ mbara. Kiugo kĩa Ngai twathomire tukiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, kĩuga mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe Ngai amũhe ũũgĩ. Na Ngai angĩkũhe ũũgĩ, mũndũ amenyaga kũrĩa gwa kwaria na kũrĩa gwa gũkira. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ kĩrĩa kĩmĩthũkĩtie nĩ kiugo kĩarie. Tondũ kiugo kĩarie nĩ kĩrĩ ũritũ mũno. Na ibatiĩ ndũngĩruta warakara ũgakira, na ũkaga kwaria rĩrĩa wĩ mũrakaru. Tondũ rĩrĩa wĩ mũrakaru kĩrĩa ũngĩaria no waririe kĩndũ kĩũru, mũciĩ waku nĩ watũũra. Na rĩrĩa wakena, rĩrĩa waigua nĩ wahoreria marakara, aria nĩgetha ũndũ ũcio ũthire. Tondũ ningĩ ũngĩũkira ũtũũre naguo, nĩho twathire tũkĩona hameraga kĩndũ gĩtagwo unforgiveness. Na tuonire kwaga kũrekera nĩ ũndũ warĩkia rĩecirio, gĩtiganĩrirwo na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na reke ngwĩre cohi witũ akorwo nĩ ũiguaga mũtumia watiga mũciĩ wake, nĩ tondũ wa maũndũ macio ekirwo na makĩaga kũmaria, magĩtũũra me maingĩ. Rĩrĩa maihũrire, atuire itua rĩa kweherera. Kwĩ mũthuri warakaire, hau mahĩtanĩria kĩho manjanĩrĩria, nĩ ũndũ wekirwo gĩthiĩ ũkĩhumbĩrwo ũgĩkoranĩrĩra. Rĩrĩa maihũrire ũgakora mũthuri ũcio nĩ atua itua rĩa gũtiga mũtumia ũcio. No maũndũ maya mothe tũrauga nĩ tondũ wa ũũgĩ nĩguo ũteithagia mũndũ gwaka mũciĩ. Tondũ rĩrĩa waria na ndũkarie wĩ wika, ĩtĩkĩra kũiguithia mũndũ ũcio igue, na nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere. Na kũrĩ anake aitũ na airĩtu aitũ, rĩrĩa tũkũmataara nĩ tũmeraga ikaragai thĩ nĩgetha mũkaragia, ikaragai thĩ nĩgetha mũkahinga mĩrango yothe ya ũũ ĩrĩa Saitani angĩona, nĩgetha ũkĩathũkie kĩhiko kĩanyu. Tondũ mũrango wothe wa ũũru ũngĩhingũrwo, tuona Adamu ahingũra mũrango wa kwaga kũthera, mũrango ũcio wathire nginya gwĩ ciana ciake, kwĩ mũndũ gwĩtwo Kaini. Tondũ nĩ ahingũra mũrango wa kwaga kũthera. Na in fact atumia nĩ tũbatiĩ kũmenya athuri matirĩ kĩo gĩa kuuga sori. Wona wega athuri mwĩrute kuugaga sori. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na kĩ goro na mũtahotaga gũkiuga. Kĩrĩa mũgĩkaga nĩ ciĩko mũndũ akona mũndũ nĩ acenjia. No kiugo gĩtagwo sori nĩ kĩa goro mũno thĩinĩ wa gwaka mũciĩ. Tondũ kĩonagia mũndũ ũcio kũnyiha. Na na kũhotwo ti gũkĩra. Athuri ona iĩtĩkagĩrai kũhotwo, nĩgetha mũciĩ ũhote gũtũũra. Na tondũ kuuga sori ti kũhotwo nĩ kũhotana. Rĩrĩa wauga sori gwĩ kĩndũ kĩnene mũno wathondeka,
na kwĩ ngoro wahota kũwina na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere mũtumia nake nĩ amenyerere kuga tori no wega kũmenya atĩrĩrĩ ithuothe tũmbĩtwo na rĩũmba na nĩkĩambĩrĩrie roiga nĩroiga Ngai akĩũmba mũndũrũme na akĩũmba mũtumia ũguo ithuothe tũmbĩtwo na ũmbi ũmwe wa Ngai na kĩndũ gĩothe kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ kanya ga gũthondekeka rekei twĩtĩkĩre gũthondekeka na nĩ wega gwĩtĩkĩra gũthondekwo tondũ ningĩ ũngĩgĩtũraga wonaga nowe mwega nowe ũhĩtagĩrio nowe ũhĩtagĩrio ũgũtũra we wĩ mĩtarai nĩ ũgũtũra wonaga nĩwe wĩkaga wega nĩ ũkaga kũnyiha na rĩmwe niĩ njugaga nĩ wega rĩmwe nginya kũbaruku maũndũ mangĩ ona wahĩtĩrio ũkahiũha kũrekera nĩgetha ũtũringe tondũ kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩthutha twetereire tũkĩaragĩria ciana citũ hau nĩho ciuma ona ithuĩ tũmenye nĩ tũrabatara tũkĩmarĩria tũmarute na ciĩko citũ nĩgetha kĩrĩa tũraiga ithuĩ kana kĩrĩa tũraiga kĩ mũhano-rĩ kĩaigwo nĩ ciana citũ nao mahote gũtũria thikũ ciao na nĩ wega kũmenya kĩrĩa Ngai atũnengeraga nĩ kĩrathimo kwĩ mũthuri ngĩthiĩ kũrĩkia menyerera mũtumia ũcio nĩ kĩrathimo Ngai akũneithie kwĩ mũtumia menyerera mũthuri ũcio nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩa bata Ngai akũnengerie na angĩkorwo Bibilia ĩroiga Ngai akĩmũmbĩra mũndũ ũrĩa mahanaine ma nĩ mũhanaine mũthondeke akũhana na ithuĩ tũtikĩambĩrĩirie kuga nĩ tũrĩ ũhoti wa kũiguithia mũtumia ndũiguithia mũthuri ũcio atuĩke kĩrĩa wendaga agatuĩka nawe mũthuri ndũhũthĩre hinya ũrĩa waheirwo nĩ Ngai wa kũũmba ũmbe kĩu Ngai akũnengerete nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩa we wendaga gĩtuĩke no ũhoti ũcio nĩ waku nĩwe ũnengereirie no ũngĩũrutithia wĩra mĩciĩ itũ nĩ yatũũra na mĩciĩ itũ nĩ yarũgama ndĩtie kuga menya harĩa he haku na wĩikare taho na ndĩtie kuga mũthuri onakorwo nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico amba wĩike mĩcemanio kũũria nĩ njĩkĩte ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩka na njugaga kaba ũhotwo ũkinye handũ wĩre Ngai ndacarenda tondũ nĩngeretie harĩa he hakwa na ndageria nĩ ndaremwo no angĩkorwo ndũgeretie harĩa he haku nĩ ũrabatara Ngai witũ atũcenjie rũcinĩ na nĩgetha Ngai atũrũgamĩrie thikũ citũ kũigua ta tũgũkinya hau tũhingĩte nĩ tondũ wa mahinda maitũ nĩguo na nĩgetha tũkĩre Ngai etĩkire gũtwakĩra mĩciĩ tũtikĩrie bũrũri witũ hoe sawa karibu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndagĩka icio nini wanjĩtĩkĩria twaranĩrie na mũthikĩrĩria ũkũndageire matũ make nĩgetha athikĩrĩrie Ngai ndaneana o kĩrĩa ũkwendete njuge na tondũ Mwathani nĩwe ũkũnengerera ĩtĩkĩra Mwathani gũteithia ngoro yothe yaigua kiugo gĩkĩ kũrĩ kũmenya bata wa gũtũũria mũciĩ wake na wa ciana ciake Mwathani harĩa Ngai wĩtĩte o mũndũ mũteithie kũrũgama ho nĩgetha Ngai kĩrĩa we wonire nĩ kĩega tũhote gũgĩtũũria na tũhote gũgĩtĩĩa na nĩ tondũ wa gũcina gĩtĩo gĩaku Ngai tũtikwenda kũriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na mĩciĩ Mwathani yerekeire gũthira twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ta ndungata yaku ndagũthaitha tha ciaku ĩtĩkĩra ciarũhĩrie mũciĩ ũcio werekeire gũthira na kũharagana na ndatangatha rũcinĩ ndũkũharagana na ndũgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani we wonire nĩ kwagĩrĩire
ngai tukiambĩrĩria kiuko mũgũnda-inĩ wa Edeni ndagũthaitha tũũrie ihiko cia atumia na athuri ona arĩa ngai marathiĩ kwambĩrĩria ihiko mateithie ngai witũ gũtũũria ihiko ciao ngai nĩ tũkĩrĩra roho wa njũragano ũrĩa wĩkuo ihiko-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tangatha gũtirĩ njũragano hĩndĩ ĩngĩ na nĩcio mwathani gĩrũgame na ĩhande nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku kĩũmbe na nĩ tondũ ngai wa hinya wa rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twakwĩhoka na nĩ twagwĩtĩkia atĩ ngai nĩ ũracenjia maũndũ na nĩ ũragarũrĩra mũndũ rĩtwa na ngai harĩa hagĩire ndigano nĩ ũratũma kũgĩe na ngwatanĩro njerũ na mwathani gũthiĩ na mbere ũgĩtwara rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũkĩrũgamia mĩciĩ ya atheru aku rĩtwa rĩaku ngai rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrutwo Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Thank you very much, Reverend Nedo wa kiugo kiu. Thank you. Kiugo very strong na no tugathiĩ na mbere nĩ njũĩ tũtirĩkĩtie nĩ series ĩkĩrĩ ho nene ĩno andĩka no ĩgĩthire mwaka ũyũ no ngai akĩrĩ o mwĩhokeku tũgũthiĩ na mbere nayo nginya harĩa ngai akenda tũkinye. Thank you. Rĩu mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe gũkorwo akĩaria nawe rĩngĩ na njĩra yake mwenyewe na thimũ angĩkũnyita atĩa kana ona gũka kanitha-inĩ tũhunjagia kanitha wĩtagwo nĩ Nyahururu KAG wĩ haha Nyahururu haha Jaus Corner opposite Starehe Secondary kana primary hau niho tũkoragwo niho tũhunjagia rungu rwa Bishop Kĩero na ũngĩenda kũnyitana namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 64 79 0727 40 64 79 iyo niyo namba yakwa ya thimũ nĩguo na ngai akĩmũrathime mũgĩtũũria mĩciĩ reke tũkenie ngai na gũtũũria mĩciĩ. Amen. We nawe ũgĩtũgeithanĩrie Nyahururu na kũrĩa KNUKAG nĩngũgeithania. Asante sana. Thengiũ mũno nĩ ndakena ũkĩrathimwo. Amen. Thengiũ mũno. Thank you, Reverend. Good. Ũcio etagwo Reverend Grace nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ wega rĩu thaa ici rĩ tigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha thaa 10 ĩhande team Thereroka makorwo makĩingĩra haha Rabani kĩroko kĩmwe yeririe thenge ciake ciothe ĩrĩonire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wayo ndũkamake na ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu mũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake na ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira ngai akwarahũre na ihenya
ndomereri no ni yakue nawe okete Jehova Nisi aroiga gicono koti giakue ira maitho iguru one uteithio otire undu no mwate gwika arutha njuga kukaringe ciama eria mwihoko hari andu ona irathimo igiciarana ona meri uteithio wao ndukamake no uteithio ungi ekarutha njukwihokero na nekarutha njukamwanya yakugucia irathimo ciaku tondu wi mwana wa kiraniro netereire kuona ugithira ngai akwarahũre na ihenya ĩnĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwo gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndukamake no ũteithio ũngĩ ekarũtha njukwĩhokerwo na nĩkarũtha njukamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndukamake no ũteithio ũngĩ ekarũtha njukwĩhokerwo na nĩkarũtha njukamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira ngai akwarahũre na ihenya. Oh yes, kau karuthanju kau niko ndirakũhoera kĩroko gĩkĩ Jehova akorwo nĩ egũkorwo agĩkũnengereria gaku kĩroko gĩkĩ kau ka mwanya kau gegũtũma maũndũ maku macenjie kau karotũma maũndũ magere rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndaumĩra team thererũke tongoretio nĩ wa Karura. Good morning. Good morning. Uko salama? Niko salama sana. Good. Rĩu rĩ ndona nĩ wakinya na nyina ũrĩa ndĩreciria hakuhĩ kana erutha hanini erutha kidogo. Good. Karibu sana. Asante. Ũgĩtindĩke andũ aya nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa nĩguo. Good. Rĩu rĩ karibu sana. Nĩ ndarĩkĩrĩria rĩu we nawe hau hangĩ ũgĩtindĩke oro wega nake Ngai agĩtwĩke o wega. Asante. Mũthikĩrĩria ũgĩe na mũthenya mwega, Ngai akwende na gwĩke wega, ũtinde wega kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩkinyũkia kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa marĩa ũgwĩka mothe Ngai aromarora nawe ũrotongorio nake Ngai agwĩke wega. Have a good day. God bless you na Ngai agwĩke wega na tucemanie rũciũ kĩroko nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. Igari Ngai tũrĩte wa mwena witũ ũhoro wa ma nĩ atĩ tũngĩanorwo nĩ hinya kuona ngoro citũ
natana ingia penyario kaga kumarora Asante sana ni ariukaga gutorora na nitwitikitie ati ona muthenya wa umuthi Ngai no eguka gutorora ni egutwika wega ni eguturathima ni egutuhingiria meriririe magoro citu ni tondu ni Ngai mwega ni tondu ni Ngai mutugi ni tondu ni Ngai muiguatha. Good morning akwero ati mwana witu uri thayo uri kuraria wega kuma itigana muthenya wa ira ni warahukire ni wehariirie uthio kamathe na ni ndagioka nigetha tukiumaniririe mathaa maya meri makugoca Ngai makumutugiria ona ningi makumwihokera muthenya wa umuthi undu umwe tuwe hatari nganja ni ati bila yeye bila shaka hatuwezi. Koguo o rucine gwakia ithuĩ nĩ twĩthiaga mbere-inĩ ya Ngai tukamwĩra rĩu mwathani ũkaũtũrore tukamwĩra rĩu mwathani ũkakorwo hamwe na ithuĩ rĩu mwathani tũtongore no twĩke maũndũ mega na mũthenya wa umuthi Ngai atwĩkĩre itari-inĩ rĩa andũ arĩa kũririkana muthenya wa umuthi Ngai ũtwĩkĩre itari-inĩ rĩa andũ arĩa ũkũrinĩra mathirĩ muthenya wa umuthi Ngai itari-inĩ rĩa andũ arĩa ũgũtongia mũno makĩria niĩ na mũthikĩrĩria wakwa na niĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũroiga ameni. Imagine Ngai agĩtwĩkĩra itari-inĩ rĩa andũ arĩa matarĩ mathirĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai agũtongia mũno itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai akũhe muoyo kana hi matuko maingĩ itari-inĩ rĩa Ngai agũkũmĩra mĩrimũ Ngai twĩke tu ũguo tondũ no ũhote gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo wĩra waku ndũkanatuĩke wa tũhũ tũtikanaigua kũritũhĩrwo mwathani kũruta wĩra waku tũtikanaigue ta wĩra waku uri wa ukombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Thaa 11 cia rũcinĩ beturugia ithaa nĩ ngũcoka njokererie niĩ ndigĩtagwo mwarĩ wanyu tu bas beturugia ithaa onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakae mode ne motare inoro FM. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ muthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082.
mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu. Usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu. Usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Rushini rwa muthenya wa umuthi ari muthenya wa mweri 30 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026. Thengio Ngai ni turehete mwaka uyu wothe, ukoretwo wi Ngai mwega, ugakorwo wi Ngai mutugi. Muthenya wa umuthi ari muthenya wa muthia muno makiria wa mweri wa gatandatu. Asante Mungu, asante Jehova, uni uturehete mieri 6 miega. Tamaka muthenya wa rucio tugakorwo tukigira mweri wa mugwanja, riu tuigira wa mugwanja wa kanana. Hau ni mwaka ukorwo ugithira mwana witu kenda 10 tukorwo tukirikia mwaka wa 2026. Otugina tha ciaku Ngai ni tucionete, gutikoretwo gwe kuhuthu, gutikoretwo gwe kwega, ni gukoretwo na maundu mangituma tukue ngoro, ni gukoretwo na maundu mangituma tuige enough is enough, lakini tumeuona mkono wako. Rita riaku Ngai rirogocwo, ajili yako rita riaku Ngai rirwabarara. Ni kuri mithenya yana korwo emeritu muno makiri, na nie ni njui ni uretekania na ni muthikiri wa Inoro. Ati kuri mithenya yana korwo emeritu muno makiria, no Ngai no atuhete hinya wa guthi na mbere. Ritwa riake rirotika muno makiria. Good morning awazi dada, omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Mtafute Bwana apatikanapo, umwite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Nawe omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Asante sana. Nino kumuririkania, ndiramuririkania twetane na iguru, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Good morning muthikiri wa Inoro FM hareho theokire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa tafarira ya thereruka rushini rwa muthenya wa umuthi. Haijawa rahisi kufika mahali hapa, and especially muthenya wa umuthi, muthenya wa mweri 30 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026. Muthenya wa umuthi niguo muthenya wa mwisho muno makiria mweri uyu mweru. Na thiini wa mweri uyu kana mweri uyu wa gatandatu tukirikia, mambo ijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi, lakini tunaweza sema mkono wa Mungu umekuwa juu yetu. Ngai ni atwikite wega, Ngai ni atwikite wega, Ngai ni atucokeirie mahoya maitu, Ngai ni atutireire githithi giake, Ngai ni atumite tu twage gukua ngoro. Etigwo mwana witu, ni kuri mithenya twanokira tukaigwa ni kurituhire muno, ni kuri mithenya twanokira tukaigwa aca maundu maya ni maingihire muno, ni kuri mithenya twanokira tukaigwa tutikwenda gukira umuthi, no mweri wa gatandatu ni wathira. Ona tukiigua goguo Ngai atumenyerera mweri wa gatandatu wathira, ritwa riake rirokigocwo. Ndiagioka muthenya wa umuthi ndoka nguite kiugo kia Ngai, ndacoka ndoka ngukuire kindu gitagwo mbeca, ndacoka ndoka ngukuire kindu gitagwo nyimbo iria thaka muno makiria, ndacoka ndoka ngukuire wega no tugi wa Mwathani. Koguo kwaranirie nanie ni kwitukira kure mwana wa 22989 22989 wona wanyandikira mwena ucio no gukorwo ngiona ndumiriri yaku. Wona wanyandikira mwena ucio ni gukorwo ngiona ndumiriri yaku, na to uguo tu, wona wanyandikira kure mwena wa Facebook no gukorwo ngiona ndumiriri yaku, ona wanyandikira kure mwena wa YouTube ni gukorwo ngiona ndumiriri yaku. Na tondu ni ciahanda wega thaa 10 na dakika 15 gutikire nyambe gumenyithie mathaa
joke gicokererio haha turanie nawe na kuguruga thikuraya ngwire cigi cheza Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Yes, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM muci wa tugino tana na doka ina shiringi 30 doka ina shiringi 30,000 na nĩ kuga o thĩ wa ndagĩka 30 gũkorwo ngĩnengira na shiringi 10,000 sawa ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrahihinya *779# *779# account *779# *779# igagũtwara kũrĩa kwa Cheza Box, ugacoka ugagicagura gathanduku karia kena mbeca. Wona wacagura gathanduku karia kena mbeca, ni nani gakorwo gikunengereria mbeca. Githĩ tiguo? Urahinya *779# *779# Cheza Box, ugacagura gathanduku karia kena mbeca fari. Jiandungu shira itu au tuene na kihoto shira itu na todo mige mutuedi tumwihokete tutigihotuo na twamweterera ndagĩtũconora aturuagĩrĩra barona rĩrĩa tũrĩ toro agatũiga haraya na ndayambĩrĩra tũmwĩhokete tũtingĩhotwo na twamweterera ndagĩtũconora aturuagĩrĩra barona rĩrĩa tũrĩ toro agatoiga haraya na ndayambĩrĩra shira wito au tuire na kihoto tugerekereirio tutigiri amoyo wagandu wito watwereke gĩcira-inĩ mutwendi ũgĩũka ũgĩtũthara shira wito au tuire na kihoto tugerekereirio tutigiri amoyo wagandu wito watwereke gĩcira-inĩ mutwendi ũgĩũka ũgĩtũthara kuona no tũtũire muoyo na no twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoyanagwo rĩngĩ kuona no tũtũire muoyo na no twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoyanagwo rĩngĩ shira witũ au tuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩ amoyo wagandu witũ watwereke gĩcira-inĩ mutwendi ũgĩũka ũgĩtũthara shira witũ au tuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩ amoyo wagandu witũ watwereke gĩcira-inĩ mutwendi ũgĩũka ũgĩtũthara shira
watwendire muno Ngai tuiyũritwo nĩ thirĩ tumaya tumana no wanirire Eloi Eloi lama sabakithani awa mohere matulia maleka watwendire muno Ngai tuiyũritwo nĩ thirĩ tumaya tumana no wanirire Eloi Eloi lama sabakithani awa mohere matulia maleka shira wito au tuile na kihoto tugerekere ilio tutigiri amoyo wagandu wito watwerekeire shiraini mutwe diugeuka ugitugara shira wito au tuile na kihoto tugerekere ilio tutigiri amoyo wagano wito watwerekeire shiraini mutwe diugeuka ugitugara Ngai watutharire Ngai ugituruta rũkũngũ-inĩ naguo cira ũgĩtua na kĩhoto wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai oh. Asante sana. Etagwo Gianni Ndung'uru Borotha muno makiria cira witũ Ngai wa ũtuire na kĩhoto rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10:21. Good morning ni warahũkire ni ũkĩrire mwana witũ ni ũkĩrire gwĩthagathaga nĩgetha ũthiĩ ũgakame nĩgetha ũkĩe Nairobi imathĩro nĩnduĩkana no ũcokie mũko waku tu na thutha oro hanini tu ũrore ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku ujire kana Ngai ana tu cira waku na kihoto tondu amwe itu cira witu tu ana utwe na kihoto ana kunika kanua kabirira akaiga twetorira thayo na twetorira muoyo nie Ngai ndio mawandu aria wana tu cira wako na kihoto ndio mawandu aria Ngai wana tu cira wako na kihoto kwandikite tuthire Ngai ukandika tutore muoyo rito ria kuri rogoco rito ria ku rwa barara 22989 22989 namba yako ya ndumiriri ni gukorwo ngingira ku kaida gatari kuraya oro ndomwe na kuna mwana wa cheza ne daji kuona ni moigira riu kuna mwana wa cheza ne daji kuona mwisawa orahinya star 779 hash star 779 hash wona weka uguo ugathi hare hacheza box ugashagura gathanduku karia kena bia hamwe tuthanduku ni tutuna kamwe kena mbeca ugashagura ni kariku wona washagura ni kariku ukanegererio ciringi 10,000 tugatuna ciringi 30 na itethite muno ndagika ni gukorwo nginegera muhotani witu wa mbere sawa sawa. Good morning Wanyoto tumukumia Yesu Kristo arahura mashabiki mothe matheruka Rachel Jega Mwalimu Jago ni wakamano Emma munyo thika na duothe a mavada gatanga niburu JMD kuma muguga kuria mwena wa thika Helen Magnesius kwerwa atia ndakuna rajana ndohonani asanti sana hai wakarura wito Mary Supergirl Supergirl all right ndetagure turutene muno makiria tene weni tene no turagikura egeithia mamwajiro na wajiro wa digital thayo wa Kristo etogo Ben kure mwena wa Nyahururu arahura wakangara OJW na kama wakangethe ni merimeri kure mwena wa Kirinyaga murithi Shema guka digital ukajiro ona we mitambo ine. Good morning Wanyoto tuned muno umuthi ni happy birthday yakwa hamwe na mwendo wako Joyce Gitao arahura wa Gasheri na Githenya ni Gitao wa Tarbo umuthi ni birthday yaku and good morning Ruth wa mamu good morning kairetu ona wene ndona ni warahukire wega ta wega ni gatho muno makiria ni ukorwe mitambo ine wa Ino FM gona mundu guto Joy Hope na kirajira mitambo ine muno makiria Stanley Wito ona wedi gikono kuga wega ta wega ni warahukite asante sana ni gwenete mundu gwetwo John from ko rajira happy day wa karura song o neguo deinaga rwa DK karaje tago John haya thegi muno makiria
Wabeni wa Mataro nayo ni dakuona. Asante sana. Happy Thereruka Tuesday. Mwana wito mwari wanyo to 97.8 FM ni loud and clear. Etogo mzee Mwangi Jogo. Asante sana. Mudogo to mso anayone dakuona. Asante sana na gaye murathime na mweke maudu mamage kania. Dida tuthagathagathani getha tuthie mbere-ini ya Ngai na mahoya. Dida tuharirie ngoro citũ tuthie mbere-ini ya Ngai na mahoya. Mwana witu ni nayo tutingihota hatari Ngai. Ni Ngai wana tuteithia. Ni Ngai wana turwirira. Ni Ngai wana tuhe kihoto gia gutura ringi. Sawa na koguo ruciarite wega thaa 10:26 kiugo original wa mundu gutwaretwo Ngigĩ ni ruru gukorwo gituthagathaga maroho maitu nigetha tuthie mbere-ini ya Ngai wona twacokereria no wega gitambura mundu gwitwo Mbugua Kinyanjui. Honorable Mbugua Kinyanjui ni ndakuona keno kajira we tuned muno makiria. Mso Mams Garo kajira good morning from Saudi Arabia. Asante sana. Nailed by Wanjiku ni ndakuona kwa igikuma mwena wa Kwale ukajira no thayo. Asante sana na regi othe mathite na bena kunyandikira. May the Lord bless you and do you well.
Ngai witũ ndũtari andũ mũtingĩringithanio etagwo Rachel Ngige rugeto kiugo original rugetukinyire wega ciarite wega thaa 10 na dakika 30 mathaa mathaka muno makiria magukuririkania o mathaa nĩ tondũ wa mũndũ ũrethagathaga gũthiĩ wĩra nĩ tondũ wa mũndũ ũregĩbanga na mathaa no wega njikare ngĩkũmenyithagia atĩ rĩu nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 na yahĩtũkia oro ndagĩka 30 Thaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tuginotana ari muciĩ wa tuginotana gũkũ kwa Inoro FM nĩ njitagwo akarũro wanyu tũtũgĩtherũrũka rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Messi atũnengereria rũrũ Ngai ona nĩ wega niĩ nawe tũkorwo tũrĩ muoyo tugati kwagĩrĩra mũno makĩria nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ na nĩ ũndũ wa ũtugi wake areka niĩ nawe tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ngũririkanie tũkũre mũno wa *779# twĩna ciringi 10,000 ũrahinya o *779# ugacoka cheza box ugacoka gathi hau ha gucagura tuthandũkũ ngakunengereria ciringi 10,000 tukirikia mahoya maitũ angikorwo rimwe ri ihoya rĩaku nĩ kũgĩa na ciringi 10,000 tukirikia mahoya maitũ korwo wĩingĩrĩte kũrĩa gwa *779# utugi wa Ngai nĩ mũingĩ tha ciake nĩ nyingĩ mũri wa gatandatũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ mũri wa gatandatũ nĩ tũkirĩte mĩthenya ĩmwe tũkaigua tũtirenda gũkĩra mweri wa gatandatũ nĩ tũkuĩte ngoro Ngai mweri wa gatandatũ no tũkenetie na koguo ndagĩka-inĩ nĩ ngwenda twĩtĩkie na tũhoe na nĩ njũĩ Ngai no agũtũigua na no agũtuĩka maũndũ mamagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ mũthamaki mwega Ngai mwega we wĩiguaga na ũgacokia mahoya nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mbere ndaya nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai ti-itherũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kumagia hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũyũ ũrambĩrĩirie mũthamaki mwega ũtũrehete nginyagia mweri wa gatandatũ na rĩu nĩ wainĩkĩrĩra baba witũ amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci amũkĩra riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku tũrũgama mbere yaku Ngai nĩ tondũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene nĩkuo twanaruta hinya tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra gũgwĩta Ngai ngoro citũ cianainamũka kũhĩtũkĩra gũgwĩta Ngai tũtingĩyugithia tuona kuona Ngai witũ amũkĩra ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twanakinya mũico no tuoka kũrĩ we twagũkaĩra Ngai ũgatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ wana tũguũrĩrie marĩa mahithe o kũhĩtũkĩra tũgũgwĩta mũthamaki mwega amwe itũ wana tũhe mawĩra kũhĩtũkĩra gũgwĩta Ngai ware marĩ muoyo nĩ kũrĩ andũ wanahonia Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mahoya tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega baba amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci amũkĩra riri na gũtĩo guothe nĩ gwaku gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai we wĩiguaga na ũgacokia mahoya Ngai mwega Ngai mũtugi Ngai we wanakorwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa twanarĩrwo nĩ riũa mũno Ngai ndwatũtigire rĩrĩa twanarĩrwo nĩ mbura mũno makĩria Ngai wanakorwo rĩo hamwe na ithuĩ amũkĩra ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twagĩũka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ hamwe na ithuĩ tũrathime no tũrathimĩre wa moko maitũ Ngai mwega thĩinĩ wa Kristo Jesũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkumagara no twage maũndũ maingĩ mũno tũgũkũhoya ũmũthĩ no twĩkĩre itari-inĩ rĩa andũ arĩa ũkũrathima twĩkĩre itari-inĩ rĩa andũ arĩa ũgwĩka wega Ngai twĩkĩre itari-inĩ rĩa andũ arĩa ũkũririkana Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ ũmũthĩ twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai ũmũthĩ twahoya mwathani nĩ ũndũ wa wĩra wa moko maitũ gatagatĩ gaitũ nĩ kũrĩ na andũ marokaga mawĩra o rũcinĩ ĩndĩ Ngai mationaga kũrĩa mbia ciao mathũkũma ciathiĩ Ngai witũ o ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩkĩama tawe baba twagũthaithe tũrathimĩre wa moko maitũ twarĩrie moko maitũ tuga nĩ marathime thĩinĩ wa Kristo Jesũ hakĩrĩ ũguo Ngai mwega na mũtugi tũkinyĩrie tha ciaku baba tũhe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩteima gũthani maithori na kana kĩeha tũhe wĩingĩ wa mũtukũ no tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria tũrorere ciana citũ
turorere aciari aitu, turorere aria tuciaranirwo nao Mwathani, ona aria turutaga nao mawira Ngai, othe twamaneana moko-ini maku. Meke wega tu Baba. Rucini rwa muthenya wa umuthi ringuo ni tha tu Baba, utuhe kirathimo giaku kiria gitaimago thutha ni maithori ona kana kiha. Thengio Ngai ni undu wa wihokeku waku. Thengio Ngai ni tondu tuwe ni ugutwigua na ni watuigua na ni ugutwika uguo thiini wa Kristo Jesu. Riria ciugo citu ciaga gubangika wega matu-ini maku, uhotaga guthoma ngoro citu. Riria ruo rwaingiha muno, Ngai no umenyaga niki kiratuthinia. Tucuthiririe na wendo Ngai, twike wega tu Baba. Umuthi twahoya tu twike wega Mwathani. Itari-ini ria andu aria ukurathima Ngai twikire hau. Itari-ini ria andu aria Mwathani ugutongia twikire hau. Itari-ini ria andu aria Ngai ukuhe favor na gwitikirika, Ngai witu, Ngai mwega, twikire o hau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwagutia muno rucini rwa muthenya wa umuthi, nitwakwambararia muno rucini rwa muthenya wa umuthi. Umani ati Ngai tutingihota tari nawe, ona korwo wi hinya witu, twike wega Baba. Ni undu wa andu aria manona tugigutungatira tu Ngai ndukaturekererie. Ni undu wa andu aria tu manona tukigugatha maritwa maku Ngai. Ni undu wa ciana citu Baba, ciana tuona tugikumathia Ngai, akemetikie Ngai witu ni wikaga. Ithuĩ twĩtĩkirie Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, metĩkie Baba Ngai ũyũ witũ, matuona magakuona Ngai, metĩkĩrie tu mone gũtũcokeria mahoya maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũrathimĩre ciana citũ cimenyerere Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Twĩiga moko-inĩ maku, twahoya tha ciaku, twahoya favor yaku, twahoya twarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ngai mwega, Ngai mutugi, ti gũgwatha twagwatha, no gũgũthaitha twagũthaitha tu Baba. Ũngĩringwo nĩ tho twĩkire ũguo, tũgũtũra Mwathani, tũcokagĩria rĩtwa rĩaku ngatho. Wega-inĩ waku nĩ wa mũrũguo Mesia Yashua, ndahoya ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ngai arotũrathima na twĩke wega tu, atũrokerie kĩroko gĩake, atũme tuone wega tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Ngai arotũgirie maithori, arotũma maũndũ marĩa tuonaga mairĩma macoke thutha witũ, arotũrokerie kĩroko gitũ tu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ngakena matuko marĩa tũgatungata Ngai ũrĩa Habakuk aigire, atĩ ũrĩa Ngai wekaga tene eka maũndũ macio nginya rĩu. Nĩ ithuĩ waganu witũ wana tũraihanĩrĩria nawe Ngai, no nĩ tũgacokia ngatho Baba rĩrĩa tũkona Ngai ũrĩa wekaga tene ũgĩtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũkona ciama na morirũ igĩtuma thutha mũthamaki mwega, nĩ tũgacokia ngatho. Tũiguĩre tha Baba, tũtirĩ kĩhoto tũngĩrũgamia mbere yaku, tondũ na ũthingu witũ no ta nguo ndambũkangu mbere yaku. Tũtirĩ wega tũngĩrũgamia mbere yaku, no tũrũgamie tha ciaku tu Baba, ici ciatũmire wende kĩrĩndĩ mũthamaki mwega. Maandĩko maugaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire, for God so loved the world. Kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kĩarĩ ithuĩ Kristiano, kĩarĩ ithiramu thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu, tondũ gũtiĩragwo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire mũkristiano. Maandĩko maugaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, gatagatĩ ka kĩrĩndĩ kĩu Ngai nĩ kũrĩ na andũ makũmenete, no wamendire ũgĩtũhe mũrũ waku wa mũmwe nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo tha ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarũgamia tha icio tu Baba, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtwĩka wega tu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Honia ngoro citũ mũthamaki mwega, honia meciria maitũ, maũndũ marĩa Mwathani matũritũhĩire mothe Ngai twakũnengereria we mũtugi na mũtana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgacokia ngatho Ngai watũrokeria kĩroko gitũ, watwehereria matukũ ma thĩna,
matuko ma mĩrimũ, matuko ma wagi, matuko ma gũtwara applications kuma kũmwe nginya kũrĩa kũngĩ tũgetha mawĩra. Ũngĩgatũninĩra matuko macio Ngai nĩ tũgacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yahshua. Kwa kinyeria kiroko giakwa
Asante sana Bishop Ben Gayaro, tukinyiria kiroko gitu rucini rwa muthenya wa umuthi, tukinyirie tu kiroko gitu thini wa ritwa ria Mesia Yashua. Nyonaga makiria na makihuba ndigwe wirugariririo rocio ngoro-ini yakwa tondu ndi muguthaithi amenya kuna niwe matugite uguo mitugire yaku tondu ni ya mwanya na witagwo mweani utanogaga gujurira ndamborokeria munyaka nyone wega itari ndathie mbirira-ini utuko niguo nduma etumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera Ngai wakwa nginyeria kiroko giakwa niwe wanyumbire ndokitiga guku thino ya thina nigiyamenya maroro thino nduire tukanaga na gikuo ogethera mwiri uyu tondu wikwao na tondu we ni ukinyanagiria tugi inamia gutogwaku waiwe makaya ndirireirie muno gucajamuka Ngai wakwa njereria riua ria wega. Asante sana. Ihoya riri rithini wa rwimbo ruru kiroko giakwa rwa mutungatiri Bishop Ben Kienge. Ni mundu kunyona Bishop Ben amugeithie muno, ndimwendete. Ni ihoya very sincere na ni ihoya tungihoya rucini rwa muthenya wa umuthi ati we ukinyanagiria kiroko Ngai, tukinyirie kiroko gitu. We ni uwe turi aguthaithi, ni uwe ni tukuhoyaga Ngai, tukinyirie tu kiroko giaku. Nyonaga makiria na makihuba ndigwe wirugariririo rocio ngoro-ini yakwa tondu ndi muguthaithi amenya kuna niwe matugite uguo mitugire yaku tondu ni ya mwanya na witagwo mweani utanogaga gujurira ndamborokeria munyaka nyone wega itari ndathie mbirira-ini utuko niguo nduma etumanaga kihana thina ikiragirira utuko no riua riara kiroko gugathera. Mitugire yaku Ngai ni ya mwanya, utugaga andu mahinda mothe, utugaga andu Ngai wenda. Tutugire kana tutuge no tugi waku rucini rwa muthenya wa umuthi thini wa Kristo Jesu. Thaa 10 ikahetukire ka 49 mutabuni wa Inoro FM mucini wa tugi no tana ni jitagwa mwari wanyu to na rucini ruru rwega. Mitugire ya Ngai ni mingi muno makiria rucini ruru rwega. Ndire tukuhoya Ngai hoya rimwe tu ni tondu Ngai ni ekaga andu wega na rimwe mwana witu rimwe na rimwe tikio gitu gitumaga Ngai atuike wega. Rimwe na rimwe ti umenyo witu tumaga Ngai atuike wega. Ritwa ria Mesia Yashua rirogocwo. Rimwe na rimwe tu the cia Ngai ni citumaga tu atuike wega. Na tha icio nicio ndenda kwaria rucini rwa muthenya wa umuthi. Nguthomaga kirikaniro thiini wa Johana 5. Ni mandiko toy muno, ni mandiko tona thoma muno makiria. No ni kuri rimwe wega wa Ngai tukinyagira. Ti tondu we truly deserve. Ni kuri rimwe wega wa Ngai tukinyagira tutari nginya na umenyo muiganu. Tathikiriria tuthome na thini wa rĩandĩko rĩgiĩ rĩkũrĩ mwena wa Johana 5 John 5 kumagia mahari wa mbere atĩ na rĩrĩ thutha wa maũndũ macio Jesu agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ thigũkũ ya Ayahudi. Koguo Jesu nĩ gũthiĩ athiaga maũndũ make na athiaga thigũkũ ya Ayahudi kũu Jerusalemu rĩ hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu rĩ nĩ kwarĩ na karia gĩetagwo na Kĩhibirania Bethsaida sawa sawa na nĩ karĩ na ithaku ithano. Kũu ithaku-inĩ icio ithano rĩ nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru atumumu ithua arĩa monjete ciĩga magĩeterera maĩ mainaine
amu muraika wa mwathani nĩ ikũrũkaga o ihinda rĩna akainainia maĩ rĩrĩa maĩ mainaina rĩ ũrĩa watoboka karia-inĩ kau mbere nĩ ahonaga mũrimũ wake rĩtwa rĩa Mesia yacio rĩrogocwo. Naho hau rĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũire o mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Jesu amuonire akĩmenya atĩ nĩ atũrĩte hau ihinda iraya akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ akwenda kũhona. Rĩrĩa Jesu amuonire akĩmenya nĩ aikarĩte hau ihinda iraya mũndũ ũcio ti kũhoya hoire. Rĩrĩa Jesu amuonire akĩmenya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkorwo tu Jesu akuona amenye thĩna waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ũkũ imagine maandĩko marauga wega mũno na magatarĩria Jesu athiaga bathaka ya Ayahudi, athiaga thigũkũ ya Ayahudi, na harĩa ageragera handũ hetagwo Jerusalemu kwarĩ na ithaku ithano. Ithaku icio ciatwaragwo itumumu cionje arwaru a mĩthemba yothe. Na Jesu akĩmenya akinya hau tondũ Ngai witũ onaga kũndũ guothe hĩndĩ ciothe na gũtirĩ ũndũ tũngĩmũhitha. Akinya hau akĩmenya mũndũ ũyũ aikarĩte haha mĩaka 38 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kũrĩ kũndũ twanathoma tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Batimayo agĩkaĩra mwathani akĩmwĩra mwathani njiguĩra tha, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nĩ kũrĩ kũngĩ twanathoma mũtumia ũrĩa wairaga akĩng'eng'ana agĩthiĩ akĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesu. Nĩ sawa. Nĩ kũrĩ kũngĩ tuthomaga mũndũ ũgwĩtwo Jairũ agĩthiĩ gweta Jesu mũriũkĩrie. Nĩ sawa. No kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ Jesu amuona akĩmenya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ we ũtahithagwo maũndũ maitũ, we ũngĩmenya thĩna wa ngoro citũ na arĩkorwo tu wetĩkĩra gũtwĩka wega, na arĩkorwo Ngai agwĩka wega tu amenya thĩna waku tu agwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na hau nĩho njĩraga andũ atĩ rĩmwe na rĩmwe no twage kũrũgamia ũthingu witũ, no tũrũgamie tha cia Ngai tu, tondũ tha cia Ngai nĩcio irahũthĩka haha. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ti ũmenyo wa mũthuri ũyũ watũrakaria-inĩ gaka for 38 years ona ndarĩ na ũmenyo, ona ndamenyaga nĩ ũyũ ũramwarĩria. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Jesu amuonire akĩmenya nĩ atũrĩte hau ihinda iraya akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ona ndoĩ Jesu no hĩndĩ ĩyo atĩ mũthuri ũyũ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndetua gũthiĩ he mũndũ ũngĩ ũtobokaga mbere yakwa. Ũmenyo witũ rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũnini mũno makĩria. Ona rĩmwe tũtiũĩ mũrũĩre wa mbara Ngai, ona rĩmwe tũtiũĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya, ona rĩmwe tũtiũĩ ũrĩa tũbatiĩ gũka mbere-inĩ yaku. We don't know. No ũrĩa wonire mũthuri ũyũ ũkĩmenya thĩna wake ũrotũrĩra mathĩna maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Niĩ ndiũĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ wanyu kĩmekanika, ndiũĩ. No maandĩko maugaga atĩ Jesu akĩrora mũthuri ũcio akĩmenya. Ngai witũ no ũmenye nĩkĩ kĩratũthĩnia. Ngai witũ no ũmenye nĩkĩ kĩinamĩte ngoro citũ, kĩrĩa kĩinamĩtie ngoro citũ we nĩ ũkĩũĩ. In fact maandĩko maraiga wega ta wega akĩũria nĩ ũkwenda kũhonia anjirie kwĩra Jesu mũthuri ũyũ ndamenyaga ũcio nĩ Jesu araria nake. No kwaga kũmenya nĩ Jesu gũtiagire gũtũma ahone. Rĩtwa rĩa Mesia yacio rĩrogocwo. Inarĩ korwo tu Ngai wetĩkĩra nĩ ũndũ wa ũthingu waku na tha ciaku tu ũtwĩke wega. Nake mũthuri ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ wa agũka kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho he mũndũ ũngĩ ũtobokaga mbere yakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra woe mũgeka waku wĩtware. Hĩndĩ oro ĩyo mũndũ ũcio akĩhona akĩoya mũgeka wake agĩtwara. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonirio kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Rĩtwa rĩa Mesia yacio rĩrogocwo. Ũmũthĩ Ngai witũ Ngai mwega na Ngai mũtugi twakũhoya oro ũndũ ũmwe tu. We no ũhote kũmenya ngoro citũ atĩ nĩ atĩ cirathugunda. Nĩ ũtũĩ na nĩ wĩmerire ma ngoro citũ. Rĩmwe tũtimenyaga kũhoya tondũ tũrĩ o andũ twanahoya na marakara, twanahoya na rũmena ngoro-inĩ citũ, twanahoya na hihi tũkahoya ũrĩa gũtagĩrĩire. No we wakorire mũndũ ũcio watũire karia-inĩ for 38 years atamenyaga weo no ũkĩmũhonia ona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩke wega tu
nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aracemania na mabata maku, tondũ wĩra wa mũndũ gwĩtwo Kanyĩrĩ wa Mũthurwo ti ũmenyo witũ ũtũmaga tũrathimwo. Nĩ Johana 5 gĩthoma Johana 5 kumagia mũhari wa mbere nginya wa 7 hau. Ti ciugo citũ, aca ti magongona ma njino matũmaga Ngai ũtũigue. Ti kwĩhinga gwitũ gũtũmaga Ngai ũtũigue. Amuna hĩndĩ ĩyo twĩhingĩte Ngai no twĩhagia nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ. Ũngĩringwo nĩ tha baba witũ no ũtwĩre tuoye gĩbarĩ twĩtware. Kĩrĩkanĩro kiugaga mũthenya ũmwe Jesu agĩthiĩ agĩkora mũtumia wakũithĩtie mwana wathiaga gũthikwo, akĩringwo nĩ tha akĩmũhonia, kĩriũkie mwana ũcio. Ngai ringwo nĩ tha, Ngai ringwo nĩ tha ũtuĩke maũndũ ma magegania. Ngai ringwo nĩ tha ti gũthakaria tũthakaragie ciugo mbere yaku, aca. Imwe Ngai no akũroretwo ũguo, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũtana, no akũroretwo ũguo agwĩke wega. Atĩ Jesu ona mũndũ ũcio akĩmenya mũndũ ũcio tũire hau mĩaka 28. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Luke 7:13, ndikana nĩtũkũhota gũthoma thĩinĩ wa Luke 7:13 na ndagĩka ici ithatũ citigarĩte. Tuhingũre thĩinĩ wa Luke 7:13, tareke tuhingũre nyone kana hihi nĩtũgũkorwo tũkinya hau. Atĩ Jesu akiona mũtumia wathiaga gũthika mwana wake, na rĩrĩa Jesu onire mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha, akĩmwĩra tiga kũrĩra. Mũtumia ũyũ no mũtumia ũyũ ũrĩa wathiaga gũthika mwana wake, agĩcoka agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ, na andũ arĩa marĩkuĩte makĩrũgama. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mwanake ndakwĩra ũkĩre. Nake mũndũ ũcio wakuĩte agĩikara thĩ na akĩambĩrĩria kwaria, nake Jesu akĩmũnengera na kwĩ nyina. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Jesu onire mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha, akĩmwĩra tiga kũrĩra. Ĩnarĩ korwo tu mũthenya wa ũmũthĩ Jesu witũ watũrora, watũcũthĩrĩria, warora kĩrĩro kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, ũtũiguĩre tha ta mũndũ ũcio watũraga karia-inĩ mĩaka 38, ũtũiguĩre tha ta mũtumia wathiaga gũthika mwana wake wa mũmwe, ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Rĩmwe nĩtũremagwo nĩ kũrũgamia ũthingu witũ, tũtirĩ ũthingu ithuĩ, no ta nguo ndambũkangu. Matukũ nĩ mahĩtũku makuga cũthĩrĩria kawega ndanagwĩka, tũtirĩ ona wega twaneka Ngai tu, no tũrũgamie tha ciake tu, tũmwĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai twĩke wega, nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba tũrute haha, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai tũrathime. No tũrathime na irathimo ciaku iria itemegwo thutha nĩ maithori ona kana kĩeha. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai waneka, ona rĩu ndũnyihanyihĩirwo nĩ hinya ona ũhoti, nĩ tũĩ no ũtuĩke tu wega nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Rĩu ciendete wega thaa 10 ndagĩka nĩ 59, ũguo nĩ kuo cietigaire oro ndagĩka ĩmwe tu cihande wega thinacera cia rũcinĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa wewe wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mwero kũrathima arogwĩka wega, arokũiguĩra tha. Rĩrĩa waremwo kĩndũ kĩngĩ ũngĩrũgamia, let me give you a secret. Ũngĩkaremwo nĩ kũrũgamia kĩndũ, tondũ he andũ mathiaga mbere ya Ngai makera Ngai, ririkana kawega ndanagwĩka. Nama mwana witũ ndũrĩ wega waneka Ngai. Asa Hezekia he mawega ekĩte Mwathani, agĩthiĩ kwĩra Mwathani ririkana mawega ndanagwĩka. Ithuĩ rĩmwe nĩ twagaga wega twaneka Ngai, tũtirutaga nginya icunjĩ kanini, tũtirĩ wega twaneka Ngai rĩmwe na rĩmwe. Nĩ twagaga wega twaneka Ngai, no twage kũrũgamia wega twaneka, no tũrũgamie tha ciake. Maandĩko maiga ikoragwo injigũ o rũcinĩ, no twage kũrũgamia ciĩko citũ, tũtirĩ athingu, tũtirĩ akinyanĩru, no tũrũgamie tha cia Mwathani iria ikoragwo injigũ o rũcinĩ. Nyambĩrĩrie na gũkwĩra atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani endire kĩrĩndĩ. Maandĩko ma Gĩthũngũ maugaga ati for God so loved the world
thiini wa thĩ no kwari na rogio hindi yo kwari na andu matendete Ngai kwari na mihiriga yothe ya andu tondu ti hindi makiumbwo koguo ni kuona ndare mauga gutire Ngai makiri okuo no ndu uria Ngai endire kirindi ndu uria Ngai endire thi gatagati kando ciothe agitwenda ithuothe agituhe muru wake wa mumwe tondu wa kindu gitagwo tha ndaigana gucagura ndaigana ndu kuga ndu uria Ngai endire ciana cia Israeli agicihe Jesu atwendire ithuothe Mũkanani na Mũyahudi Ngai twike wega tu tondu wa uthingu waku ini wa Kristo Jesu itikihendete wega thaa 11 mutabone wa Ino FM mushini wotu ginotana niĩ njĩtagwo mwari wanyu tu tukaba ogwikirio hanini tu nitugucoka tucokererie na koguo ndugagithi kuraya tambe turugia ithaa amu nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 na yahĩtũkia oro ndagĩka cigana yahĩtũkia ndagĩka oro 1 turugia ithaa Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro FM kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebeka wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebeka wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku Oyo ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩayo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto Atendore wakoma thibitari atendore waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ndikwimenyerera ui kana ni gugithinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga ni tha andu no maraciarwo na magakua
no ngima adore na adoara gutura orani yakuesiragia eha na yama turagia dawa meuko maseja ya divitare nerege na no kere na mwere ogirwara Masio mago tangete okaga thayo ambawe nogore ugeni wega tondo no mbesotari na ni ukuona ikiki gorogo kera mulimo indi ulewe karambe andwari ikiki doni gokera mulimo mundura turoni atiangiona mwega Asante sana koro ni uthejagirwo ngai ndathija koro baba niwe utagirwo magongona ndakorutira tu na riu mukira igongona ria ngatho rwatukinyire wega thaa 11 na dakika 8 sasa nikuulize niki gitumite ndukaigire kuregwa star 77 star 779 hash star 779 hash niki gitumite ndukaigire kure mwana wa star 779 hash account hapana wakarua horo wa account rauta ko kana mwisho wa mweri account ino drake gia muno star 779 hash ushoke chagua box ushoke thini wa chagua box hena tuthanduku tuna ugucagura kamwe sawa sawa ugucagura kamwe wona wacagura kamwe kena besha ciringi 10,000 ahotani ere back to back wamwira thaa 10:30 ikinyite gukorwo ngunegereirie ahotani eri back to back ene kuga atiriri ginyagia thaa 11:30 ndiracagura andu eri aria megukorwo maikirite ona kana njagure othe atatu twirikanirie aria megukorwo maikirite kure kwa star 779 hash cheza box shagura gathanduku karia kena besha na in fact waigira thaa ici tari waigira thaa ici unareke ndore machine yakwa thaa ici reke nyone no kuigira haya wacha nione nani ataingia hinya star okay 779 hash mwana witu ni weni nawe tuthiaga ndu wa witikio mwana witu ni weni nawe tuteithagio ni ngai haya ketune no uraigira very nice thank you muno makiria machine yako yahota gukorwo ikunegeraria besha ni star 779 hash very nice yerathime aya gwathekani kwega gukira magongona star 779 hash ushoke ucheze box shagura gathanduku karia kena besha nini ndirona shagura good shagura gathanduku karia ureciria kena besha ciringi 10,000 andu eri the wa ndagika 20 eke ngwire wathikane kwega ngai wathikane kwega andu eri ndagika-ini ino megukorwo makimukira 10,000 haya kuma kure mwana wa Elbagon Nyakiambi etagwo ngukumanyagia kaja tu hamwe muno makiria Reverend Deacon Gashahi wa IPCA Rongai Nakuru. Asante sana. Good morning Wanyuto kuma Matiembei rari well represented etagwo Boruwadu ati asante sana jarawe murithi wa Kangara Pastor Mwangi etagwo hamuna wa muna asante sana sheni mwere manya dekire kure mwana wa 22989 makene kure mwana wa Baritum onakene damona arajira ari mitambo-ini muno makiria 0722200720 0722200720 niyo namba yakwa ya thimu sawa sawa. Ni mzee Mogi Jogo Digo ikuonete ni unajire mitambo-ini Charles Wagase kure mwana wa Muranga
ngona mundu gwitogita wa Tarbora njira ni ingirire mirimirie kure mwena wa Kirinyaga kanjira wanyu tu ni njara hukire mama Kenya kure mwena wa Baricho ndariaga kwara huka wega ta wega wa kama no wa kirere kwero atia ni wara hukire wega sawa thank you muno makiria mundu gwitwa atia atu hamwe muno mitambo-ini guku mwena wa Subukia Kianda sana Mugiristi original Michael Jogwa kure mwena wa Kivirigwe asante sana Muigai wa Mwagi asante sana urajira uko kwa mitambo sana kona maina wa maguru na kenda muona muheshimiwa thank you muno makiria tobe tu yethi mushiga nona roshine ruru rwega. Good morning. Hello. Good morning Akarosh. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakinya tuli moro. Akara msie mutaraji wa benige goko tuli moro. Oko moro ne tora okira wega. Entrazo ke yega igalo todo ne tora dine tana bura tora koreso sosere ire hide ina na monoi. Ene na re mi gene marajere ire komaka todo ire ire sire daga bura na ore ukaile tora dikanete. Niguo. Iko tailano gaile aturirie bura na ntora mura na ndagio. Amen. Yo jara horera wa kamano akirere. Ene na mudakuru wa bene kore mushoru we moro. Nagasoka wa goro kore dedero morori. The nadikerio the noro merene magaide ne amse mtarajua ginya modo we toki gaja wake ngo inyo magena mudanya mwega. Asante sana. Karibu sana. Thank you so much. Asante sana. Thank you muno makiria 0722 ni namba yako ya thimo. Good morning Dirango. Good morning madamu Atarura. Kwero acha mwana witu. Nidie nakauruga hukana ngarathimo ndegairo cindirwega na kiheo kia muoyo. Njokerie Ngai ngatho ni undu uhoro ucio ti undu wa kawaida nikiganu gia kumwira ni wega rucini rwa muthi niguo alafu ngaroka kurathimo ni wa Karura wa nyoto ndi rungu rwa mugambo wake kwa Inoro. Amen. Ngai akurathime muno mwana witu na ni ngwendete muno nikio njukagira rucini tene guthikiriria tondu cigo ciaku ni cindathimaga muno. Amen. Gocikwe Ngai. Jana hore pato ndagitari murithi wa Kang'ana mweciwa maina wa magure hara mwena wa Mweki na my brother Ben Githua hara turi moro ni ndamuigwa. Imo wasira hara mwena wa Fariso nake ni njui ni mwana huku. Wakamano wa kirere na mwarimu jao na wa muna na mundu gwitwo Musufi wa Gathambi na mundu gwitwo Rencho Njenga na Esther Karanja wa Kairuri. Matikari gucenjia mutambo ucio orona hanini na mwarimu Nduro wa Njugwira mwena wa Kirwa na Thauri wa engineer tutwaranirie wa Karura witu na uge na Tuesday ndathime. Asante na wetaguo mwana witu. Thank you so much. Na wegia na muthenya murathime. Good morning Inoro. Good morning. Ana nderuzini. Kwega muno makiria. Oya geto pano ro ni na kirere metwara hukio thota huko ni kulite. Nitarafuta kaline gega ne kaline rukuku. Niguo. Patro ni witoje muri wa Kang'ana HCW ri. Tare kwirira umundu nigo mekuhingura ofisi ya. Ni aranjirite ya Jubilee. Umundu nigo mekumihingura mena Matiang'i. Haya. Ni muthuri mwego ucio ndara kutucia oya Jubilee. Mekuhingura umuthi. Nigetha no tungato gikuhiririe muiki. Okay. Kinya mwezi mwogwetwo maina wa maguru kasarani mwiki. Apoto ni wa uti wa kamano ni andu abata ni manyitagirira. Kabio thukuru riu. Tugathomithirie ciana. Niguo. Thengi muno tinde thayo wa bata. Asante na wetinde thayo wa bata. By the way patroni araturite umuthi ni mekuhingura. Patron ndubiriri yo ya. Mekuhingura ofisi ya Jubilee kuria mwena wa Kutus. Ika patron akoragwo ariyo. Kana mundu toyo ngiamwita ka mundu. Good morning. Riu yeto jagani wa gikoro wathi orogo. Good morning Inoro. Hi, man of faith, mambo. Amen. Mambo. Ko salama. Niko salama kabisa. Toda makumakarati. Na makari wa magegani ndio tumakinya nyamba zije. Amen. Aleria dawa bateria ngona. Amen. Gumono goshikure. Kira kamano.
wa cai wa bidani alafu na hepole family ya wakali tutigĩtwo nĩ ũmwe witũ wĩtagwo Wanji othe magĩe na thayũ na magĩe na hinya na Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmarora. Amen. Na ũngĩona kamwe kĩndũ kĩmahũrĩre mũhoreri wa Makundi na hotanĩrwo nĩ Ngai. Amen. Mũthĩ mũrĩ andũ ega mũno wĩ wa bata hotanĩrwo nĩ Ngai. Twarutio mũhoreri wa Makũmbĩ. Mũhoreri wa Makũmbĩ nĩ oke na gũkũ tũhorererie Makũmbĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Kasisi, mtoto wa Kasisi, good morning. Aha, kwerwo atĩa mwana witũ? Nĩkwega mũno Mwathani arogocwo. Amen. Thengi mũno, nĩtũrakena mũno tũgĩkũigua rũcinĩ nĩũtũrathimaga mũno makĩria. Amen. Kiugo kĩega, yani reke ngwĩre mũndũ aiguaga ũngĩhĩtio hĩtwo nĩ toro hanini ũguo ũiguaga mũthenya ũcio no orĩrwo. Ngatho kwĩ Ngai witũ. Tũhoya Ngai atũrĩa akwendete, atũrĩa akũrathimaga, akũrũhagĩria hinya o mũthenya nĩgetha ũgũkaga na kĩndũ gĩa gũtuĩra nĩgetha tũkarathimwo ũguo tũrathimagwo. Amen. Niĩ ndahoya tu ũngĩona mweke rwĩmbo rwa Daudi wa tene ngatho maũthakĩre njigue na bamĩrĩ yakwa my wife Rahab Gideon Wanja na Ngonyo bamĩrĩ itũ ya Kamau Benjamin Mekũrĩa Thagathĩ Mũkũrũ-inĩ na mheshimiwa gwĩtwo mũtarajiwa wĩtagwo Charles Makarima anjĩaga ngĩithĩria wa karuga wa nyũtũ nĩ ndũiguaga nĩ ndĩmũiguaga agĩkũgweta na nĩ mũrata wakwa nani nĩmũkaga nake kũrĩa kwa Inooro TV etagwo Charles Makari arauga makũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central nĩanjĩraga rũcinĩ ngĩithĩria madamu wa karuga wa nyũtũ mũno makĩria ngwendere mũthenya mwega Ngai akũrathime atũrĩa akwendete wĩ wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Okire mheshimiwa wa Jethe. Asante. Right. God bless you, Kasisi. Thank you so much. Asante sana muthikiri wa Inooro. Ndigana nĩ ngũkorwo ngĩoya ngĩwũi reke njoe ya kairĩtu gaka. Recho Jenga. Nĩkĩ Recho Jenga kũrathi na mbere ũmũthĩ. Good morning Recho Jenga. Good morning. Wero atia? Twĩthayũ na tũgacokeria Ngai ngatho na nĩtwarahũka wega nĩtũkenete mũno. Thikũ ici Recho gathimũ gaku nĩkararega kũingĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndiramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere. Mũhoreri wa Makũmbĩ. Thĩinĩ gĩtebeba Makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria Makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria Makũmbĩ rĩrĩa
wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ingĩmũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Asante sana muhoreria wa makũmbĩ horeria makũmbĩ maya na wona twahotwo awa umenye we niwe wahotwo. Elder Jean kama mama triplets aya MCU mtarajiwa kuria Karura Ward kure mwana wa Githogoro githika muno makiria Alex wa Nyahururu. Yes, Alex wa Nyahururu ni maketa witu kure mwana wa Nyahururu orajira wimitambo-ini muno makiria Bible verses icio ni cia njaka kuingira karia-ini mai matari maujuge. Alright, haya asante sana, thegi muno makiria Alex witu maketa witu wa kure mwana wa Nyahururu rechojega wa kure mwana wa Iraq Baghdad ndakuna Esther Karaja mwana witu ndakuna nayo rajira wimitambo-ini muno makiria kwa good morning jarahura mudugu to Penuel waina inapita gethina wa johi wake goine na dirago wa famko. Asante sana jaba makudu na kiona waigira ugu muhyuko na wegithika muno makiria ekona mudugu to mtoto wa Kasisi Kamobo. Asante ndajire mitambo-ini muno makiria mudugu nyenda wakamano nyagithiri mutumi weshede mwedete reto itoni kukonete. Asante sana John Kerry ni dako na asante waweru wa iria
gimuno makiria jua kari thika tu hamwe sana etagwo Njoroge makaimenyi mekanika gakijirari mitambo-ini sana wajaro wajo kanida kuno kajiro na weri ndutigitwo na thutha mwana witu uri mitambo-ini muno makiria ngona mundu gwetwo John Kihiti kuma kura mwana wa Rugai na ikuruko kwa tuned na ni warathi muno ni kiugo gauga amen na muno go shikure Ngai witu. Helen Maignitia asante sana ukajire mitambo-ini muno makiria. Good morning wakarura umuthi. Good morning wakarura umuthi turahigurirwo wabici ya Jubilee guku Kutus Kirinyaga ni chairman Dr. Murithi wa Kang'ara na Dr. Fred Matiang'i ni drago wa farm kwa uri wa engineer salimika sana. Haya thank you muno makiria Penuelo ina ndona umuthi niguo mundu gwetwo mheshimiwa turimwitaga patron turimwitaga mheshimiwa turimwitaga chairman thuriwo nini amakagia muno makiria patron Dr. Murithi wa Kang'ara yani umuthi mweri 30 niguo marahikura wabici ya Jubilee kure mwena wa Kutus mene Dr. Fred Matiang'i kure mwena wa Kirinyaga sawa Ngai amarathi mena mahe muthenya mwega giritiguo twendithirie patron muthenya mwega umuthi Ngai amahe muthenya mwega mwarimu Kibiti wa Muriu kwerwo atia Buchana primary arutwo merwo atia. Good morning my sister njagwo Kariuki Mushufi wa Gathambi kure mwena wa Kirinyaga ni wigure mwikitwo maundu mega kwerwo atia mundu gwitwo Kariuki Mushufi wa Gathambi Mr. na ndo Kirinyaga umuthega mukirengi muno makire Mr. Philip Kang'ara County Government of Kirinyaga kare de umuthi ndo Kirinyaga listening from Kiharo Thire Mathiko ma LA reader Kimani kuma St. Thomas ACK Eldoret etagwo Njoroge wa Tracadero asante sana maina wa maguru mheshimiwa na kenda kiara hukite gacoka ngona mundu gwitwo Tito wa Shayo na kenda kiara hukite gacoka ngona Pastor Njuguna na gacoka ngona mundu gwitwo JM Menge kura mwana wa tutali moro asante sana gacoka gaikia maitho ngona Kariuki Mushufi ndakuona ngona mundu gwitwo atia wakarura turakuigwa orushini omuthenya iguru rikaiga muhuje mogi wa Mashebe asante sana ndemiri yaku ni thaka muno makiria Ngai akurathime na gwike wega ndirenda tu gukuririkania ati rushini rwa muthenya wa umuthi niguo neanaga mbeca na ihinda rĩrĩa kinya thini wa ndagika ici igĩrĩ ngoro ngineana mbeca ihinda rĩrĩa kinya thini wa ndagika ici igĩrĩ ngoro ngineana mbeca wakorwo ni kuingira kure kwa *779 hash *779 mwari wanyu tu tamaka arenda gukunegereria mbeca okorwo ni kuingira kure kwa *779 hash ucoke chagua box cagura gathanduku karia kena mbia ndiuma haha itarĩ na hotani umuthi ndiuma haha itarĩ na muhotani ndikwamba guikiria itaneanite mbeca icio kuri andu eri *779 hash *779 hash chagua cheza box cagura gathanduku kena mbeca niwe njitereire wĩingĩre mwana witũ niwe we nona we niwe njitereire wĩingĩre ũraingĩra atia hinya *779 hash cheza box cagura gathanduku chagura gathanduku mwana witũ we niwe njitereire ndingiuma haha aca ndirauma haha umuthi ndiragũtiga na thutha umuthi ti muthenya ũrĩa wa kwĩgwatia atĩ ndirarĩho ira hapana umuthi tutiregwatia we niwe njitereire wewe wĩrabatara na ciringi 10,000 we niwe njitereire nĩ twĩke rĩa mũico ũrahinya *779 hash *779 hash nĩũmenye gũgũtwara kũ hinyithe nawe reke yambe ĩtũtware kũrĩa ĩrenda gũtũtwara cheza box igũgũtwara kwa cheza box cheza vieta cheza sport cagura cheza box *779 hash aya ni ndacagura cheza box cagura hamwe nawe ni handehera box 1 box 2 box 3 box 4
ndigukwira gucagura box iri kuri ndacagura bas tune muhotani witu no ndagika ino umwe igire tune muhotani ego tunekera u to me request etuhe ahotani ere iwe ugigira thaicukire ukuigwa ati ndina kukuhe kanya kaiganu tu request tunegererie muhotani
abenjeri na rĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ngwenda niĩ ngurumithĩtie mũtwe wakwa thĩ Ngai wakwa. Asante sana. Thank you so much. Gatho Ramudu gutwa Daudi Wene. Na by the way Daudi Wene ni mwini nyendete muno makiria. Daudi Wene ri. Daudi Wene no menya neto yini rwimbo ruru. I think this is my favorite. Shia Daudi Wene. Ihana Daudi oimete itaine agikora itura nderecinirwo ciana na tumia na indo cia kao thigari ciake ikĩmũhũgũkĩra wathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori wathani wakwa kaĩ watiga ongĩgwĩtaga aiwire kĩeha othe makĩrĩra makĩaga. Asante sana Daudi Wene rede mwendete muno makiria Ngai amurathime muno makiria rukinyira akurino othe wale amukurino wambiririo niwe na ngatho cia mwanya muno makiria urugitwo mwalimu Jagoni itheka muno Selimika sana my brother leo kule mitambo ini ndukire nyambe hene hotanieri ini nizikire tunyabehene atotani yere tondu dina haha dina mundu gwitwo Joyfrey Getao na Masimwende Joyfrey Getao Masimwende mainuke shiringi ngiri 10 na no ndio no ngi umwe wega wako ni ati thiaga ndimanete angikorwo ni ciaku hakini yako ona itagutinda ngitangathira muingi uthakire wika koguo weria mbeca icio Masimwende na mundu gwitwo Joyfrey Getao. God bless you so much. Ngai amutongie muno makiria. Sawa. Eni my sister turakonyita wega ta wega na show ni jaga muno rathimo. Amwe kariki musifi wa gathabia kule muna wa Kirinyaga. Asante sana. Wajoki wasubukia ni gumuonete. Helen Magnesius. Dakira Maria Tuire no by Peter wa Rongo. Korea udutete by Ngaroya Junior. Okay. Aya. Mudhe to yatiruri kumona wito. Mudhe yatiruri kumona wito ka wahitia. Wish our patron a fruitful day as they open our party Jubilee office in Kutus Jaba wa makutano. Eni mudu kunyo na patron wito. Mwire twamudithiria muthenya wino hotani. Ndizika turi mutaga mheshimiwa patron. I don't know. Ndikana turi mutaga mutungatiri. Turi mundu ra gutumira kiugo muthenya okumwitao. Niki mundu ra camani na mundu gwitwo Fred Matiang'i ndura rugoma president Ngai amarathime muno na mwike wega na muturi muno mutabuni wa Inoro FM mushini wotugi no tana nijitago mwari wanyu tu ndi muhonoku na ninyenda Jesu hujagia kure muna wa Juja na makiria muogu ri gakiroka haha mutambo-ini wa Inoro FM nigetha tutarane nawe we murata wakwa we mwana witu tumaniririe twikirane hinya rimwe na rimwe ni kurituhaga no ni nawe tuka ha twekirana hinya mundu gwitu wa Kamano tukaima ha twi sawa igithe tiguo tukaima ha twi na tukimenyaga ati Jesu no atuigwire tha rimwe na rimwe gutiri kindu tufati gwika rimwe na rimwe gutiri undu tufati gwika tondu ona wi muira gutiri kindu wikire nigetha ukire wi muira mwana witu tigo gusetire karamu gutiri kindu kingi wikire nigetha ukire mundu ucio waturaga kau karia-ini miaka 38 gutire kindu ekire gutire handu tuonire akirwa atira mundu ucio akihoya muno na mundu ucio akihinga muno. In fact mundu ucio ndara recognize Jesu aramwira muthuri uyu aje kuhe Jesu rugano kamwe muthuri uyu guku karia-ini gaka na tondu muthuri uyu gwetwo Jesu ona ithu ni aratuna arocuthiriria kiriro kia ngoro citu aromenya ati ni tumwetereire kahinda karaya atuike wega twacoka twathoma maandiko mangi ma mutumia wathia guthika mwana ati Jesu amuna akimenya ngoro yake yari na ihoru akimenya ona riu Ngai no umenye ona riu ni uwi ona riu ni urona sawa Ngai arotuika wega tu nundu wa tha ciake thini wa ritwa ria Mesia Yashua Bugwa Arab Kamaja wa All Njororok rajira mitambo-ini muno makiria geithika my system well tuned jira huria Bishop Kifoi
mundia bogwa kama hata thank you muno makiria bogwa wito ngai agwike maundu ma magigania magani muno makiria githiria murimi mwai wa magumu sekeja kuma kuria kwa haraka na rutibira othe thank you muno makiria domi wito we kure mwana wa Australia githika muno makiria githiria kire kure mwana wa Australia na githiria wajiko wako salimikeni sana thini wa Kristo Jesu ndida gukorogiro buya bare ya Maria John Bogwa bare ya Maria dimaro buya nigetha tutiga tumanu na mudugo to Helen Magnesius ndagakiugia ati hiwakarura muthi dunaturora wega na di Helen Magnesius wathi kumumona witu niguonete wetitiro murwa bare ya Maria nigugenera na ruo haya tugethana kana rwa bare ya Maria rumweri katurikina ruo kwa monyobi dokana dire na dokana kie ona do na thina dokana ligandero dokana leke monyobi ndine kanio iyo nilikuwa ndiye okuthe njete kwa yetine yaku ya uthamaki njete kwa niwe uturaga udeithagia mahoya makwa magukinyire mwathani makinya makwa ya othe mageraga niwe Ngai mumathina mumonia njira ingĩthiĩ kũngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ihoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani itho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ihoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani njĩrĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongo na ũtheri waku Ngai wakwa ihoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani asante sana ihoya rĩakwa njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũnjĩkaga wega njĩtĩkwo nĩwe tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene na nĩ njũĩ nĩ ihoya rĩaku mũthikĩrĩria wa Inooro no rĩu wĩtĩkwo nĩ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene
cheza star 779 hash, cheza star 779 hash, ucoke ucheze box ucagure gathanduku karia kena mbeca ngunengiririe mbeca ikihanda wega thaa 11 na dakika 50 ciatigario dakika 4 tu peke yake, ciatigario dakika 4 tu peke yake, cihande wega thaa 11 na dakika 50 kuronginagiriria muthia muhotani witu wa muthia wa ciringi 10,000 ogogoroge ni arite ciringi 30 na no wega muno gucikuri Ngai witu ni tondu wa wewe tikira gukorwo kikira, ni tondu wa wewe tikira gutura hamwe na ithu Ngai wamwe kurathime gwike wega. Aria manyandikira kuri mwena wa 22989, aria manyandikira kuri mwena wa Facebook, aria manyandikira kuri mwena wa YouTube, ni no njugire Ngai wamwe aromurathime aromwika wega. Aria twina o silent listeners awa kamanuna aria ingi othe matanaria na nini njui merungurwa mugambo wakwa, Ngai witu aromurathime aromwika wega. Ciana citu Ngai aromenya mathina ma ngoro citu atuhingirie o to uguo amenyire muthuri ucio turite hau karia-ini for 38 years. Ngai aromenya mathina maitu na wale matigitwo ni endo ao, aria matigitwo ni endo ao, batigwo ni mami wanyu, baba wanyu, murata waku, yunu mwana waku, ni ngumuhoera tu Ngai witu ahonie ngoro cianyu. Ndi murata wakwa witagwo Reverend Chaplain John Njagi kuri mwena wa Eldoret, na nini junior atigirwo ni mami wao muthenya wa Friday. Yes, kwari ituria kiha muno makiria mamu wao kuhuruka muthenya wa Friday, na nini njuma mamu wao agathiku muthenya wa Thursday. Maundu macio ni ndimoi murata witu muno makiria witagwo Reverend Chaplain John Njagi, na agathiku kuri mwena wa Band Forest, kuri mwena wa Ningarua eni. Muthuri ucio tumuhoere Ngai amuhonie ngoro, Ngai amuhe umiriru. Ucio ni umwe witu, ni shabiki witu muno guku kwa Inoro, guku gwathereruka ndagaga. Reverend Chaplain John Njagi wa kura mwena wa Eldoret, na mathiko ni kura mwena wa Band Forest muthenya wa Friday, muthenya wa Thursday, Ngai arakuhe andu akurugama nawe. Manini njui patron witu ni agubanga maundu macio thiini wa ritwa ria Mesia Yashua. Aria angi othe matigitwo ni endwa ao, ithuĩ no tumuhoeire Ngai uria wikagira nguraro na agacoka agacionia arohonia ngoro cianyu. Aria mokira maikiguaga gukinya mwisho, aria mokira makiguaga gukinya mwisho. Aya, mashini yako yenda atia? Mashini yako yenda kuhe mundu ungi? Mashini yako yenda kuhe andu angi eri? Aya, mashini yako yenda kuhe andu angi eri iranjira 2 more, I thought it is 1 more. Koguo muthi guheanaga andu ana? Aya eri hinya star 779 hash. Star 779 hash kuri acio aya ni nguhurira thimu star 779 hash. Mundu uyu umwe ndiwe no tongoro uyu umwe niwe Maurice Monga all the way from UK. Thegi muno makire reke tobe tu concentrate na uyu umwe machine yako yajira 2 more. I thought ni mundu umwe na no wega mwana witu. Star 779 hash, star 779 hash, star 779 hash. Account hapana, wewe wacha maneno account. Cheza box account yako ni mwisho wa mwezi mmoja ni maundu ma account. Tarekenya be ndure muhotani umwe tuthigio umwe tondu mathane mathite muno makiria. Acha tuone na wewe igwishiragie kuneana guhe mundu umwe no riu yanengera andu eri, na no wega ni ndigia kumacaria andu aya ni andu aria mena haki ya gukorwo makiheo mbeca. Tuone naona mtu anaitwa nani, naona Joseph Muriuki Maina tathane nake ucio ungi kiingagira wamuthie ni ingire thaa ici, wamuthie ni ingire thaa ici gira kule kwa star 779 hash. Cheza box shagura kathanduku kena mbeca eni. Very nice. Joseph Muriuki Maina, good morning. Morning to you. Katakati kado ya ndaigua kuhurira muthenya wa umuthi niwe na ndirakuhurira kuma kwa Inoro FM na ndirakorwo ngimenyithio ciringi 10,000 wina cio na ndiracio na ndarigwa kai ndirakomire kinya dina cio wai atika katongire no tukuta mwithaga
Niguo kumwena wacheza cheza. Wigirite maita maigana? Kuigira? Wathaka maita maigana kure mwena wa star 779 hash. I think ukite maita matatu o mana. Right, we mwana ore ko mwana witu? Ni ndi mwana witagwo Ongata Rongai. Aya, Ongata Rongai. Yes. Thengio muno makiria Ngai akurathime na gwike wega. Aigua ndakera muno. Asante sana. Naginororete pio. Amen. Ona ndokera. Ona no. Thengio muno Muriuki itu Ngai akurathime. Asante sana. Muriuki Maina Joseph. Ciringi 10,000 na ndona mundu ungi bado ni agukora kiheo mbeca icio thiini wa ndagika igiri no ucioki kana ni hurire othe hurire nginya ara turi marire ya mbere kana hurire Joy Free Town na Mase Mwende tondu he mundu rauga hapana wakarusha ni hinya star taru thaici ndagika-ini no ndarikia kuhe mutaratara uri gukorwo igirite gwira na machini itunegererie muhotani hinya star 779 hash. Nwakinya hau star 779 hash ikira okay. Wekira okay. Iragutura kwa Cheza Box, Cheza Aviator, Cheza Sport. Shagura Cheza Box. Da shagura. Ina box 1, box 2, box 3, box 4. Shagura gathanduku kamwe. Ta imagine we hau urenyita ruthia ndu wa ciringi 10,000. Ta imagine we hau uroria Ngai kaogokari. Ta imagine we hau uroria Ngai ciringi 10,000 ukuruta ku star 779 hash. Jetha muhotani ni waigira jetha muhotani very nice. Ndamaitu ni mathite muno makiria ndugukiuga tiri wanyu tu ni ari ngoro njuru ndaga tuhe hotani muhotani wake ndo nataretwo Monica Wanja Dirango. Monica Wanja Dirango ciringi 10,000 nake ukorwa kinukia rushindwa mthenya wa umuthi hotani yakwa othe ana muthi kumana mbeca muthi reke ngwire umuthi mundu gwitwo wa kigogo-ini kuma na mbeca machini andu ana. Sasa tusikie huyu mwingine naye yako pande gani? Monica Wanja Dirango. Monica Wanja Dirango. Monica Wanja. Sasa kwa karuanyi tudira kure ino thimu kuma kwa Inoro FM. Wikaraga kumwana witu. Ndi moya Gruvani. We moya Gruvani. Machini yako ya dehera ati we niwe waikire ciringi 10,000. Ukugirite kure mwana wa Cheza thaa cigana na maita maigana? Ngeria kido 5 kamili. Thengio muno. Ukwira ate muthikiririe wa Inoro? Ajaribu tu cheza. Ajaribu tu, si ndio? Aya, asante sana. Geithikaria Gruvani. Thengio. Asante sana. Na uguo niguo gwaikara, uguo niguo twatiriha muthenya wa umuthi mwalimu Jagoni. Hivyo ndivyo tumemaliza service yetu ya siku ya leo ya muthenya wa Tuesday. Tucemani ha muthenya wa Wednesday. Ngai enda atuhe ningi muthenya ungi mweru, atuhe kiumia kingi kieru, atuhe mweri ungi mweru. We muthenya wa rucio gakorwo kwi mweri mweru. Happy new month. Muthenya wa rucio wikehariria mwana witu no kono kuhoya onuko no kwihingagia thaa 7. We dedicate that new month brain ya Ngai tumwire ciama na moldi Ngai tume thutha rucio mwana witu withagathage wa kamanu tuhoere mweri mweru githe tiguo. Ngai ndo cenjagia tukirikia mita tafarira ya thereruka nigetha turikie nakio kire patron Dr. Mureithi atutumeire dada Sara Yeah.
Uyo tacenjagia niguo ndagutua Mathayo 25:23 nikio kiugo Dr. Mureithi wa Kang'ara atutumeire mweshimiwa mutungatiri patron witu muthuri twendete patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSOGW na umuthe marahingura ofici njeru kuria mwena wa Kutus ya Jubilee mena Dr. Fred Matiang'i atule tuthome thiini wa Mathayo 25 muhari wa 33 ni akaiga aria theru mwena wake worio na aria aganu mwena wa umotho. Ni akaiga aria theru mwena worio na waria aganu amaige mwena wa umotho. Ugakorwo wi mwena uriku munne witu aria andiko maruga thiini wa Mathayo 25:33 ati ni akaiga aria theru mwena wake worio na aria aganu mwena wa umotho. Nigakara haria aria theru. Good. Mwena worio. Wewe nda ugakorwo mwena worio. Ni ndo watha ciake. Aya. Kahana atia. Kwega muno. Twarekireria. All right. Na kugina muthenya mwega wa kurikia mweri. Ona wewe ugena muthenya mwega. Ini God bless you na witinde wewe. Good. Na mathiko ma murata witu Reverend Chaplain mamuonera akuire yagathikwo Thursday kuri mwena wa Band Forest. Yes. Wasingishwe tigo. Eta watch Reverend Chaplain John Jage kuma kule Eldoret. Sawa sawa. Thank you. All right. Tinde wega, bye bye. God bless. Titakuwa wanyu tu. God bless you.